riri agoka tukamuhura na mahiga no mera mandike ora mekwandika the only thing that matikanyona to kuria makoro no uriuka ndiragima no guka mugithi ndigoka gwako nduguka ndagwitira mburi to ni wanjira ni ukahurithia mahiga Mwaura ndakauna kauturenda kwikira accountability no president agwetire andu Jeff Marakaya nitukamuingata taruri kuitura andu maugire atiriri Mwaura twathi muno guthura ndagitari tugathura munyongoro koja kwa na gathuri kegothekie hai na gathuri riu ndari nie ndikira ini ngiro na gondo ndio kana niona miario no tondu ino ni historic he gathuri wa mbere kae na iraka gathuri ka futhi muno gacenji muno no kae na ngofia wa mbere titeno yaku yari thiru gekirite marakai guku maru na thito na tochi na thutha na mahufe ni mahufe maroga bakaba mahufe ni mato na mauda ari ari muno the clocks anedo ti clocks udona nyamo cia gari tairi o ginyera nga gukira kiria ino tairi no nyamo ya thiini ya merukiri ni thonde koi macio metagwo mahufe na ni hare wa marutira ri ukorwo wa maguru maku ko me ma white ni kurugika kuhia riu gathuri kau Mwaura ri gekaga atiriri ngeigua ndio handu na ndikire uguo muito ona ni ndikate uguo gakauga atiriri ciana kana mko ciana akirucio ni aroka ma na Mwaura kaugire ni nyendaga undu murikanire agikorwo ndukuhete mbeca ni ndigwithura no igua no na mundu ena mahuve na guku dina arakia toshi ikaganu atia nika mundu kabuthi ndikandaka ona ndiarorire kuto ndatumitwo ne MD coaches ngetathire kundu kunge na no igura karoiga ati mengo cenjenia ndagitari na munyongoro ndidi kana menya munyongoro ni kuga ate utajira atiriri mu tamba tutige na ndito cio riu tukunda kwira andu atiriri muconoke akoro mathurire mundu hana ta inywe gutire akoro mathurire mundu muge muigue twina Jeff hana go turaida kumwira muhana ucio mwathurire akoro ni kigege muri igege akoro mwe icio mureta na ku ni inyu mureta na tithwe na gutire mwathuranire inywe ni inyu mwathuranire na inyu murehetania no inywe no inyu mugathura oro andu acio tondu ndire ndakora mwana oronga raini-ini no ninge mwira uguo tondu miaka riu yakwa ni mitikeru ya kumwira uguo koguo mukihitanga ni mugathura kanga ni mukaingata ni tondu taru mundu uthuranaga Nyiriri wanga uthuranaga Ndaragwa acha njigure kwa nyunga na ni insolvent nga kwa Nyandaro na waigua egukayaga na ndamukairiria tondu waigua ati 70 km since 1988 na mathuranaga makaruga maraini-ini uguo arume agima na atumia magathura mundu miaka 5 70 km ngucia citu ni nyingi kanini we mwene na aria angi nguciria nacio na aria angi nguciria makinyete kindu kilomita magana maigana ona Mwaura he kaundu twaririe nawe ha na president aririe muthenya wa ira tauni ni gujuke kimuriri yukira ga 11 kana la 10 ni thokoro kimuriri tha 3 to ni gucerero we ni ukana Nairobi ndu no ko ndu ndu itoga ciukiraga gwakia Mwaura tajira atiriri the president araugire barabara twarie bio the president araugire ati barabara ni kwaramio kuma Keno all the way nginya Nairobi netonyie bypass hi kuria ikuone uturaka ni kuikaraga na utoyo horo tondu akiri tukumuhe right of reply as an investor na ndo mundu na nginya marakure tutanaingira guku aruko horo igi September niki getuma tukungwira barabara Thika Road no thiku itanathii ni twambiriria kunegena ni undu wa muhatakano wa ngari do you know fara ya Thika Road tone njoni ko ikaraga nginya Gordon turambiriria jamu handu hetagwo Nibs
Iwe Nibs Ni are Kiba. past Ruiru ati ungima gwaku kindu 6:30 nie njogwa ngindokeria marwa tene njereiru riu twendekire gwa kanya barabara ya Mau Summit na kwaramia barabara ya Kiambu Road murata mundu kwetwo maundu-ini maya ri tubatie gwika atia tugitarane na muthuru nake ni engineer twambe turanie ni atia tubatie gwika Cairo by the way nyonie kwina new Cairo marambire na infrastructure na maundu matiganite tondu Cairo no ngirera uraikaraga jamu ine kindu mathamana ni mwene ndanaikara ugithi bururi wa Ethiopia mukiuga ohoro wigie Adani na ngano cia tuhu Kenya Ethiopia maraka kiharo kieru kia 1.6 trillion Boeing ni ndimurata wakwa no ndugakijuru ni kuuta is one of the engineers na wirage muthuri utagwo but tondu ndari ahegitio ina one of the engineers eranjiraga meuko magi service ndege cia Boeing Ethiopia haha rugoko 1.6 na by the way gikoro gikia na agendi kindu 70 million by 2029 tondu kirambiriirie mwaura Na parking ya 270 ndege 270 guku imwe chaba kwirwo tambothie Mombatha ufurere utanacoka ire irigwaga na ikombuka kindu ndege magana mere ma 70 lani wesi nyingi murata twire as an investor na ndore marauga Kenya ihana twaririe mwaura wa mbere no njire muthikiriria witu ati ni twokire hindi kuma hindi iria twagire wiyathi nginya umuthi ni twanyitirwo ni politics ya mithemba iri na politics ya mbere iria ciatunyitire ni kindu gitagwo party politics kuma hindi twena KANU KADU na ADU up to kinya twokire gucenjia section 2A in the 90s ni kuria limetagwo young tax yaina Kiraitu Murungi yaina Jimmy Orengo akina Martin Shikuku among others asiothe na kinya Mpaworo Muite acio metagwo young tax to hena ideologies iria marwagirira that particular time that is the 90s metagwo young tax young tax icio medaga katiba icenjie kugie na mutipati kugie na ciama nyingi tondu hindio kiarema kiama kiari kimwe ni KANU today kwina andu quote in quote mena the similar ideologies now mokite they are also look like the young tax or the young leadership or they are coming like the third force the Sifunas of this world. That's true. Moroka makaiga we are Sifuna I am Sifuna asi mwana go one ni kuri ideology le mena sio we need a change what I can say today they are our leaders and we respect them a lot no muthi no twende korora ona mukiugaga mundu aume thirikari-ini because wathi micemani-ini yari horo wa term one term na two term one term na two term umuthi ko twasajia ana kaundu kau tugina kindu gitagwo terms and conditions tuthio kuona one term kana two term twali horo wa kwaria terms and conditions tondu we nwaikia kurari hekira wetagirira itigo true iyo ni to terms and conditions kugo githi kugiriria one term na two term ri reke tore terms and conditions ti kuga tu wathi gucagura mundu tondu emrengo fulani no nginya urore ideologies iria ciikuo number 2 ya build up kindu gitagwo party politics ya kire gitagwo tribalism ukabira ugorora back from 1992
andu ame mwena wigie Mount Kenya kura majority of us mari language no ndiraria maumite wengine kiama kia Ford Asili kana kia DP tondu kia kia Moi wa Kibaki kana kia Matifa kiu kia kia mwena uyu ugira ODM majority yali na kule mwena wa Nyanza ANC yali pate ya Western URP yali mwena wa rugongo wa Rift Valley ndira gukwo ni ore ciama ciukaga TNA guku ndira ore ciama cikoragwo ihana ciama ici ciothe ngicirora wega in most cases tiga no Jubilee erokire recently erakorwo eko ina kudu in representation kudu kungi na ODM na erakorwo ina kudu kungi kinya Mombasa but most of them ciama icio ciothe ri cikorito ciri cina ukabira muingi muno thini wacio. One of the thing egituteithia bururi-ini witu wa Kenya ni kwamba kugutia ukabira na njira mwe ya kugutia ukabira taru ngitwira ciana yetu ina cio muthi ndina mwana ina miaka 19 years na kaitu ka miaka 14 na ni ndigwira Mathio Gikuyu kimwana ringi nigithia akaigua kiugo ndagweta ukaigua ne kiario kaundu no tung'ang'anite tuo kumera gona ni ndikwena ugia ringi koguo ri ni hari undu uroka ukite tukimenyaga koguo uguo tukaga turi Agikuyu ri guko mundu emu Gikuyu tito ni waragia Gikuyu ni kuri ideologies dukira kiraga tha ici ri what ideologies nyitete mundu tondu andu mokite tha ici wewe wako atuwaigwa mundu fiu aima kuona president ukaiga ndugathie kuu we nionekana ati wewe wa 2 term na ukajia kuhurwo wewe kana ndinge uma kuona wa Munyoro Rigiji na ukabia kuhurwo tona ni watu kana wa 1 term ndu tugite kaundu karatuma miturire andu yambie kugenda kindu gitako backwardness oro wa gucoka na thutha tukaguthi na mbere tutingithie na mbere umuthi uyu tugiko turaturio ni party politics na ideologies gutari ate mundu igaga mundu wa 1 term uri ungi ni wa 2 term na ati undu ungi uwi riu umuthi uyu iharo cio muraria cia ndege na andu tungithikiriria ora Senate magithi kuria governor niki wikite niki utekite most of them wamathikiriria nyuka igwa ni maraga kuria governor the real questions ile ithuĩ tweciria mabatiĩ gũkorwo makiuria na ũratuĩkire maseneta kũrĩ mararĩa Mũrungura etagwo heto ona president akiugire nĩ heto theri irarĩo magathi makamasaji yes yes na ke governor to nĩ amenye ũguo nĩguo kũrathiĩ rĩ to gũthia agrepresent ĩra kwagĩrĩire tondũ heto ĩkĩrĩho no kile the most dangerous part of it kana nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩna ruo mũno kũrĩ mũciari ũrathikĩrĩrio mũthĩ kuri mutumia uciarite mwana muthuri we wina mwana waku uthikiririe mwana ni wa moya ni wa muthomithia ni we kore wothe wikite nigetha mwana uyu agatuika ni agathoma na ni agakinya kuria gwatuika akinye ni agathie ageteithia na ateithie family yake no ni kuri hope mwana uyu abatie kwa kineo na hope ya mbere ati ni akona wira tondu mwana athomaga kindu kia mbere nigetha akona ki wira riu tiga we ureciria uri ungiga biacara wenda biacara ciukaga kini ciake ahopaga oneki wira no ruma wira maya mabati ko makionekana ri aria mabati gukiriti environment njega kana rira rega ria murutire wa wira ri na niyo magavana ri na niyo mena mahengeretwo hinya ni katiba kuma hindi ya devolution yekirwo 2010 magomekirite ihingo cia andu marutaga biacara matingĩruta koguo mũrũguo na mwarĩguo ndangĩona wira egũkĩruta iharo cia ndege cikwakwo naki na iharo cia ndege ta icio wagweta cia Ethiopia ciakagwo andũ maruta magoti iharo cia ndege ciakagwo andũ merutĩra gũgĩkaga maũndũ mathibitarĩ rĩ ndawa cionekaga murute mbeca bottom up ĩno igua gĩkĩrwo nĩ Mũgathe Ruto na bottom up ĩno ĩragwo atĩ kuma thĩ kugo biacara yabagia na thĩ by the orale bypass na ndirari kanitha-ini kwa bishop orale kwa fuana ni muratawa kwa muno bishop ũngĩririkana kinya all along kinya hĩndĩ akwetwo thĩinĩ wa even from 2013 wenye ũririkanaga bwana Derito Mũkĩni Honji mĩaka ĩyo na kũu thutha
no twaguteithia njuge nĩ mũndeithĩtie nĩ mũndeithĩtie tau by the way ingĩthiĩ kwa Ngai njũrio mũndũ ringĩirwo kĩama ingiuga nĩ mwaũra reke njuge nĩ mwarũgamire naniĩ na niĩ ona mũthĩ ũyũ na niĩ ndikariganwo nĩ inyuĩ na nĩ ngenaga ũguo mwanyitĩrĩire no ngwendaga gũtiriha na kiugo kĩmwe njuge atĩrĩrĩ nĩ ndathi kanitha-inĩ nĩ ndaroria andũ marenda kũigua maũndũ no na nderorera ũguo rĩ tondũ amwe nĩ andũ ndutaga wĩra nao rĩ kwĩna andũ mararĩ kũu wandĩkĩte yes angĩ nĩ mathomaga kanitha ofisi ya gwĩkĩra hau kĩanda harĩa hakuhĩ yes au Ruiru Kimbo koguo ndĩna andũ ingĩ nyandĩkĩte kũu ũnĩte gũtira ngĩgĩtarahĩrĩria maũndũ maingĩ mũno rĩ nĩ ũkuona nĩ kũrĩa na andũ marenda kũigua mũno na ngĩona mũndũ ta bishofu arang'ang'ana kinya gũthondeka ikombe rĩa Ngai tondũ andũ rĩu matuĩkĩte mũndũ waigua ena thĩna ndena gĩa kũrĩa ateng'eraga kũu rĩu ũguo gatagatĩ-inĩ ka hau ũguo andũ mamenyaga gũkũ nĩkuo kũgĩragwo irio koguo magavana na executive njuge executive witũ nĩ bati gũkirĩtire rega rĩa kũruta rĩu ciana ici tina mawĩra mararuta rĩu maroka ũngĩrorĩrie kinya kũndũ kũrĩa na ndigũkĩenda gũkĩaria mũno no rona tu kũrĩ andũ mokire na ti kwĩrehe merehire nta kũrehwo marehirwo mokire nĩguo na ta njĩra atĩrĩrĩ ona twanoka hau koguo tũkwaragia tondũ he is an engineer tũrendirwo koguo mũndũ wothe na mũthuri ta ũyũ kuma September barabara nĩ gũkorwo yakũ president araugire atĩrĩ na kanua gake tatwĩre araugire no nginya aigire nĩ egũka kũhingũra barabara ĩyo mweri wa September barabara ĩyo yahingũrwo rĩ nĩ gũtũteithia nĩ gũteithia andũ a Mount Kenya nĩ gũteithia andũ a Eastern Rwa Eastern nĩ gũteithia andũ a North Eastern na nĩ gũteithia andũ a mathiaga makarora barabara ĩno kinya kwa Ethiopia nĩ gũteithia koguo barabara ĩyo nĩ gũkorwo ĩrĩ ũteithio mũnene mũno na kĩrĩa kĩmwe ĩgũtũma nĩ gũtũma kinya ũtonga wa Mount Kenya wambatĩre na rĩti nene mũno teke tũteithie mũthuri ũyũ wĩtagwo Engineer Bote Engineer nĩ njĩrĩga he mũndũ wanjĩtĩte Nyahururu kĩrabu na ndĩraria kĩa Njohi ndamenya ũraiga golf club na nĩ twathĩnire meta Nyahururu Country Club tũtaumire gũkiuraga tũkĩgera gũkũ gatagatĩ-inĩ tũcoka tũkiuma handũ girigiri somewhere na tondũ nĩ umĩte Nyandarũa nĩkĩ mũtarĩ mũhota gwĩtia bara njega ya kuma girigiri ĩthiĩ Nyahururu rĩu tigana ĩno ya Mau Summit ĩyo na tigana nayo tondũ ndonire tũragera kũndũ harabu na harĩa thĩinĩ rĩ ndiũĩ kana yarĩ ya hĩndĩ ya mũthũngũ nĩ ta hathime koguo rori ndĩngĩkĩra nĩ ũhoĩ wahĩtũka girigiri ũgatonya andũ kahe kamungu kĩa hau na nĩguo mũkĩrĩa tongoria bata mũgĩthiĩ na mbere rĩ bara ĩyo ĩgaikara atĩa kuma Nyahururu nginya barabara ĩno ya gũthiĩ na Naikuru thengio wa mbere nĩ ngwenda gũkwĩra barabara ĩyo it is actually a main corridor ti barabara ya itherũ mũndũ gwĩtwo mũndũ wa ithera rĩ nĩoĩ Cogi wa Ithahethi nĩwe twetereire ingĩre haha tũkiuma na Cogi kwao nĩ kũndũ gwĩtagwo Laikipia kũrĩa Kĩnamba gũtirĩ barabara ĩngĩ angĩgera agĩthiĩ Kĩnamba so that road nĩyo ĩthiĩte nginya Thamburu gũtirĩ barabara ĩngĩ ya gũthiĩ Thamburu so yaima Naikuru County tondũ girigiri ĩ Nakuru County ĩthiĩ ĩgatuĩkania Nyandarua County ĩkaingĩra Laikipia County ĩgaikũrũka nginya na kũu Thamburu na kũu Samburu County mageraga hau othe tondũ othe mokaga through Nyahururu Ng'arua na kũu Marumane magaikũrũka it's a main corridor road ta rĩu korwo hihi nĩ tũmerithĩtie wega rĩ na ndũgakĩnjũrie kũmerithia ndĩrĩga tondũ andũ gwitũ nĩ moĩ kũmerithia nĩ kuga atĩa rĩ when you are doing a main highway ta barabara ĩno ĩgwĩtwo ĩno ĩrakoyarirwo nĩ Mau Summit Road which is a dual highway ta ĩyo ndĩakagwo ĩtarĩ na kĩndũ gĩtagwo alternative route alternative route nĩ kuga atĩrĩrĩ that particular route yagĩrĩire nĩ gwakwo ĩna barabara ingĩ ciĩtagwo alternative route tondũ no what happens on a highway highway ĩngĩkorwo ĩna any challenge nĩ wagĩrĩire nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo diversion nĩ wagĩrĩire nĩ kũdivert kĩrĩa one of the diversions rĩ nĩ ĩrĩa tũgĩkoretwo tũkĩdivertwo nĩ Kenha ya kũingĩrĩra kũndũ gwĩtagwo flyover wagĩthiũrũkĩra Kĩnangobu ũgathiĩ kumĩrĩra Naikuru but this was a perfect opportunity to make that route an alternative route angĩkorwo barabara harĩa hingĩire nĩ hagirigiri gatagatĩ for example tondũ wĩ mũciari wa girigiri rĩ he handũ hakoretwo he very notorious na accident harĩa handũ hetagwo Kariandusi if you have a major incident happening around that area na nĩ gũtravera gũthiĩ rũgũrũ kana gũthiĩ rũgongo rĩ ũngĩgera kũ
you have absolutely nowhere else to go. Wagire ni ucoke Girigiri, uingirire barabara yo ya guthii Nyahururu, uikuruke ginya Orokarau, uikuruke Naikuru. Na igå ndå gå ikå rå kä ra na ikuru Orokarau rä å gå thia Thubukia rä å kä amba Mbate å gä thiä Nyahururu å ikå rå ke Thubukia å gå gä thia mwena å rä å ngä. So that is supposed to be treated as a diversion. Na yagirire nä gå korwo ä kä rä two thä inä wa roti ä no. Nä ndä ramägerete weekend, nä ndä ramägerete this weekend ngä ambata Nyahururu na ina marima maingä må no kuma Girigiri kwambata. Harä hä ndä rori ä rä gä te gå ka ä kahinga hau ũguo waigua bwana Nderitu akĩaria rĩ harĩ hĩndĩ rori yokire ĩkĩhutia igũrũ. So rori ĩgĩũka rĩ turera ĩkuĩte container rĩ ĩgĩkorwo height yayo rĩ nĩ nene gũkĩra harĩa ĩgĩũka ĩingĩrĩte thĩinĩ ĩkĩnyitwo container na rori ĩkĩnyitwo barabara ĩyo ĩgĩkwama barabara ĩyo ĩkĩhingwo tondũ rĩu kũmĩruta rĩ mwacoka Naikuru rĩu no ũcokire Naikuru kana ũingĩrĩre rĩu haha thutha hena barabara ĩngĩ yaheanĩtwo ĩno ĩthiĩte kwa Wanjikũ wa Mũhia mheshimiwa hena kabara kangĩ ke hau gathiĩte kumĩra kũndũ gwĩtagwo Macinarĩ rĩu ũingĩrĩre bara ĩyo ya kuma Macinarĩ. No, it's now a new tarmac. It was funded by a Gulf Bank. Yabandĩtwo nĩ Gulf Bank. So rĩu ũkona atĩrĩrĩ we were supposed to have had a Robin team. Nĩkĩo ũraigua andũ arĩa me thirikari-inĩ tũkĩmera you are doing nothing. Of course, yes. Gũtirĩ ũndũ mũreka. Tũraiga atĩrĩrĩ especially members of parliament. Our team arĩa meko gũtirĩ ũndũ mũreka. Hĩndĩ ĩrĩa ĩra negotiate go PPP ya kĩndũ gĩgwĩtwo Ron Mau Summit ĩno rĩ githĩ mũtingĩragĩthire metha-inĩ ĩyo mwĩre mũgathe atĩrĩrĩ mũgathe handũ haha rĩ twĩna idea. This is the only opportunity you have include cost ya kabarabara gati kilomita nyingĩ mũno kuma Girigiri gũthiĩ Nyahururu ikorwo ĩgĩũka na roti ĩno. So you do not need to mobilize any other contractor. You don't need to go and do any other contract. Ono gĩkorwo ndũkamĩtoro rĩ ũririkane there's a contentious issue ya barabara ĩno ĩgiĩ tolling. Na rũcinĩ tũkĩdiscuss na ĩno iguire Sabina agweta ũhoro ĩgiĩ tolling na akiuga na mabũrũri marĩa mathiĩte mbere nĩ matoraga. But unfortunately people have right to the road is part of human rights whatever. Mũndũ agĩkorwo atarĩ na mbeca nĩ kuga nĩ wamũhingĩrĩria kĩhoto gĩake gĩa gũkorwo akĩmove. Nĩkĩo twĩkĩraga alternative. If you look at the expressway in Nairobi, this one that we have here hena barabara thĩ. So you have an alternative. No expressway no jihuru bado. No ndaiguĩte he mũndũ ndaiguĩte wa thirikari akiuga orio ũhoro wa alternative route. Yes. Aerage andũ atĩ mũndũ no agereire na gũkũ Jomoko ũkaumĩrĩre flyover. Yes. You see now, it can be told, it can be regarded as an alternative route. Na thirikari ĩngĩenda kũmĩagiu wega rĩ ĩngĩmĩagiu nĩ alternative route anyway. And you know that's where now this road falls squarely. Tondũ nĩ alternative. It means that it is wronger, but it is an alternative route. No ĩgũkinyia harĩa flyover rĩ ya ukinya flyover no nyingĩ no ũcokire nyingĩ thĩinĩ ũcoke ningĩ magumu njabini na no rĩu hena barabara ĩngĩ ĩrathondekirwo harĩa ũguo gĩthabai harĩa ũikũrũkĩte hena bara ĩconnectĩte ĩgoka Naivasha ĩkĩte Naivasha. So those roads now rĩu nĩ hĩndĩ woka harĩa ngwendaga when we are developing this corridor because remember this is a main corridor ĩno barabara by the way it is a very serious road. Barabara ĩyo ithuĩ twĩna kĩhoto kĩayo it is actually part of what we call the African belt. Nĩ barabara ĩrĩa ĩconnectĩte Africa ya mwena ũyũ na no ĩthiĩte Africa ya mwena ũyũ ũngĩ. Koguo to barabara itũ tu tũraka. Na ntauga atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari tita maramenya. Good. Ona ndũkarũgame hau. Kĩmunya arĩ minister wa finance. So koguo namenyaga ũrĩa akaga hĩndĩ ĩyo na agĩthondeka barabara ĩrĩa ya kũrĩa highway ĩrĩa ĩgerete Kinango buya rĩu tũheagwo ĩ alternative. Yoimire Ndũndũri ĩgĩikũrũka Karau tũkĩraga tũmango ĩgĩikũrũka nginya Karau town ĩgerete Tumaini ĩgĩ proceed nginya Mawingu ĩgĩthiĩ nginya Njabini no nĩ ituĩkaga no bridge tũrĩongeraga rĩ nĩ bridge ĩrĩgĩte gũtuĩka. It's a beautiful road. Tondũ kĩaga tũmangũria ũguo rĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrenda kũra nĩ ũraga rĩrĩa twĩna engineering. All those constituencies ti ciana ithuranaga every 5 years. Cumulatively nĩkuo nduga atĩrĩ hau nĩ ugire na manyita acha matirĩ maraigua kwarenda gũcokia kũmera nginya maigue ngiria 5 years andũ agima magathurana every 5 years kuma kwanyu wauga 1988. So are you saying atĩ rĩu nĩ hĩndĩ kwĩna thĩna yet nĩ andũ agima mathuranaga makaheana mbeca mũndũ wĩtagwo engineer Mũriũki wa Karau agĩũka kwanyu ĩtiwe arĩ Karau arĩ MP wa Karau. Yes. Do you know kwĩna constituencies maybe you don't know maraheo mbeca milioni magana merĩ every year. So nĩ kuga atĩrĩ oya karamu kau kwa nĩ kuonania atĩrĩ kuma 2022 rĩ
ito maita maingi andu mena obsession na the national government no uge ati kwina constituency joey marahetwo 250 million miaka 3 ni mbia cigana 750 million na makirite ki yet ti ciana ciathuranire ibatie gukorwo makiorora accountability tondu wathuranire riu ngeuria atiriri mundu witu ugitarata kuu kwanyu tondu wake gweta Nyandarua ri nakio nguririe ri tondu nie ni kwira ndonire ri gitara 750 times how many constituencies 750 times 290 acha ari constituency yako cia Nyandarua urauga ndauga kwanyu Nyandarua urauga 250 o mwaka okay times 3 tondu mahetwo mbeca icio miaka 3 iyo kashi 7k nisoka 750 nishiroka 750 times constituency ni cigana ithano times 5 times 5 yoka bilioni cigana ukamenya bilioni 3 na milioni 100 good so ijine ndagenda kuria atiriri tondu ndarire ndona andu aria mararugama constituency icio ni makaria ma kindu magana 3 now does it no nginya muthuro niguo murie ciuria icio no nginya uthie bunge ukoria mbeca kana ona riu mutari athure ri mwaura ni mubatie gukorwo mukiuria bilioni 3 turuma kindu ireka atia still eketoke kuri county government miaka 3 badisha yato mbeca cigana miaka 3 mutare na ngiuria Nyandarua na ndioria o Nyandarua but gucia ni ahetwo close to between 20 to 30 billion ci hau gatagati-ini ndiu ni cigana ikenda 21 averagely uthie kwa matangi uke kwa mwarimu gwitu uthie kwa Kang'ara no kwa Kang'ata riu ngagiria kuyuria atiriri inyue muroneka munyoteire itiri ni nginyagia tukamuheite niguo murie ciuria bote Kenya be gucokeria kiuria kiu because that's a very good question. Na by the way kiuria kiu tuko discuss it nawe roci-ini twatemerera iguru to ginya there's a very big difference between asking a question kana hihi kuria mundu kiuria na gukorwo ni urahota ku effect no uragia kiuria ni getha ukigeria kwagiriria andu aya ni tutaigua ni itaigua tondu wa mbere wi mundu urathugunda kana ura expect kuona giti kana ura expect ukinyotera gitiri kiuria giothe ungiuria advice yothe ungiheana it will be treated as manifesto yaku urandika it is not going to be listened to no riri when you question you do not necessarily help in people misappropriating funds no ni gwenda go correct handu hanini haria hegi NGCDF mbeca ici igioka ri unfortunately watho ni ukoragwo restricted areas of which you can take this money to. Taru horo igi farafara ri ici taru ndira kwire no yake ni hari ona by the way farafara yake ni hari the best you can do it is to lobby for it anda mundu gwitwo MP na nikihongo gucoketie ngakwira atiriri ona ingiga kumwira ati ni arutire mbeca cia CDF athi guthondeka farafara yo ndangiruta tondu ona itige ki approve kuria rugongo ri niwe wagirire ni gukorwo ageikara thi makorani atiriri there is an opportunity of a main corridor being constructed. Taru neno ya marwa no magirekete ugu ni ndu alternative routes ile magira thondekire nayo. Iukaga na roti ingi. So nigetha riria muraiga farafara yo era cost bilioni 80 ri. Ni bilioni 80 that includes other corridors. Iria cigutumika ciita alternative. You heke tuta justification. Justification ni kugatiriri at least ni uraheana gitumi gia niraheana gitumi gia gweka ati na mweke ucio ndukaga ringi to farafara ira yakwo rimwe ndigakwo ringi so ndukagia na opportunity ngi yaku gatiri region ino ni ya benefit na farafara ici ungirora mugathe Uhuru wa Kenyatta uria ekire ri he farafara thondekire na gicita mau route na woro uria ciacetetwo ri nita ciarumagirira makinya mau ni Kenya benjire kirima atiriri wari ciari hakiri cia Uhuru cia ko make sure mundu na question farafara icio ciathie niki tondu ki question mamu mathiaga niki nemo ni yogerete hau haitu nemo ni yogerete hau hanyu so it was an ingenious way ya kwamba ku make sure ni ndamucokeria guoko na ritwa riri anyu ritikorira thi ri andu acio kuria makinya mao ri ndathimida makinya mao permanently nigetha mamuteithagie no riri when we elect people andu aria tukoretwo tugicagura kuria gwitu Nyandarua kuri na andu makoretwo magika wira urone tu wira uguo taru na ndigo kiwa ndirekera mundu campaign
if you look at what Kadeno icagũrĩtwo gũkũ Kinangop ĩtagwo kwenye ĩkĩte. When I go to Kinangop, by the way, kwanyu Kuni mushie. ni kwanyu Jeff kwa mũndũ wa Ithira. To be honest, this guy has been able to lobby for more roads than you can even imagine. Wathi farafara gakora ino ni farafara ya rami. Na ni wa Jubilee. By the way, for the last 10 years we ni wa Jubilee. Kadeo ri dinamekira campaign na dino igatire campaign ramwikira tondu ni kiama gitu kina mundu kirarugamia. But we are talking about facts. Tutirari horo ore andu magatua matua ma 2027. Turari horo what all the guys have done compared to what Kioni na mundu gwitwo Gachagua eri mekite. Tamu ino neno Kadeno yonete farafara nyingi kumakira and we can go there and count na guonie. Urari horo wa Wadaragwa riu wadaragwa wathie kuria kundu gugwitwo orojoro kuria guikarite mundu miaka 10 ri na ni murata weri na no murata wakwa ri ndekite wira uri rutitwo ni Kaderia. Why is there imbalance? Niki kingituma uigue we comfortable mubunge wa constituency ya muriganetie na mwe county imwe ni ahetwo kilomita 40 50 60 70 na akarikia we ndurikitie ithano ona we ndungiigua hena kaundu karathi na mbere wega. So na riu Gachagua kona atiriri kiria kiratuma njuge aya andu macokanirire mekwa William Ruto kindu kiria magite no gukorwo matirahota gucokaniriria matireka convergence of mind na Koroberi ni maratwira meku ni undu wa indo na magatwinira rwimbo rwa ikamagwerea ijoku na tukakimera no wega marorio na waji kwa muhaka mora kamirathi. You know, just come together. Mwathi kuona munene mathia kuona munene mathia gwe mundu gwitwo kuona ginya vice president. When you come out of that meeting, now I'm advising them for free. Rugama imuge atiriri maciaro ma mucemanio ucio twoima tha iciri twita atongoria a Nyandarua ri na nikio twatigirwo thirikari ni gugithio uria gwathire kana gugitana mirurari ni 1 2 3 4 ngurugama no nigukuria uthie urie mutumia ucio agana haha atiriri atanauma nake agikamite ki tondu makire thirikari ndamugana na kuga ate ndaigua twauga atiriri uria aroigire kana igakamirwo thi kuni kumugana niki kairitu kugana rya cenjirie ta meaning ndo muri andu a Nyandarua mutuye Gikuyu ndoiga atiri turi Gikuyu muturio ithu ni tuye riu ndukire tuikaina Gikuyu kira twina kyo Nyandarua wegi akwanyu meaning tofauti gwada ukuria atiriri niguo ndukone Jeff gwada wali na ndirito niguo ndugatuike riri na ni gwada mugiuka kuria ndiri mukeriganiria kuria mumaga kindly mugiuka mukerigane tugwadaga riri utuike subjective turoigire atiri Gachagua ri oimire thutha wa miaka igana thini wa thirikari maybe no ko ni kana no uririkane tugo no uririkane dirikania aimbicirwo ri no uririkane kukurikana na your political formation nyona ndokiriganirwo muno nyona ta aimbicirwo ingiro uguo okay koguo ri tukauga Gachagua ri aimbicirwo hana nake Kindiki aigereire hana hetugo koguo ere tukakorwo tukigana ki wako ni muruka kuri ithu icio nicio conversation ya turi korwo twi nacio ndu no wega ari mai kuria mari maigue na twirende atajira ti mwaura wewe investor etugo etona no anyotoka muno ndiro raigwa kwina expansion ya farafara kaigwa ne kan Mau Summit kan Kiambu as an investor todo wedo kire na bata kana irakamirwo the kana irakamoirungie kana irakamoikaga gatiari ni njui macio tu maundu mabata hariwe niki kira ko uniform kwenda ko invest either kana Naivasha kana Nyandarua kana Nyeri kana ku weta invest ndona mukende na thungu tutanoka makora digera ko invest county ngani digera ko invest kona hari mundu titabote kana waihura kana Jeff uretha kurari hari mundu ndera kuigithia biari tocio renda gwaka Ethiopia kana ucio renda ku expand a conference center thini wa Kigali kana mundu ucio renda gwaka New Cairo thini wa Egypt muroraga ki thini wa bururi wow bwana nderi tukukwira oringi a knowledgeable man is a very sad man jokere ringi ugu ni kuga atena Gikuyu a knowledgeable man is a very sad man into ni nyumutira mukiaria Gikuyu uguo ri ni kurigana na interpretation yakwa ni kuga atiriri mundu wina ugi no ndo fulani ri akona kihaki kingi muno tuni akorwo akimenyama na niona maundu matirathi uria magirire
mwithina wakwa wiha ni ndiraria politics ndiraria economy kwiziga topic yo mutho mukumiandikite state of economy ni ndiratomba betori economy na mwathanire mwega ni from the governor's perspective kila kirituma tuiganire ta Kenyans no haria ma tulitika kwirana ma first of all siasa sito sihuritwo ni wana siasa sito sihuritwo ni bara siasa sito sihuritwo ni wiru siasa sito sihuritwo ni ruthuro wiru ruthuro na maundu macio mothe ngimatukanira economy ikagirira ku mugaikara thi mwita ruriri mwaririe ku tondu nyende kuria nire magavana ma Mount Kenya maikarire thi magita investors a Mount Kenya twariririe maundu maria tungienda macenjio from the county government to the economy no yothe iguku gwitu niri rimwe ni ndaigua by the way cerebu no itoire ngwataniro ya ndiraigua no ngithie mwena wa kiria wa Lake Region ni mamitete maita matatu riu andu ma Lake Region ni mamitete maita matatu magavana ma mwena ucio makamiti na investors anaku na makaririria ta Jimmy Orengo nyirekite gukona mucemanio munene muno na ma investors kuria gwitu Murang'a kuria nyimite ikajuke kuria jiari otonde ikaraga Nairobi ikara Kiambu koguo ninde wa Kiambu ni wa Nairobi na de wa Murang'a koguo digiko ate gwiku wakwa ni haka na gwitu ni haka na ki no guciarirwo nyimite Murang'a gavana wa kuria ni nyimite ri ni akoretwo na micemanio mingi muno ya investors na ntumionete no ni kwakite mucemanio wa governors mari othe matuire tiriri o niguo tureciririria tondu there is no way mai maga Murang'a Nairobi day mai mayo Murang'a koguo ni kurabatara miario ya planning tugigia summit atia ni iyo ya konete ni atia kugigia summit ya wika the metropolis ya Nairobi tondu twina Nyandarua twina Murang'a taruo investor kuna ni investor Nyandarua amini not Nyandarua amini Kiambu Murang'a Nairobi Kajiado na kudutako Naikuru. Okay, kuri governor ari eta investors atagweta atetiri mundu wothe urenda kuigithia ri kuri governor uri wa mweta ati tokai twaranirie niguo tuone uria county ikuhuthahuthia hari uhoro investment no mwe uriku Kang'ata one na diale musemanio atuite turi othe wari musemanio wa summit ekite ila irokito kwa president investment yale investment summit yale ginya machani yale editwa no dari wa real estate todo within wa discipline ya real estate sector by sector gutiri governor ono mwe uri warugama agetana musemanio wa investors ono mwe jirani uriku magetaka investors conference eko waigwete ku kwao yo akire ya machani ikaithira ali horo waki sector ya real estate contribute 12% ya GDP ya Kenya directly nekaso another 9% indirectly so it is contributing kana iro ya gisuji kamera goiri nemwe kyo tonga wa Kenya no ogakorwo te mutire mwaniti na executive umudu executive niyo etagwo governor matura mariaga dinner na breakfast na gushera na kugiririo roho dio hiyo misemanio ni hadu MCA marute wira wao na gavana marute wira wao oyo ne kugiriria gavana ni mwega no gutiri to ikarathi na MCA kana mwikarathi na gavana mwariririe ciana ici kona mawira atia ni policy kutungithondeka ithondeke mawira ma ciana citu but today jira muthenya mwe magavana maitu meta nikyo ni umuthi no I want to call them to order all governors all MCAs all CCs fagai misemanio ya economic forum tuke tuikare tumeatiriri andu akitoni mare fagari izu na ithwiri ta Mount Kenya ri tugwe fagate tondu one nigude urigane nikuri kindu kiare hetone mugathe Uhuru Kenyatta getagwo BBI na BBI yatonire kindu kimwe ati
kuri mbeca iria ciothe cirutagwo thĩinĩ wa ũtonga wa Kenya gĩcunjĩ kĩa 60 kiumaga Mount Kenya no tũgũcokerio tũcokagĩrio 20 20%. Taruga mau niguo twambe tũikirie na What does that mean? Tukihumuke ri na by the way turathekerwo muno wakarindi eriera-ini udagacererwo wakarindi wa Ndeithi ri Wakarindi ni athia gakome hari andu aria mena nja remittances aria maumite nja mara preferences ciao cia the 10 counties na igana marenda ko invest in wa counties na nĩ irĩkũ thĩinĩ wa Mount Kenya tondĩ gũtinda ngĩkũria kwa Jaruo kana kwa Ikamba gũkĩrĩ ũngĩra hanini icon magĩtonyete mũno Ikamba-inĩ no the 10 counties ici ciĩ gũkũ uge Meru, Tharaka, Embu, Kirinyaga, Nyeri, Laikipia, Nyandarua ũke ũguo Murang'a, Kiambu, Kajiado, Nakuru harĩ the 10 counties rĩ athũngũ tondũ nyonire one is $1 billion tycoon mara prefer niguo twikirie marenda guka ku invest kuna ni kumatarenda ku invest county iria ungirora to ni thirukite mabũrũri maingĩ mũno kinya ngathiũrũka kinya twina kambuni ya America no ngirora most of the people arĩa marenda ku invest especially thĩinĩ wa real estate tondũ one tutikire na ati maguta tukienjaga Kenya tutire na minerals twinacio gũkũ na ecigo andũ marĩa magoti-inĩ okay kiria tu kuria tu ona andũ marenda ku invest mũno waigua mũndũ ekũria ri majority of them marenda ku invest Machakos Nakuru na amwe marenda ku invest Nakuru one Machakos na kũndũ gũgwĩtwo Nakuru gũtirĩ interference ya biacara ya mũndũ na kĩrĩa ũreka ũngĩthiĩ kwambĩrĩria project yaku Machakos Ovinya ndeti governor wako akwamũkagĩra mũrango-inĩ akwamũkagĩra rũcinĩ ũngĩthiĩ kũrĩa kwa Mheshimiwa Susan ona kwĩna challenge iria kwĩna nacio andũ ake wĩra nĩo makwamũkaga Susan ndatindanagĩra na andũ nĩkĩ mareka igũkũngĩ reke ndikũtindanagĩria ũhoro wa kũndũ kũngĩ no one thing to invest Kiambu rĩ niĩ ndĩ na andũ manjĩrĩte investors akwa if I have to invest I cannot put your money with you Mwaura in Kiambu County. Damuria why? You have what you call interferences of the business. Na gwenda kwĩna mũthũngũ mwe ndĩronire ndikani mũcera akamukaigua ũngĩthiĩ handũ hetagwo Nigeria. Kwĩna kambuni ĩrĩa ũkĩte gũkũ ene Tatu City. Magio mũno nĩ thirikari cia county rĩ nĩ mathire Nigeria. Mathire mathondeka kĩndũ gĩtagwo Alalo City. Alalo City kũndũ gwĩtagwo Lake Free Zone. Nona ntoko na special economic zone gũkũ na special economic zone kũrĩa kwĩna Lake Free Zone my investor bung maimete kũrĩa bũrũri wĩtagwo New Zealand Renaissance nĩ andũ mena mbeca maigĩrĩire billions of money andũ maimire gũkũ mabangĩte kũigĩrĩra nyamũ nĩ project yune cia Tatu City cigĩarĩkire tene nĩ kuma maumire gũkũ magĩthiĩ makĩigĩrĩra Nigeria ũngĩma ũingĩre ndege ũingĩre bũrũri wa Nigeria ũingĩre Alalo City no ũrigirwo gũkũ kari America na tere Tatu City Mwaura ri ndaiguĩte ati investors mauga nĩ maretio gĩcunjĩ kĩa mũgũnda private kana thirikari anga yake ki ndanoka origi nikiguthiaga ndanoka harigi na ngauga atiriri gutiri watho na mundu yahathikiriria mundu thikiriria muciari wi hau ndukanerwo ni mundu ni kuri watho thondeketwo ni thirikari kana katiba ya gugutunya mugunda waku gutiri wi mugitire ni katiba gicunjĩ kĩa 40 niyo itagwo article 40 ya katiba yugite ona thirikari ingenda kwĩtũkia demu yende wika barabara yende wika SGR ĩtũkĩrie gwaku no nginya compensate you must be compensated no nginya ndona compensate la kwagĩrĩire ri ũthiĩ igoti-inĩ no muthi nĩ kũrathondekwo mawatho ni county government makauga nĩ twathondeka mawatho na mawatho marauga thirikari cia county muingĩ nĩ wahinyĩrĩrio mũno athĩni manengerwo indo ciao inyuĩ mwĩna mbeca mũnengerera matari tũhũ wewe wĩna mũgũnda mũnene ũnengere ũtari watho mbũndũ mũimĩte kũ gwakĩrĩ kũhũrithania mũingĩ
thank you urenda kuga murenda kuyu indo cia tamboro kamera tiga ithuĩ ona wewe wĩna mũgũnda waku ikowe na kamũgũnda kamiro kai ciaku 10 ũrakĩrwo na ike ĩmwe none kĩga tũma ona nĩ wenda kwenda ona nĩ ndĩkenio ũrĩ tũindo ũrĩ tũindo ndwenda kuona mboti ũyũ haha ũyũ ena indo tondũ wamonekirithĩtie haha wendaga maguta nginya tathiĩ ũkona ĩka ciaku kĩbaũ ũthiĩ uge cia approve ũyũ ũguo wĩtio ĩka igĩrĩ ateithie kũ twatuĩka ithiĩ county no gũtirĩ watho ugĩte county yoe mũgũnda waku tũhũ nĩ makũrĩhe nĩ menda waka cukuru nĩ makũrĩhe private nĩ makũrĩhe thank you twina mũthuri ti John Mwaura nĩ investor na ningĩ engineer Ikua Mbote nĩ kĩrendire engineer tuheo hora gwa Kamau Summit no nginya njiguithia atĩ ciakwa nĩ akanyunĩra na unoka aikoturatuma Ngondoni agakinyio gaceketa katingĩkwama tigane harĩa tu Ikua tarĩ aretekĩra ũhoro ũcio gaceketa ka mũthuri ũyũ tũkorwo tũgĩcokereria na tũkorwo tũrĩka atĩrĩrĩ tondũ twĩna athuri aya me haha nĩ athuri na tũrenda kuga atĩ andũ marore kĩndũ gĩtagwo competences nĩguo tũikĩrie rĩ but he kaũndũ na nĩgakenirie andũ mũno kũrĩa mũgĩthiĩ gũthurana rĩ teheriai maũndũ macio mothe ma siasa cianyu iria mwĩigĩrĩire to mwĩigagĩrwo thutha wa mĩaka 5 na itimũteithagia 1 ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ Jeff Bote na mũthuri wĩtagwo Mwaura performance and track record wandĩka hau mũndũ aroima kũ mũndũ ũrerwo atĩ atuĩke MCA rĩ atĩ mũraugire mamũthura ageteithie no ũcio angĩ makĩte ciana cia single mother na mũndũ wa mĩaka 70 ĩyo nĩ qualification mũndũ wa mĩaka 70 niĩ ndĩ wa single mother niĩ ndĩ mwana wa ndigwa na ndĩ mũndũ wa mĩaka 70 aiga ndĩ mwana wa ndigwa shut up haya ĩrĩa kĩrĩ gĩtagwo suitability are you suitable itiga ng'ano na huho suitability ĩrĩa nĩ competence when wandĩkage by the way performance na track record nĩkĩ na ikoyo performance nĩ mũrutĩre wa kwabĩra na to kũruta wanaruta ũkona track record nĩ rĩrĩa wanaruta warutire atĩa nĩ ũrĩ kucu wanaruta wanachina mbembe nĩwacuragia kana waheana wandagi itarĩ hĩu muono suitability wagĩrĩrĩku waku wa wĩra ũcio competence nĩ ũkinyanĩirie ikĩro in terms ya nginya gĩthomo leadership and integration no tagwo chapter 6 tugicokereria tukũrania maũndũ maya tugĩthiĩ gũthurana rĩ atĩ tigai hohi na tigai gũtũnegenera ta ithuĩ twĩna njega twaregire Bote ũra mũndũ gũtinda agĩtũhũrĩra atĩ mathurio mũno toro ya thimũ ithuĩ tũragũteithirie maũndũ macio tũkĩrora mahinda atarĩ haraka rĩu nĩ yacagũrire na moĩ ithuĩ nĩ nyuma inyuĩ na tũtiamũteithirie nĩguo tũcoke tũikĩrie gakagĩa nako rĩu rĩ athuri aya tondũ me haha rĩ taru ndũigua Bote nĩ henda gĩtĩ kĩa Ndaragwa Mwaura nĩ njũĩ ndarenda gĩtĩ no kwĩna hĩndĩ anjĩte nenda kũrũgama gĩtĩ gĩa president ndiũĩ harĩa kĩoneki kĩorĩire kĩoneki kĩrĩ oho no ti thaa ici let us set a framework ya bũrũri ũyũ tũthondeke fabric ya bũrũri ũyũ twamenya nĩ twathondeka fabric iri maũndũ mau nĩ tũkaria no tũraria ũhoro wa mweri 10 na 2027 Bote mwene hena kaũndũ tũkũgwetete no tũgasupport nĩ tũrania atĩrĩrĩ tondũ kũrakwo maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kana affordable housing kana hustler fund kana taxpayers money kana inflation kana nĩ ciringi maũndũ macio mothe tũngiuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ tũgwĩkĩrĩra kĩrori thirikari ĩno rĩu mĩaka 3 na kĩndũ twatigaria mwaka ũmwe na ngwĩciria nĩ 6 months andũ a makorwo makĩrũgama itĩ arĩa maraingata na arĩa marenda kũ defend na thirikari accountability ningĩ tũcoke tũikĩrie tũrania atĩrĩrĩ hena kiugo itendete mũno kĩgweta gũkũ Gĩkũyũ tũgege na nĩgĩkenagia mũno ateti amwe mathaka nginya makauma kahũyũ haha kĩumire na CS Kĩnyanjui na ekira no ngeuria atĩrĩrĩ Bote na Mwaura na Jeff kagege ĩgatithuragwo nĩ tũgege tũrĩa tũngĩ tondũ ũthuraga kĩrĩa we ũrĩ kĩgege rĩ ĩgĩtithuragwo nĩ igege iria ingĩ kĩmũchakwe rĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩguo ahana kĩmũchakwe kĩu kĩmũndũ kĩu gĩteciragia ũguo kaĩ gĩathurirwo no asa ni ndeciria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wacagũra mũndũ ũyũ kamũtangĩkĩrora ũguo tũikĩrie
oro hanini riu niguo mukorwo mwacokia tuchaji no ndesi andu ni innocent no nakufata kuhengerwo more information na nikio show teno ikuo mahengerwo information. Thank you. Kaguruke na imege kuyo oigire titake na muhuna nikyo njukira tenenge mathire ndikararire nacio thũ ciakwa ciamenya gũcikara igĩthiĩ na ũtukũ nĩ ũndũ wa wĩru na kĩũnũhu cikanjethagĩra kĩrĩi ndĩcĩrwo ndĩhokaga Ngai netagwo Ngai nĩ kũgaya kĩrĩa gĩakwo na wenda ndũrĩ hĩndĩ ũkainũkia gwaku Rekai mwĩkima rĩa mũndũ wothe atangĩka Rekai mwoniko rĩa mũndũ wothe atangĩona tondũ ndũrĩ ũndũ kũrema njarameria mĩaka yakwa na rĩrĩa rĩothe kumagaroka ndathindĩra wĩra wakwa ngoragwo mwega mwĩna bata mũhũragĩra mwĩna bata no rĩrĩa ndĩramũbatara mũkoragwo mwega mĩcĩ Rekai mwĩkima rĩa mũndũ wothe atangĩka Rekai mwoniko rĩa mũndũ wothe atangĩona tondũ ndũrĩ ũndũ kũremaga njarameria mĩaka yakwa na rĩrĩa rĩothe kumagaroka ndathindĩra wĩra wakwa nĩguo mateithĩke mũndũ mũgima na ndangĩoka arandunya rũnyondo tũngĩrĩra rĩra nĩ kũng'ara athekagia kĩng'aũrĩra ahoyagĩra nyone thĩna ndona thĩna ndĩmũbatare ndamũbataro nĩ kamweke ga kũnyũmbĩra mũkakwa Rekai mwĩkima rĩa mũndũ wothe atangĩka Rekai mwoniko rĩa mũndũ wothe atangĩona tondũ ndũrĩ ũndũ kũremaga njarameria mĩaka yakwa na rĩrĩa rĩothe kumagaroka ndathindĩra wĩra wakwa na tũricognize anake aya Jeff Mũga nĩ andĩki a mohoro kũrĩa mwena wa Mũrang'a na nĩ mainaga wega mũno na ngwĩciria tũrĩmeta mũthenya ũmwe nĩ content creators they are content creators ngwĩciria twaheo rũtha nĩ kuria rĩ nĩ tũrĩta kũretwo Kish wa Mũthoni nyarari ya Mũrang'a hau nyarari wa Mũrang'a nĩ haha na Neri Digital na Kikuyu online othe me haha nyarari no yarĩ intern witũ muona ora haya yes she was our intern na nĩ ndũkĩmwĩta mũthenya ũmwe twarangia na ũcio ũngĩmũbatara rĩ any time nĩ ngũmwĩta asante sana na ngwĩciria Gordon nĩ agũkĩbanga mwĩnake kiumia kĩngĩ tũkorwo twĩna thuria tondũ no twanyota Gordon twakorwo engineer no igua maũndũ marĩa mothe twakorwo tũkĩaria Mbote yes ona ũhoro ĩgĩmainie na nginyagia ũhoro ĩgĩ performance kuga atĩ ona arĩ thirikari kana nĩ MP kana nĩ MCA kana nĩ governor kana nĩ senator ũhoro ĩgĩ capacity na performance meciria mako thank you tondũ no ngũkĩendaga gũcokia kaũndũ kau na nĩrona haha nĩ ũrathikĩrĩrio mũno nĩ mũndũ ũretwo Ngahũ wa kũrĩa Ndaragwa na njĩra ngũgeithie mũno mena Gĩthaiga John kũrĩa mwena wa Shamata kũndũ gwĩtagwo Karandi. But I want to correct something tondũ my brother gwĩtwo Mwaũra nĩ ekugĩte Kenya tũtikorwo na minerals. We have a lot of minerals in this country tondũ ta maguta marĩa me Turkana nĩ maingĩ and you know that we have oil in Turkana na kwĩna gold in Kakamega rĩu. They are not explored. Njugire ciĩkuo no tuigoti-inĩ. Sawa. Tuigoti-inĩ. Tutikĩguithania. Ugire ti exploited. Tũtirĩ na capacity ya kwenja kana nĩkĩ. Titi capacity. Wati hanini ũguo kidogo igoti-inĩ. Abote nyambe ndĩkie
ndekie kidogo okay thina mbere no wega tukohiganagia horo wigi minerals. It's a very important topic because Kenya tutikoretwo tukirirai. He's very right. Kenya tutikoretwo tukirirai na income iro imana na what we call our natural resources, including oil thereof. But now, as you know, going forward, this oil will be coming into the kitty ira marathondeka riu yetagwo the sovereign fund. You know, marathondeka the sovereign fund iyo biri gukorwo riu ikihota kuoya utongo ucio wothe wa mahiga magoro ikicokaniriria riu nekihota ku exploit tondu mbere-ini iyo tutikoretwo tukimenya mahiga maitu magoro. We have a lot of rare minerals in this country. No riri we nitukwaragia horo wigi investors na njiguire Mwaura agitariria horo wigi investors. First and foremost, ni gwenda governors all the tondu we ni ama address na njue ni mathikagiria tabarire no mamenye a governor is the CEO of the county. The CEO of the county. Now agire ni gukorwo ena capacity nene muno ya gukorwo akimanage county yo na akihota kumumithia muno makiria. No agire ni gukorwo ukihota kuyunirwo mite ukorio kumarira woire county no ri umekinyitie ha. And let's talk about investment because I know investors. The first thing that you do as a governor, it is to inspire confidence of the investors. Ko inspire confidence of the investors yukaga na mbere mawatho maria wahota kuigithia. What are the laws of that bylaws iria murahota gutunga mwita county kire tondu ni ko attractaga. I want to make the governors know that other than just inspiring confidence, ni kuri kindu gitagwo infrastructure development. Tariu ri ni ndaigwa Mwaura gweta kaundu very important ka investors era atatu na ni undu wa Nigeria. I know they have a Nigerian project. Na no igwa ni harari horo wa kindu gitagwo special economic zones. The government of Kenya he hindi rathiurukaga kiuga ni hindi rathondeka special economic zones na maundu ma muthemba ucio and all that, those kind of things. Bwana Ndiritu na ndirenda kwamba kumwira riu haha ni ndi akuria kwanja hindi yari akuria gicoke kinengero Rebecca Miano. But I want to tell our people that this is where our biggest problem is. Na negwenda to disassociate to ikakido geta ku disassociate ourselves completely na maundu megie national government for now. Twabe to discuss horo wa county giamba kwari horo to no arerio haha ni mundu gwetwo Mwaura. What you need to first understand is this, that counties intention ya muthugudi wa counties na development enda gwika kindu gitagwo to devolve development, ku devolve gwikuria kwando gucikurikia na haria thi ikuhiririe muingi atanyite atiriri. The potentials of our country is different. We are endowed in terms of production differently as a country. Woka gwitu Nyandarua there is what we can do best. Wathie guko Kiambu this is what they can produce best. Wathie mkwana wa Laikipia this is what they can produce best, especially on matters beef for example. Ni undu wa Ndarua cia iria magihota kurithia nacio. That was the intention kana niyo yari intersperity ya mundu wa wathugundaga kiria agicoka kiuga atiriri mugacaguraga CEO ucio atore mwitaga governor aikuruka kuria thi akaramata utongo ucio wanyu. Kuramata utonga ni kuga ate. If you look at the counties that are going on well, they are growing something we call their own source revenue. Their own source revenue it is not counted. Dekoretwo itaretwo thiini wole tugayaga kindu gitagwo devolved funds ona tugayaga pesa cia whatever equitable share of devolved funds dekoragwo iho na nikiorona atiriri county imwe raheo mbeca kuringana na parameters iria ithano tuigite cio turoraga wari wa kundu population utonga na maundu maria mangi tukiroraga poverty index na kini getha tuhote kugaya mbeca cia counties. But now look at it this way. A case in point of Murang'a County, ne marahotete ko increase their own source revenue kuma shilingi milioni 400 to 1.2-1.3 billion. That means mundu ucio ni ahota kuona mbeca ingi nyingi angihota gwikira thiini wa development kit yao na matongereire magoti na ndongereire magoti no gwikire kira efficiencies thiini wa mirogotere. But I want us to discuss about what we expect from the governors. Tondu ni urehagirwo mbeca ici bilioni 7 waikara thi gwika budget tondu mekaga budget igacoka igathi county assembly what are your projects? Project ni iriko taru development tuturali horo development you have a development kit na area recurrent recurrent tondu there is nothing you can do mashai macio na andu icio ciothe matinda magithiuruka na mileage na ki na maundu maria mangi a lot of wastage that we cannot even discuss today. But let's discuss about what is left for development. You have a 2 billion 3 billion development kit. What have you done to it? Machoka makamega ya githomo ikagayo farafara ikagayo thibitari ikagayo maundu maria mangi all those things are shared.
ugacoka ugakora the impact is very small. The impact is very small. So it is the work of the governor to be able to know to know ikaraga na andu kuria thi kamenya invest ha nigetha oimithie muno makiria na hindi roigwa kindu gitagwo devolution, I mean what we call investors conference ri agire ni kumeta riria ready kuma receive. Tariu kindu kia mbere twambaga gwika ri ni kwamba kuga atiri ndiramuhe mugunda free, muke mwake iganda haha, muke mwake kena haha, muke mwake kena hare. Let me give you an example with Nyandarua. Incentives. Those are incentives. Remember we said no nginya korwo ni urahota kumaguciriria nigetha moke, nigetha mahote kuigithia, mahote kuhingura iganda. If I give an example with Nyandarua, of course I have not seen a what you call investors conference tionete igeko thini wako. But there was one case that I have told you here before that I got to go tariria hanini. Ni kujureti atiriri inyuiri ono gikorwo ni muranyotera gutongoria andu anyu ri whether now or into the future ri niki mureka tha ici. We had an opportunity to try and recommend kuri thirikari ira ikuya county uhoro wigie kumahe idea ya uria tu magia convert mugunda wi haha magumu opposite witagwo mugunda wa matches na koragio makuno no matches haha mugunda ucio ri ni ha forest soko mjinga opposite kana nyamu tuta soko mpia ha opposite hena mugunda wa 75 there mugunda ucio ri it was actually a government land na nikuo gwathoreka gwa ifiriti tene na mugunda ucio ni wacokirwo ke grab why here now it is in the second owner after being grabbed na riu harakinaga thina na tukiadvise thirikari atiriri what you need to do it is to actually do what we call compulsory acquisition na muguteithio ni national government gwika compulsory acquisition ya mugunda uyu mucoke mugunda uyu ri hindi yo niguo Moses Kuria aheana nyamu cietagwo economic zones ici special economic zones ici EPZ icio tukimwira atiriri in that particular program ri to advertise mugunda uyu I mean to kwere mugunda uyu no gazetwo factory iria iguka haha ri ucio ti wira waku government to guteithia gwetha we are going to bring all the factories we require here because we were selling 1 point na nikio tutoigite mugunda ucio uthio kacario gwitu Ndaragwa to gwitu Ndaragwa ni kilomita 240 kuma Nairobi. This is 45 minutes drive from Nairobi. And guess what? Mugunda ucio no rireri egerete hau thutha the railway, the old railway is in that land. And it is now connected in Rogonaut to the inland container depot. So riria twarehire investors kuma Dubai ni twagiriria andu kuma Dubai tukimareheri twamendeirie na tukimera atiriri this land is going to be converted into a special economic zone mo transport murehe iganda icio cianyu cie Dubai guku riba itu guku ni raithi gukira kwanyu koguo ni kumaanisha ni mugu save mbeca nyingi muno on riba tugicoka tukira investor atiriri kana reke njuge ngira investor atiriri handu haha ni hari project nene muno ya kwamire yetagwo Kinangop Wind Power project ino ri haha hena huho nene muno ya kiverireki ungihota go produce your own power because in manufacturing the biggest cost ikoragwo ikindu gitagwo power depending on what you are producing tukimera haha no produce thitima yaku umirehe direct kungihitia ri Kenigen has special rate for special economic zone na ikuheaga thitima direct kuma kuria kundu gwitagwo Geothermal kuria All Power igakurehera direct at a very discounted rate with an investor no to barute Geothermal hado hautinda ugicure ifiririki it is easier for them to produce their own power tondu nimetikirite moigete atiri they will bring their own investor wa power amenderie power through what we call the private power producing agreements iria tugiakihotire kuheo ni thirikari no riu ri thina wokire atiriri nginyanagia no muthiri ndigwicirio na andu acio ni ma understandaga niki turaria hindi yo twegaga maundu macio mothe andu athirikari kana andu athirikari county andu acio mati understandaga it is after they came to power 2023 the project about 2023 ya gichuke wale fadhi no it is just the other day 2023 thirikari no ikuo tha ici that land ithia tutiakigota Moses Kuria na Rebecca Miano even when Rebecca Miano the CS Rebecca Miano came into power wakwanyu na no gwitu no Ndaragwa ri ni twa ma advice riu ni hindi ni kahea gaka kahwa ri ni keruha riu ri one witu kira turenda kuheo ni gitu kira kihenago ni Kuria no konda gikoretwo tuhete riu munene ri mukorei muikare thina ke to ni muiritu wa gwitu mukidiscuss atunegere ki atunegere mugodo of special economic zone those guys were ready to employ 10,000 people
10,000 people na nginya mothe ndirakwira mugunda ucio nginya thaa ici ndiraonire mundu urathiruka kaudi-ini ka mboroci ake marekira hau na ni mariganirwo ni maundu maria twaragiriria. We are talking about competence. We are talking about the capability. Ndenda go combine that what you have said vis-a-vis now the questions of chapter 6 of what we call leadership and integrity versus competence and versus career. Kotagereka icio tukacitindika bandi. Wenda go conclude na kugatiriri. Na nego heanite ngerekano yo. Nyumba itu ya mobile kende mwaririe itana hinga. Ngwenda kumwira atiriri. Gutire hindi nyumba itu mungihanda mbembe ngamba-ini na mugacoka guthie kurora thutha wa mieri 6 kana ni cia kurire. Ngamba ndire yarera mbembe gakura. Ngamba gukoragwo na ngara, ukoragwo na nyoni na maundu maria mangi na irio itimeraga. Nigetha muhote kumerithia kimera giki cibai mugunda wanyu na muhure haru. Uguo ni kuga andu othe ni maikario thi morio ciuria nditu icio turerwo guku kwa Inoro. Uhoro ucio ni kuga atiriri tamai marima wega na muhande na mwikire bataraitha. Uguo ni kuga atiriri abai mutige gutinda mukiuria muriteki. Tondu barabara icio na thibitari icio na maundu maria mothe turega tutiriri ikomete kou. No ni ngwenda gucokia kiuria kinini tukine ukuritie hau mbere nigetha tu conclude. Andu aria me presentaga ni me candidates umwe wao no caguragwo. Nyumba itu ni ikoretwo ikiona thina. Koguo mothe ni ndirenda gwita andu metagwo those people who are endowed na mahetwo capacity ni Ngai tondu gutire kindu weheire we. Angikorwo wi kuu njara ni uramenya uhoti waku wi mwena uriku. Nduri kindu weheire Jeff. Uhoro kiheo giaku giota ngathi. Giki kia nderu tukia hinya uguo thiini wa bururi wa Kenya handu waruma. Ndeheire. Aheirwo ni mwene nyaga. Andu itu aria mahetwo capacities riu ni moimire. Ni tuwe political process ni ri giko, ni tuwe ni ri irumi ni ri jambanio. No nyumba itu ni rora, bururi itu ni urora, twi haria nja tukirite. Ni mokei, nigetha riri, tutige gucoka kuneagwo itumumu inyanya irarugama gite kia bunge na tugacoka tukero tucagure uri urona. Tukama memi othe na njogoma, tukarora no wegita. No cio othe ni itumumu. Turi kora tutari na mundu. Ndakimwira ati nyumba mwihoko ndungithira. Onako wangu yuthira riko ria hingo onakoro kwigita negiki onako kwigita nekire ni reflex action ndekuonaga tugacagura ugitumumu tutekomenya ni moimirei nigetha tucoke tutige gutoka kwira Wanjiku ndarahota gucagurana na ni itumumu theria nengeretwo no nyingiri ndemeraga na ngamatariria wega muthuri utari kiara gia kunorithia ona ungimuhithia ciuhithie kimege no ekuhinjia atiriri uthuriti Mwaura na wona is a conversation na guciria godo ni kubook athuria kiumia giukite hari mundu wa kuigua hari mundu urathura na gite kia governor hari investor tugithi gutiriha abatie kuinukia ki Mwaura wa mbere muthikiriria itu wa Inoro twakana muno gututhikiriria no ni gwenda gutigana kio kia hwaini kia mbere niwe wa wina kibandi na wina kura na ni wasaguranire kindu kia mbere gwenda gukuria tiriri tondu wasaguranire wasaguranie nigetha ukarutirwo wira na wira urutagirwo ni kuri maundu maingi wirirwo na ni kuri maundu maingi wiriragiria no muthi uyu ungiaga we mwenye kwamba kuita kamusemanio ona ciana ciaku no uri mundu gusteithia ona ciana ciaku no uri mundu gusteithia akro we wakugagiriria uyu turacagura ni mwana wa ndigwa uyu turacagura athie geteithie ndiwe ciana ciaku wasteithiria kwe gwenda gukwira kindu kimwe bururi wa Kenya Juni werathirire ni kurahitukirio trilioni 4.2 4.2 trillion toria MP wanyu atiriri tondu mubunge wakwa ndagucagurire ri 4.2 trillion ri muratwarire ku tondu we niwe ufatie guthii guka kindu gitagwo accountability ya mbeca ici to mwaceutukirie bunge. Number 2 urie MCA wakwa nyu atiriri akoni kuruta Murang'a akoni kuruta Kiambu ni mwari civile kuma thirikari nene bilioni 14 mwazo kama wagota cia nyithano ni ta bilioni 19 katakati ka miaka eno ithirite nta bilioni 70 around 70 billion hari bilioni 70 ri onokiragwo ECD ri onokiragwo kiri bia icio bilioni 70 tuticiringi igiri irathire ku mundu afati kugucokeria kiuria kiu ni MCA
no iko MCA wa kwanyu wira wake no kuma governor thutha nikio runire kuruta Kiambu hari 60 ward adwa ward MCA 60 githurano kiu giki kirathirire ni atano macokire ni ruingi muno ukona ma MCA maitu ati atano gatakati kandu 60 tikuga te MCA itu ni oru acha gwenda kwira andu itu mundu uthi kuthigiri kuma America kuma muico wa Kenya kinya Kenya hara hothe yaruma ni twitikire ituike kindu kimwe na ni twaririe kinya mugathe witu president na twaririe kinya ma MP na Senate. Let us go to the parliament ni tucenjie watho wa Kenya tugie na kindu gitagwo World Development Fund kira kirituma biashara cirutike kira kirituma we nderito uiguo na kabiashara kaurutaga na hau hanyu ni ndia MCA wa kwanyu ari twika empowered na ndagutwika empowered na kurumagirira governor ani agusirigi 5,000 kana 10,000 ni arugamirira governor ni arumirira governor kitu kia mbere let us empower lekeitu empower MCA wa kwanyu ni anayo hinya ari ni akota guthikuria governor ciuria otherwise eguturaga maga governor thutha na mundu witu mwana witu maitu wi hau papa witu wi hau ndugateithika ono getiro gekate ndugateithika as long as MCA wa kwanyu ndari indo tutikikiria hau atiriri ndona no wageithio na ne wega ngukinyerie ngeithi ici tondu no cindehere githina kingi muno ai turoka nawe no uko ngoi rigoko ri ngoi ona ni uramenya kuri urandutire ira riu ri ndona Jeff no wageithio mwena nderitu ni kada itagwo gikeve wa bote gikeve wa bote kada no ri ni my brother no ndere yagwetwo radio ni kuma rere yaciari muthe murata waku na ni muthe waku na bote waga tumwita bote waga thoni ari o haria githungushu broti number 59 ni muthe wako is a great man na ni juni aguthikagiriria muno na by the way ndiritu ndakurire my father aguthikirire kuma muthenya waku wa mbere wa kumemerekia tondu ari murata wa professor Ngugi Njoroge muno koguo ndaiga kuma muthenya wa mbere ori umenya no ukimenya that guy qualifies to be your father tondu ena muiritu wa mukuru tigo kura kimiaka ni gukura wira-ini ni gukura kiwira ona ni no ciene ne hamwe experience gwera gutie kindu ngirigithania na experience is the greatest there is na andu anyanda Rwanda ni maraguthikiriria muno matikomete mageithike muno ndona mundu araguthikiriria kuma Orkarao ona kene ageithike muno Jeff athengio muno andu akunyurisha gire ndona ni maraiga ni maraguthikiriria thank you ndakiranya muyo muthuri ucio Gordon niko hana ate afio niki utarondeka turatuika excited acha to tumaira kugu katakata-ini ka mwena wa thuri na anake wa thura mwena uriku no githi gwa thuri to ya ndara okorona eta Gordon kada ni agwitu is my neighbor twachoke gatho na by the way hena kaundu gwenda tugitiriha ano maitha gumiari na nimo kugeithitwe ni Samiregero ndika na munyitire ngeithi icio ni tumuke bambu magumu tekeriko kana Israeli ndahotire gukorwo ngiaria na atongoria riria na no nyende nginya kumwe encourage Bote na Gordon tanyu mumete county ya Nyandarua tumeta county mo abunge makoro guku taoni Tuesday Wednesday and Thursday no ega mukanywa chai nao na guthi haria mbunge kwaja no kakadi mautaga guthi kindu kure kwa ni maundu marathie na mbere ni ande mbeca ndahotire gukorwo ngiaria na muheshimiwa Eric wa Mombi mundu wa kule mwena wa Mathira he baba no ujira kuria ngonjorithia toindo etagwo Mount Kenya kirema etagwo wa Mbugu ni moyo muno waina ona muthe handu ekwaritie kuria thaya kuria mwena wa thaya ucoke uthie muthuri na supermarket witagwo Cieni Njoroge ina uke ndagitari wa Magego wa Mathira wa Nyeri town etagwo ndagitari DMM Duncan Maina wa Mathenge aho ndagitari eni ndidame na mama county mukaria ugoka tumana Sabina ugoka mukaria na mama county wa kwanyu mami Irene wa kuria mwena wa Naikuru we ni maguthikagiriria ni toko maguthika tondu mutangathi nduwe ni wenda no wakwira mathikagiriria u ndakwira atiri no mati mundu mathikagiriria mbona we murwaga na magavana
acio nĩ MP no hiteirie muthuri uyu nĩ gavana wa kwao. rĩu arakatio nginya nĩ aratako rĩu wagĩtwanjĩra ngũndakuga atĩrĩ na ndĩrameria kaũndũ kamwe nĩguo gatũ-inĩ by the way Saturday nĩguo Saturday na ndũkanjikĩrie na wakuo ũyũ na ũkue Jeff tũranoka hau rĩ ndamerire atĩrĩrĩ nĩ ũru mũno atĩ atongoria a Mount Kenya rĩa mũico macemanirie rungu rwa mũthuri wetagwo Engineer Ephraim Maina. It is very bad. It's unfortunate. It's unfortunate. No, maũndũ macio marakũnegenia haha Mwaũra no we brother nĩ ũramenya macemanagia makerwo nĩ akabira. No acha ti kwĩrwo no ndauga atĩrĩrĩ well ndamoragia atĩrĩrĩ ona tikawa mũgaicemania tũgoka tũgaki tau nĩ ingĩhũrĩra Mwaũra hũrĩre Mbote nĩngũthiĩ na igana etugo kanisana na kana kũrĩa kũngĩ kana no mwena ũrĩa mũrĩrĩ mũkorwo mũgĩikara handũ hamwe na mwarie to ndamaria gĩthomo rĩ kĩanyu nĩ kĩagwa agwĩ kĩu nĩ kĩgatũme tũcemanie nao gĩthomo rĩ ngiri 48 cia last tiga mwaka ũyũ 47 ngiri 48 thĩinĩ wa Kenya nuthu iraikia Mount Kenya ithu twarĩ na igĩrĩ Taruo ndio megũthikũ taguo nĩ wamenya mwena ici kana kũrĩa Nyandarua nĩ njũĩ mwana na hakuhĩ inya we have 2,800 E's but 4,600 and something D minuses. Ngwera D minus na ini ũndũ ũmwe. Na Kariuki Spencer we kuria kũndũ gwĩtwo Orkarau. Uthie urore icio nigetha tuka discuss maũndũ macio rũciũ hau Karau. Nake mũthuri ti Mwaũra rĩ ũcoke kũrĩa Murang'a na ũkake urore nĩ ici kana mwena icio. To nĩ gĩtheko nake mũthuri ti Njohi athia kora kwao ndaragia na PS wa defense kamuria mũthuri ta thi urore. Nĩ gũtũrania atĩrĩrĩ ũngĩcoka mĩaka 10 rĩ andũ amathiako andũ amagĩa C minus C magathiĩ ũguo nginya irĩ andũ acio othe macokaga gũthiĩ nĩ waikia kura traceability now rĩu nĩ okio kirokire wa gũkorwo mathuraga andũ mahana tao waya niĩ ndiũĩ waya gũkorwo mathuraga andũ mahana tao no wende kũnina stress acha ndikwenda no wende kũnina stress Jumeno yũkĩte on paka nikiria Jumeno yũkĩte ri kuria haha Juja muri othe kinya na wakua Gordon no kwina mũrengeti wako twako na country music handũ hetagwo Vantage View Park o wa Juja hau igũrũ wa ndaraca ya Juja ri barabara icokaga Gatundu ri mũke twakorwo na by the way mwakona Hot 96 Hot 96 Jeff Koinange Steve Rogers Sir Elvis ukiohorerie meciria hau demu-inĩ tumuthondekeire rwĩmbo na nĩ free nĩ tunayo tigiti na nyama na ndakwĩria atĩ gũthiĩ kũhatĩka ũkũ na ndakwĩria atĩ tondũ ndarora tigiti nĩ ndamũnene tũhũ na ndakwĩria atĩrĩrĩ na mũndũ othe thikĩrĩria goka tondũ Mbote ndarĩ agĩgĩtĩo nani igua rĩu nĩngũmenya nĩkĩ harĩa mũndũ agwĩkĩte thĩna nani harĩa karia-inĩ rĩ we watoga ikĩrĩa harĩa karia-inĩ ndemera ika igĩrĩ nĩngũrĩhoka ora mũthuri thiĩ mũke na muona mwoka Fiscal Africa no ikamutuka hau tukihoe muno nĩmoĩ na hau na Gordon thiĩ mũke na mũre Gordon yagĩe kĩndũ ndũĩ tumana itanaingĩra tumana Jeff Koinange na ndiũ nĩ wameria tũikaraga na kũu mena igunza ona Jeff enda gũikara na kũu by the way ajie nĩ gũthama na gũkũ ndiũ nĩ wamũheire mũcere ndamũrehere town to nĩ akũra gũkũra Jeff Koinange ndũeherere inege nĩ mũriũ na pollution mũthuri ndambũra ũngĩkorwo na mĩaka nĩ yathiĩ wahĩtũka baby boro bathe ndũ wamenya ndiũ kana nĩ ũgũkinyia ũguo nĩ kuga atĩ 50 etitherũ nĩ kuga atĩ ũrĩworia aca kĩũgima wa mwĩrĩ kana Njohi karibu sana na mũndũ Ithamethi ndakwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ twaririe maũndũ ma bata mũno haha rĩ Ithamethi nĩ ũgoka ũmahũrĩre rwĩmbo rwĩtagwo Kenya nĩ Kanani mathikĩrĩrie matanakoma na mbere Jeff tuma na Jeff ajira atĩrĩrĩ Jeff Koinange ajira ũmũthakĩre Ngai mwega we mũtangĩri wa ita ndoima rĩ tondũ kwĩra mĩaka yakwa nĩ ta ĩraroreria maũndũ mangĩ karibu sana Choi Ithamethi ũrarĩ haha nĩ ndĩna bata naruo mũno kwana atĩa Choi nĩ kwega biũ ũrĩa mũndũ witũ ndĩ okuo nĩ kĩndũ ndamakaĩ ndinaigua ta atĩ Njohi hĩndĩ ĩyo tũtararĩ gũkũ ta aratũmicaga nĩ wamũigua ta aratũmicaga nĩ tũronanaga nake kana tondũ wa mohoro
nä tå rana nake nä å ndå wa mohoro Saturday nä tå rakoragwo nake nä waigua nä yakågweta ngakorie kakä mwaki nä kä security tä ramenyithagia nä ndä ragwetwo tå ngä gweta rä twa president rä nä harä kanyamå njiguaga gatune gakagia kandå raigua nä kä må thuri wagweta ndekire å guo kumisi guothe ndatũmaga mũnga koguo thengio tå rarä na må thuri ti PS Marirå na aranjä ra kwä na kå ndå jeshi raka macukuru na kå rä a kå ngä nä må thenya å rä a gå thiä ndå ga nä njä rä gaho ona cukuru wä ho he handå tå thiaga kuona rä a tå riganä tie na Baringo cukuru wä hau wä tagwo Mahåa Mahåa primary å ngä thiä Mahåa primary thaa ici rä ihana kä ihana nä thaka biå nä ndakwä rä ra ngagå teithä itå ra rä na hau hetagwo Kamwenje kå rä a njangiri ciokaga kå kwa wacira wakarani na by the way nä tå kwarä na mũhecimu wa cira wa karani anjä ra kå geithio ndageithĩka tuma nake handå o å guo cuara oro å guo twacemania njä ra wathiä å ngeithirie mwanake å cio wakwa na tå mageithio bamĩrĩ yanyu anga nä må kä oyaine må no må thuri ti wa cira wa karani we mũmbunge na mama kauntä wanyu othe nä matå geithia nä matå thikä ngeithi cihana må tu magä kinyambi akegeithanirie nä kinyambi ndå ä rä u na ithuä nä kinyambi nä kinyambi nä 1960 aca ndimoe å nä amå rĩmwe nĩ wa ngogoyo aiga atä ngeithie Jeff å rä a batiä kå menya arata kamau akang'ethe ti arata andå makenagio nä rå gucio ithe no nginya gå korwo kä aria Dubai å tukå mwega rä u rä harä maå ndå marä a maroka tå gä thiä na mbere rä no gå thiä tå thiä nä tondå wa irathimo harä å rä å må thä tiho gakorwo na tiho tå rarä ira na tiho tå rarä ira tarä u rä kiugo kä a mwathani rä Jeremia 29:11 nauga atä rä nä gå korwo niä no niä nyiki njå ä mä bango ä rä a ndä må bangä ire ti ya å ru nä ya wega nä mä bango atä maå ndå maku maå ndå manyu na maikara wega hena må thikä rie kuma Atlanta Georgia etagwo komo kuma Atlanta Georgia na nä customer witå må no ucio we are tuned in from Atlanta David Komo thank you muno David Komo ya kwenda muno kuma kå rä a Georgia ikara Marieta Atlanta Georgia må gä no tå kå må gatå gå tigä rå rå mbå rwa cega wa wä rä atä nä gå thiä tu tå thiä nä gå thiä tå thiä and good night good night God bless Tuonagie njĩra gĩtũtaragaruka gĩrĩ
muhonge mweru tugikura mugithi uyu wa racuria tukuria ngai atwarane na kwambiriria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kiroko kwamukira rugambi ikara nani rwa kahura thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 279 hash ikara nani leo tuko muno toka dige tumaini gai o teithio wa kwa umaga korewe getuge kya mwakikara nani kwamukira rugambi ikara nani rwa kahura thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 279 hash kwambiriria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku uyu ni muthenya mweru muthenya munene tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Hii ni the month of love na mapenzi ni ya moyo, lakini pesa ndio mabawa. This month Paul lazima ajue she's a queen of my heart. Nataka kumtreat to a romantic dinner, movies, date night, vacation, gift kibao, lakini mfuko jo goja, si mimi ni rubani wa mapenzi. Kuwa rubani wa mapenzi on shabiki.com this Valentine's month. Hit the highest multiplier, shinda 3.5 million in cash prizes. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. kwamukira rugambi Jehova niwe muriithi wakwa rwa motivator thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 277 hash Jehova ne muriithi wakwa irekedo ikienda jage ajara haga urithio inorenye kiduru akadogoria maine mauroko kwamukira rugambi Jehova niwe muriithi wakwa rwa motivator thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 277 hash uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩa rĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
makĩrũĩrĩra ndwake maume Misiri magĩthiĩ Kanani bũrũri mũthaka wĩna ũkĩ na iria cieni nduru na irĩma to igũrũ rĩ bata ona thĩ ĩno ĩrĩ bata Kenya nĩ Kanani Ngai atũhete mwahanda maithori mũkagethamo nĩ inyuĩ Kristo eraga mwĩ maitho na mũtionaga bũrũri ũyũ wathira ona ithuĩ nĩ twathira tũcokio Misiri tũtwarĩtwo Kanani wahuria na nĩehurie cia kũhuria ciathira mũthĩni akĩrĩra gĩtonga nĩũkarĩra igũrũ rĩrĩ bata ona thĩ ĩno ĩrĩ bata thoma wĩra mũnene Ngai akĩmĩharĩria ndakĩganda kĩnene tũigĩtwo tũthũkũme mũcara nĩ igũrũ kĩahara nĩ twara Kenya nĩ Kanani Ngai atũhete mwahanda maithori mũkagethamo nĩ inyuĩ Kristo eraga mwĩ maitho na mũtionaga bũrũri ũyũ wathira ona ithuĩ nĩ twathira tũcokio Misiri tũtwarĩtwo Kanani wahuria na nĩehurie cia kũhuria ciathira mũthĩni akĩrĩra gĩtonga nĩũkarĩra mĩtitũ nĩ mwahukia na mũĩ makaimana nĩwe mũheaga mbura ya kĩmera njũĩ ithima cia ng'aragu ĩyũkĩre gũkua no tũgũkua Ngai ndendaga irimũ Kenya nĩ Kanani Ngai atũhete mwahanda maithori mũkagethamo nĩ inyuĩ Kristo eraga mwĩ maitho na mũtionaga bũrũri ũyũ wathira ona ithuĩ nĩ twathira tũcokio Misiri tũtwarĩtwo Kanani wahuria na nĩehurie cia kũhuria ciathira mũthĩni akĩrĩra gĩtonga nĩũkarĩra rĩrĩa yo iraya njahĩ yo tamaka iciaraga twarĩa nda ciaiyũra tũgate tũkĩendagia rũciũ twĩ njararũĩ twahanire tũnyoni tũgũkua tũthire na Ngai ndakerira Kenya nĩ Kanani Ngai atũhete mwahanda maithori mũkagethamo nĩ inyuĩ Kristo eraga mwĩ maitho na mũtionaga bũrũri ũyũ wathira ona ithuĩ nĩ twathira tũcokio Misiri tũtwarĩtwo Kanani wahuria na nĩehurie cia kũhuria ciathira mũthĩni akĩrĩra gĩtonga nĩũkarĩra kĩndũ gĩkĩ mwĩtagia tahe kĩndũ ngwarĩrie ndũngĩrutwo ndutu ũtarĩ na ihaki ngoro nĩ kũrĩ ũrogi no njuge tũrĩa roge mbeca nĩcio Ngai na no muonaga toro Kenya nĩ Kanani Ngai atũhete mwahanda maithori mũkagethamo nĩ inyuĩ Kristo eraga mwĩ maitho na mũtionaga bũrũri ũyũ wathira ona ithuĩ nĩ twathira tũcokio Misiri tũtwarĩtwo Kanani wahuria na nĩehurie cia kũhuria ciathira mũthĩni akĩrĩra gĩtonga nĩũkarĩra
cia maunjirie ndeto njega cia igũrũ no ndũkamerage atĩ thĩ ndĩrĩ bata bũrũri ũyũ wathira kanitha nĩ yathira na muoyo twethaga tũrĩ thĩ no ti igũrũ Kenya nĩ Kanani Ngai atũhete mwahanda maithori mũkagetha mo nĩ inyuĩ Kristo eraga mwĩ maitho na mũtionaga bũrũri ũyũ wathira ona ithuĩ nĩ twathira tũcokio Misiri tũtwarĩtwo Kanani wahuria na nĩhurie cia kũhuria ciathira mũthĩni akĩrĩra gĩtonga nĩ ũkarĩra tũgĩcaria tongoria tũnganagia kũngania twĩrĩga kũngania rĩu kĩone harĩa tũrĩ inda rĩngĩ rĩ njĩra thurano tũkonganie athuri atumia mangĩtira bũrũri Kenya nĩ Kanani Ngai atũhete mwahanda maithori mũkagetha mo nĩ inyuĩ Kristo eraga mwĩ maitho na mũtionaga bũrũri ũyũ wathira ona ithuĩ nĩ twathira tũcokio Misiri tũtwarĩtwo Kanani wahuria na nĩhurie cia kũhuria ciathira mũthĩni akĩrĩra gĩtonga nĩ ũkarĩra Oh yes, rwĩmbo rũu ndarwo ndĩrũthake na mũthuri ũgwĩtwo Ikua Bote. Yes, nĩwe wanjĩra ndigĩrĩre nĩ ndadedicatĩra andũ arĩa barĩa maria andũ a kanitha wa Gathoreki ihinda rĩrĩ marĩ wĩnyerekia-inĩ anjĩra ndĩmathakĩre rwĩmbo rũu nĩ original rwĩmbo rũu nĩ rwa mwarimũ MN Martin no rũkĩinĩtwo rĩu na kaveo nĩ kamwana gaka gegwĩtwo Fred Mwangi. Oh yes, rũgĩtwambĩrĩria wega mũthenya wa ũmũthĩ na hatirĩ ũrĩtanga maũndũ nĩ mekwaga maũndũ nĩ mekwagĩra thank you very much nĩ ndakena nĩ gũgũkora how are you doing unaendelea namna gani niĩ ndĩ chonjo ndiena kaũru ngakenera Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ muoyo na maũndũ nĩ mega biũ megũthiĩ o makĩagĩraga ĩno ngwĩciria nĩ wiki ya mũico ya kĩndũ tũgwĩta mweri wa February ĩno nĩ wiki ya mũico ti tarĩki 24 mũthenya wa ũmũthĩ koguo we angĩkorwo wĩ hau na hihi he kaũndũ ũrauga nĩ ũgwĩka mweri ũyũ wa ĩrĩ please wĩna thikũ ingĩ inya 4 more days tukorwo tukieherera kindu gigwitwo mweri wa February tuingire mweri wa 3 koguo gikohe kaundu tekite riri nirio ihinda riaku riri urabatara gukorwo gigeka karibu sana nie ndakunyita ogeni na ndina mwihoko ati maundu ni mega na nimekwagira ona makiria ni tondu wa Ngai karibu sana ndakunyita ogeni asante sana ni undu wa gwitikira guikara mitambo-ini tutwarithanie twi hamwe wega na maundu magikorwo me chonjo na makome mathaka unyandikire SMS kuria gwa 22989 ojire atuthikiriria wipande gani thaici ni thaa thita na ina ndagika 37 thaa thita ina ndagika 37 na ngagikunyita ogeni umuthi tu witaga muthenya witagwo wa Fresh Tuesday koguo nyimbo iria nyingi ukuigwa ni nyimbo njeru na we no ukinyandikira unjire rwaku ruri urenda rweru ni ruri kuru uraigwa rweru wega nigetha ngikunengereria icio ciothe na mo maundu magikome sawa sawa kabisa. Oh yes 22989 tukwambiriria na ruru kamwana wa Jane rwimbo runde rwendete ruinirwo cio kamwana wa Jane endo waku kairitu nyukonyumania shiro tukanjikanie ngoro-ini yakwa ni uwi ni ngwendete shiro tukanjikanie ngoro-ini
kwahoteka witikire kisimwe shiro ndukandikanie ngoro-ini yakwa ni uwi ni ngwendete shiro ndukandikanie ngoro-ini yakwa ni uwi ni ngwendete Flex Communication Gidelia Duhendi mote mohole Wenda waku wanatoma enieteni Akienda gukanga mwera ndire ikuhi Tugasemania nake tugithie thoko Nangaconoka muno bwiria Ngai nama Shiro ndukandikanie ngoro-ini yakwa ni uwi ni ngwendete Shiro ndukandikanie ngoro-ini yakwa ni uwi ni ngwendete Johnny wa Precious Gadgets Kitengela ndagotumanio gokinya ondehere gaka Nanetie gwitũ wĩra-inĩ ndĩrerire bosi kwĩna emergency ndabangĩte ngagũtwara Mombasa ndabangĩte nĩtũgathiĩ nawe feri Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ ngwendete Mambo we Toda idire gaka Ndoigande aria ngoro tanatumuka Tondo ndĩraigua mwĩrĩ wakwa ũgĩakana Wendo waku kairĩtu nĩũkũnyumania Wendo waku kairĩtu nĩũkũnyumania Shiro ndukandikanie ngoro-ini yakwa ni uwi ni ngwendete Shiro ndukandikanie ngoro-ini yakwa ni uwi ni ngwendete ngoro-ini yakwa ni uwi ni ngwendete Shiro ndukandikanie ngoro-ini yakwa ni uwi ni ngwendete Reusas no mũraigua Watching brothers Faro watching Toda idire gaka Kana ndoto marwadi waje Como gaidate Tocate canie Hey there, unapenda flights? Natafuta rubani wa mapenzi. One thing though, unaweza last how long? Cause hii Valentine month, sitaki maua pekee, unless ni money bouquet. Love language yangu ni highest multipliers. Story mingi, mapenzi ni actions. Na actions speak louder with cash. Kuwa rubani wa mapenzi on Shabiki.com this Valentine's month. Hit the highest multiplier, shinda 3.5 million in cash prizes. Mambo ni mawili, kuwa rubani or watch me fly. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082.
kaura karimu ndatora ngoigũrĩire ngoro yakwa theri ithe ndwarĩ mwega mumbĩki ũyũ wa kĩhũ ithe ndwarĩ mwega mumbĩki ũyũ wa kĩhũ na rĩkorwo tu maitho nĩ rithathi ũguo niĩ ndĩrario kĩhana gĩcungi ũguo niĩ ndĩrario kĩhana gĩcungi ũgĩgĩtua maithori wakenire kĩraĩ no hatikĩrĩ ũndũ mũthenya wakwa wakinya riũa no rĩrĩratha mũthenya wakwa wakinya riũa no rĩrĩratha na rĩkorwo tu maitho nĩ rithathi ũguo niĩ ndĩrario kĩhana gĩcungi ũguo niĩ ndĩrario kĩhana gĩcungi Muhesh Brown Ndeciragia wĩkairĩtu kega kahoreri gakindĩrĩku wega ndutura nĩ kũnyako githĩ ndwarĩ mwega wendaga mũthuri nĩ ndagĩgũtigĩire ĩkorĩo kwenda nake nĩ ndagĩgũtigĩire ĩkorĩo kwenda nake na rĩkorwo tu maitho nĩ rithathi ũguo niĩ ndĩrario kĩhana gĩcungi ũguo niĩ ndĩrario kĩhana gĩcungi ũmũthĩ nĩ mĩtheko ndihoyaga wone ũru kana we ũkarĩra no menya thĩ nĩ ũgari nĩ ĩgarũrũkaga no menya thĩ nĩ ũgari nĩ ĩgarũrũkaga na rĩkorwo tu maitho nĩ rithathi ũguo niĩ ndĩrario kĩhana gĩcungi ũguo niĩ ndĩrario kĩhana gĩcungi Daru Wanda Electronics Embu ndio nyumbani Studio 56 Wakwero Matomax kwamũkĩra rũgambi ikara naniĩ rwa kahũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 279 hash ikara naniĩ nĩ ũtukũ mũno ndũkandige nduma-inĩ Ngai ũteithio wakwa umaga kũrĩ we
kwamukira rugambi ikara nani rwa kahura thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 279 hash. Kuririkane agwikie mbere nyashayagira ucio mugieki Mefiboshethu nake ndetĩkagia muthenya wa gũtugwo nĩ wakinya kĩrathimo gĩtiarĩ gĩa ciba kĩarĩ gĩa ũcio warĩ mwonju magũrũ wĩ mũrathime gũtira makania marĩa ũrona nĩ nyamarĩ mĩtangĩko ĩngĩgirĩrĩria kĩrathimo wĩ mũrathime gũtira makania marĩa ũrona nĩ nyamarĩ mĩtangĩko ĩngĩgirĩrĩria kĩrathimo ndũkamakio nĩ marĩa ũrona rĩu rũcio nĩ rwa Ngai na nĩ rũthaka kĩu gĩtũmaga wĩnyarare nĩkĩo gĩgatũma ũgateithio ũmũthĩ twĩnaga ũhoro wa naĩ nĩ ũndũ wa kũnyũrũrio nĩ Penina Ngai no agũtware gathabarĩ gagakumĩrĩria kĩrathimo-inĩ gĩa Eni wĩ mũrathime gũtira makania marĩa ũrona rĩu nĩ nyamarĩo mĩtangĩko ĩngĩgirĩrĩria kĩrathimo wĩ mũrathime gũtira makania marĩa
riu minyamaro iyo mitangiko ndingigiriria kirathimo kwamukira rugambi ikara nani rwa kahura thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 279 hash ikara nani kwamukira rugambi ikara nani rwa kahura thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 279 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Hii ni the month of love na mapenzi ni ya moyo, lakini pesa ndio mabawa. This month Paul lazima ajue she's a queen of my heart. Nataka kumtreat to a romantic dinner, movies, date night, vacation, gift kibao, lakini mfuko jo goja, si mimi ni rubani wa mapenzi. Kuwa rubani wa mapenzi on Shabiki.com this Valentine's month. Hit the highest multiplier, shinda 3.5 million in cash prizes. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. kwamukira rugambi Jehova niwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 277 hash. Jehova nĩ mũrĩithi wakwa kwamukira rugambi Jehova niwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 277 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
ciugo ciao ngĩmongerera gĩkeno gũgĩkia makĩono theri ngĩmongerera gĩkeno gũgĩkia makĩono theri gĩkũkĩrĩro gĩkũkĩrĩro ithĩno kĩa waigaga Ngai nĩkũrarĩrĩra nĩ gĩthiru nĩkĩkwĩrĩtie Ngai noyo ngĩarĩria kĩrĩro gĩgakĩmũigua mũtũrĩre ũrarĩ nduma ũtheri ũgakĩara rĩngĩ andũ magatuĩria kĩrĩro nĩkĩkwĩrĩtie arĩa marakuĩte ngoro kĩrĩro rĩu kĩrĩkũ magakĩgĩa na gĩkeno gĩgaitĩkaga ta mbura magakĩgĩa na gĩkeno gĩgaitĩkaga ta mbura gĩkũkĩrĩro gĩkũkĩrĩro ithĩno kĩa waigaga Ngai nĩkũrarĩrĩra nĩ gĩthiru nĩkĩkwĩrĩtie gwĩkĩrĩro gĩũkaga rĩrĩa andũ aitũ matũtiga we Ngai nĩakagiria maithori mathire maitho gĩkuũ nĩagakĩng'aria hinya wa wĩira ũnine we gĩkuũ gĩkĩ rũbora rwaku rũrĩkũ mwĩrĩ ũrarĩ wa kũbutha ũkaumbwo ũngĩ mwerũ mwĩrĩ ũrarĩ wa kũbutha ũkaumbwo ũngĩ mwerũ gĩkũkĩrĩro gĩkũkĩrĩro ithĩno kĩa waigaga Ngai nĩkũrarĩrĩra nĩ gĩthiru nĩkĩkwĩrĩtie Ngai nĩagarũranagia mũcayo goka ndũrũhio agagũkundũra nguo iria irarĩ cia kĩrĩro agakũhumba gĩkeno mũcagethengia gũkira nao atheru monoguo magakĩgĩa na mwĩhoko arĩa mararĩ nduma-inĩ makoiga ti therũ no gũgagĩkĩa arĩa mararĩ nduma-inĩ makoiga ti therũ no gũgagĩkĩa gĩkũkĩrĩro gĩkũkĩrĩro ithĩno kĩa waigaga Ngai nĩkũrarĩrĩra nĩ gĩthiru nĩkĩkwĩrĩtie yes rĩu nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa Naomi Karanja rwĩtagwo gĩkũkĩrĩro kĩu kĩramũgiaga gĩkũ rĩu gĩgĩthirĩte nĩ tondũ nĩ gĩa ũtukũ kĩroko gĩgeka atĩa kĩroko rũgoka gũgakĩa na Ngai ageka wega thengiũ mũno rwĩmbo rwega mũno nĩ rwerũ rwa mũndũ ũgwĩtwo Naomi Karanja rwĩmbo rũthaka mũno na nĩ rwakenia mũndũ ũgwĩtwo Kanyĩrĩ wa kuma kũrĩa thoko ya Mũthurwa aranjĩra mĩtambo-inĩ Ngeithĩria Njoroge wa Kĩhuyo Mwangi Njogo Macharia Mũkũrinũ na Mũrĩithi Shema njĩtagwo Michael Dego aka waru kuma Nyĩrĩ town thank you Mwarimu Mũigai wa Mwangi arĩ kũrĩa Thũbiri aranjĩra mĩtambo-inĩ atũthikĩrĩria biũ akondani kwerwo atĩa cohi thakĩra mũgũre rwa Peter Kĩgia cio nĩ John wa Kavunge thengio mũno John Kafunge asante sana
hena mundu urajira cohi kwerwo atia ni Njoroge wa Kipipili geithia wa Karura muno na andu othe ariricwo kuria Githĩnjĩri. Morning cohi niko ndani zitagwo MK Melvin Kahanya guku Matara Nyerete, tusalimia watu wote wa Magana Ward. Mundu gwitwo Burudi ajire mitambo-ini Michael Ndegwa aka waru thengio muno, asante sana. Uyu ndamuona ona kuri aria marakigerera ka waru. Admiro Kingori ndakuona arajira mitambo-ini muno emitamboni, asante sana. Ndona wanyu ikimakaniki eri kuria kwa haraka arajira mitambo-ini, thengio, good morning. Na asante sana ni undu wa gwitikira guikara mitambo-ini. Niguonete mundu gwitwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe, niguonete mundu gwitwo niguonete mundu gwitwo Anita baby girl, Anita Kababa ona ke mitambo-ini karaja ne karatuthikiriria. Asante sana niguthii na mbere na gututhikiriria. Ithari ni ndenda tukorwo tukiingira thiini wa ndereti, na ndereti yakwa ni huthu. Ndereti yakwa ni ndereti huthu muno ati andu aingi maikaraga kihiko-ini. Ihiko-ini by the way nikuo andu ariaganu marehitha. Yes, ihiko-ini ri nikuo andu aria mena andu aria me kihiko-ini kwa kina ndoa. Urathi ugakora mundu aikarite oro hau kihiko-ini no aturaga augaga nima ingiona kamweke nyume haha ningithie na ndigacoka. In fact gicunji kinene muno kiandu aria me thiini wa kihiko kuu ni kwihitha mehithite, maturaga mawaganu-ini ma kindu gigwitwo cheating kuma nja wa kihiko. Na itumi iria ciratuma maume nja wa kihiko ri ni itumi ta gukorwo ringi mundu ucio ri ena mubango wa kando na kou, kana hinda raheo thayo ni mutumia kana muthuri wake. So maturaga na hau no kwihitha mehithite, yani no uria andu mehithaga magakorwo ni marehitha ndukamenyeke ati wi mwaganu kana uhana ũũ. We no guikara wikaraga kindu gigwitwo hau wihithiire andu no anyita ukehithira andu nigetha ndukamenywo mitugo yaku no wihithite kihiko-ini. Aria angi nao maikaraga hau kihiko-ini ni tondu wa ciana na tondu wa kurigo riu mari ndauma kihiko-ini ni ngujanjwo, I'll be judged. Matikaraga kihiko-ini ati tondu ni marenda kuhika kana ni marenda gukorwo magiikara hau ati makorwo ni mekuhika ati anga makorwo ni meka ati. Aca maikaraga hau ni tondu wa kindu gigwitwo ni tondu wa gukorwo ati matirenda ati kuhika, yani marenda kuhithirira undu uyu. Yani ihiko-ini ituikite cia kwihithanira. Ndikane uranyita, ihiko ituikite cia kwihithanira. So ndeto ici ndiraria ni kihiko giaku no uge ati ni kiega tokorwo we uragerera. By the way muthi ni tuhei andu kamweke mari mahinguke tokorwo we kihiko ona uturaga ungiheo kanya ona ndungienda gucoka thiini wa kihiko kiu ringi, no ukorwo ona ndungienda guikara thiini wa kihiko kiu ona ndagika ona imwe, no ukorwo wikaraga hau ukauga nima ingiona kamweke ingithie make, ingithie uria tari wona, ingithie ria kamuti, ndingienda gukorwo ati ni nguikarira haha. Na I believe na ni njui wega, ni njitikitie na ni njui wega no ko wi hau urathikiriria ndagika ino no ngoro-ini yaku urauga cohi ni aronera. Ni ndirakuonera, ni gukwira ndirakwira ati namba nene ya andu aria me ihiko-ini ni kwihithanira makoragwo mehithaniire. Yes, wikarite hau ni tondu we ni uramenya haha dauma ciana ciakwa ni ikuremwo gukorwo cikirihirwo thukuru and all that. So we mwenyewe ri ugaikara ugaikara tu hau umiriirie. Ndenda twaranirie nawe, ndenda tukorwo tukiaraniria nawe 0722 200 720 0722 720. Leo nayo namba ya studio 0722
0722 200 720 tokorwo wi hau na kihiko giaku wikaraga ũguo nginya we mwenyewe waikara ũguo wageria gwiciria ũhoro wa kihiko kiu karigwo nĩ atĩa rĩu no ko wi hau. By the way, aria na ithuĩ no ũtũhũrĩre ũtwarĩrie. Hello Inoro. Hello sorry. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Ucio nĩ Timo kuma Uthaya Kihome. Karibu sana Timo wa Uthaya. Niĩ cohie. Tanjĩra mana ndũkahithe. Nĩ ndaigua ta wa mbande wa mbere. Ndagĩgũtema nĩkĩ kaĩ kĩhiko gĩaku gĩkĩrũrũ mũnene? Atĩ? Hingo ndĩrenda kũhikania. Nĩ hingo ũrenda kũhikania? Rĩu ngamba kwĩyũria atĩrĩrĩ. Kana mũirĩtu ũyũ ndĩrenda atuĩke mũtumia wakwa ĩĩ. Ĩngĩ nĩ thaa njiguagĩra kana nyendete rĩu nani ngamba ngarigwo nĩ kĩũria kĩitũ ngamba wanyitire maũndũ mangĩ ma ndukani. We ũkĩmũrora nĩ wonaga ta akwendete? Niĩ nyonaga nĩ endete na ciĩko iria kĩnyonagia. No tũtuĩke twambĩrĩrie gũikarania rĩu nawe ndĩretire waingĩra nayo ya gũ-confuse yamba yangucia guoya tondũ mũndũ ũcio ndimũrehete nyũmba gakirigo rĩngĩ toĩ korwo nĩ thaa njiguagĩra na kũu ũguo ningĩ ndĩmũrehe na gũkũ ngore ndehĩngĩra. Rĩrĩa ũkaingĩra nĩwamenya maũndũ maya-rĩ ndũngĩmamenya nginya rĩrĩa ũkaingĩra. Koguo nyambe nyingĩre kuo. Wambe wĩingĩre kuo menyere gũgũthiĩ ũkanyuĩrĩre tũgĩthiĩ na mbere na ndereti no ngĩthirie Jimo wa Kihome. Aya, thengiũ mũno mũthuri, asante. Aya, cio nĩ mwanake ndahikanĩtie no arathikĩrĩria kaigua tũkĩaria karigwo atĩrĩrĩ Ngai ngwaya kwĩingĩria thĩinĩ wa ndeto njũru. Aca ici no wĩrirwo nĩ mũndũ ũhikanĩtie na nĩo ndĩrenda ndĩrahe kanya manjarĩrie. Hello Inoro. Vipi? Wĩ mwega? Ni aje bwana? Niko salama baba. Wewe uko aje? Niko poa sana, ni Kim from Meru County. Karibu sana Kim wa Meru. Urugate? Mimi sina neno, ndiye na kaũru Tena mantu. Nĩ kwaria tũraria ũhoro wa ihiko tondũ rĩu nĩ wamenya ihiko nĩ cirarehe warĩ mwari. Ituĩkĩte mpanga rĩu. Atĩ kũu nĩkuo andũ marehitha, andũ arĩa aganu marehitha ihiko-inĩ. Irahitha mpanga na kuithania kanitha. Naona kanitha gako tukoita tunitha. Ndio watu wanaenda kujificha. Wanaenda kujificha huko? Na ni nini mbaya? Sijui ni nini mbaya. Sasa unaenda kuomba. Ama kusifu. Unaenda kufungania macho. Sasa unastahili kuoa msichana ujue pia anaenda mitugo ya kiole vijana. No magicenjagia. Kwanza ile tu bana ndema kurukite muno nkurukia aruri. Tondu riu ri hĩndĩ ĩrĩa wagĩtuĩka mũtumia araikara nyũmba ĩmwe na bado no ũramuona na gũkũ na andũ angĩ rĩ na nĩ mũhiku rĩ. Mwĩra tu mano. No kumanwo. We nĩ ũhikanĩtie? Bado lakini ninajipangia. We una bado hujaoana? Bado. Nĩ gwĩbanga ũrebanga? Okay, rĩu nani ngũgĩkwĩra ũgĩbangabange ũguo nginya rĩrĩa ũgakĩingĩra kĩhiko-inĩ tondũ rĩu hau nĩ haritũ. Sawa. Asante sana. Utakiathira njomo au? Nĩ ngũmũgeithia mũno. Na mwalimu ivetheri mbenda kuigwa somo no ya. Asante sana. Meru tunamsikia Rod Kiria. Thank you baba. Haya. Nĩndĩoria kĩũria kĩhũthũ mũno. Kai hiko ici ciatuĩkire kĩrĩa ya kwĩhithanĩra. Ũgakoraga nĩma ta rĩu ona nĩ njũĩ o hau hanyu no ũĩ mũthuri kana mũtumia ũhikĩte. Mũthuri kana mũtumia ũhikĩte kana akahikania no nĩ arĩ kamũbango ga kando. Yes, nĩ arĩ kamũbango handũ. Nanyita ena kamũbango handũ na rĩu karigwo atĩrĩrĩ angĩkorwo ũyũ nĩ akĩhikanĩtie. Hello Inoro. Hello. Wĩ mwega?
Karibu sana. Niĩ njĩtagwo Cohi. Ndaria na Cohi. Nĩ Cohi wa Ithe Fethi. We nĩ ũkwenda kwĩgweta kana? Niĩ njĩtagwo Jane Waithera kana nyina wa Mwangi. Nyina wa Mwangi, karibu sana. Hiki gĩko gĩakwa nĩ kĩa mĩaka 40. Nĩ gĩa 40 years? Mĩaka 40 kwa mũndũrũme. Na wĩtĩkie kana ũregere thaa ici ndarĩ nyũmba. Thaa ici ndarĩ nyũmba. Eko? Ndarĩ nyũmba rĩu. Athire kũ? Kana ti ũmũthĩ athiĩ? Nĩ gũthiĩ kana athire mĩeri 8 mĩhĩtũku. Mĩeri 8 mĩhĩtũku? Agũthaitha. Nĩkĩ mwekanie kana nĩwe wamũingatire? Kaya athuri maikata, athuri mathiaga te atumia. Nĩ ũĩ kũrĩ arĩ? Thaa ici eraga ciana atĩrĩ. Nĩ athire atĩa Kajiado. Ateko? Kajiado. Rĩu nĩ rũgano rwakwa rũkorwo rũrĩ nĩ Cohi. Ta twĩre nĩ tũkũgerie kũrũcamaraizi. Niĩ ngwĩre niĩ ndakirikire nĩ tondũ wa we. No tũgĩgĩikania ũguo rĩu maũndũ mau. Wĩtĩkie kana ũrege Cohi ciana ciakwa itiathomire. Aya, nĩguo? Ciana ciakwa cithomi. Tiga ũmwe ndagiginyania nake. Ngiginyana biũ agĩthoma ngiri nake rĩngĩ. Ngiginyana rĩngĩ agĩthiĩ campus. Rĩu thaa ici nĩ mũthuri wĩ wa mũndũ. Na nĩwe mwana wakwa aracibwo nĩ Nairobi ĩyo. Rĩu wĩtĩkie kana ũrege racia yothe. Niĩ mwana wakwa akĩrwara. Mũhinyĩria biũ mũhinyĩria nĩ ngĩgiginyana nake ndatũra Kenyatta. Acia Batwana. Niĩ nĩguo ndathiĩ kũmenya kaĩ mũndũ ũyũ akoragwo ahana atĩa. Ona korwo no nĩ ndarwarire na ndareka ũũ. Rĩu acokia akiura mwana mũrwaru kwenda kĩnyita ng'ombe aciĩ na akiura na mbia. Orire hĩndĩ ĩno mwana arwara? Rĩu kĩũndũ nĩgĩoka eka manarĩ. Managĩ itũra rĩkĩmaka na hĩndĩ ĩyo atũra na mĩbango ya kando. Indo ndaciragia atĩ mũndũ akinya mĩaka 50 kũu nĩ atigarũrũkaga. Reke kwĩrĩ acokire rĩu mwana akĩrwara biũ. Tũkĩmũhũrĩra thimũ tũkĩmwĩra mwana rĩu ndaraharĩria mwana rĩu tũkĩmwĩra mwana nĩ ahurũka ndokire nginya mwana ahurũka. Okire ũmũthĩ, okire ira. Tũgĩthika mwana. Mũgĩthika mwana ũmũthĩ? Kaĩ mwahĩtanĩtie agĩthiĩ? Hĩtanĩra kuna ndiũĩ nĩ andũ arĩa rĩu mateo. Niĩ ndiũkaga nĩ kwĩmenya ateo. Niĩ hau rĩu tũtimenyaga nginya andũ ao. Andũ ao rĩu mathainĩ wa njĩra augaga atĩrĩrĩ atinakuga. Tiga nĩ nyina wa Mwangi wanagire gwake gũtigĩrĩ. Atĩ tiga nĩ nyina wa Mwangi kĩ? Kwamania gũtigĩrĩ mũciĩ. Reke ngwĩre. Ndikadĩrĩ hahoreire ndĩrutĩire ũguo no ndĩhokaga Ngai. Na no theke. Wĩtĩkie kana ũreke Cohi nĩ mwana wakwa Beni. Nĩ tondũ disabled. Rĩu rĩu niĩ rĩu ndamnamtia harĩ. Niĩ right now nĩ ndĩciteia. We 50 years? 60? Mũndũme ena almost 70 hakuhĩ kũrĩa ciaku. Na rĩu sasa kwenda hiyo. Ni mũndũ wĩna gĩthaka twĩna Afrika. Masani mũgũnda nĩ ũũ. Thaa ici marũni bengi magana matandatũ ona thiũ ndarĩhĩra. Na nĩ ndĩroka Ngai. Ũgũgĩka atĩa rĩu imagine rĩu thaa ici niĩ nduaga Masani na ndĩ mũtumia mũkũrũ na rĩu. Na no ndĩratheka tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Nĩguo. Ũgũgĩka atĩa. Na rĩu rĩ mwageria kwaria nake augaga atĩ? Arathia rĩu gũkũ gwitũ rĩ. Nĩ tũtapenaga atĩrĩ gũkĩrutanĩra mbia cia andũ magĩkua. Rĩu mbeca mũico nĩ ndakĩmũhũrire thimũ mũndũ ũmwe ahurũka gũkũ gwitũ. Ndamwĩra rĩu rĩ tondũ gwaku nĩ tũkũrakĩrĩtie atĩa. Nĩgũka gwĩtang'ania. Rĩu thimũ aramĩra no mũndũ. Ndarenda kwaria. Ukamwambia ureciria atĩa? Akajuga atĩa? Ũguo na thimũ no kĩrende kĩragĩthia rĩu gakĩriboti rĩu ũyũ. Rĩu gĩkĩ nĩkĩo andũ ao ndĩmoragia atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩhiko kĩrĩa ndendaga rĩu Ngai wa Isiraeli. Na ndaragia kauga kana nĩwe wahĩtirie kana nĩ atĩa? Augaga atĩrĩrĩ
na modine numaga ina modine mademora we ya tuni sia kwa we tu ate o we takale ni ko ni tu taka kwa ni ko ve ko geveka Kanya modine na ya na modine ni kou athire ena muciĩ ũngĩ gũtirĩ mũtiũĩ kana nĩ ahikanirie kũu angĩkorwo ena muciĩ ũngĩ akĩmahe rĩu ahũragia ciana thimũ gaciĩra atĩrĩ ũtitũmĩra kĩndũ na rĩu nĩ kũrĩa ndĩrio arĩa rĩu karigwo rĩu nĩ niĩ angĩtũmĩra na nĩ atigire na mwana kana nĩ Hey. Pole sana. Nĩ wĩriraga gũkorwo wĩ kĩhiko-inĩ kĩu? Niĩ ndĩriraga kĩhiko nĩndathomire nĩma gĩthomo gĩakwa tondũ kĩorĩire thima nĩndathomire na moral girls harĩ na ikinĩte rĩrĩa gĩthomo kĩarĩ bari nũri ngwĩre niĩ nĩndagire gũthiĩ kũndũ tondũ niĩ ndarĩ first born witũ rĩu nĩ ndarĩkirie thukuru na ikinĩte mbere na ndahĩkire na ikinĩte 7 tu ngĩburera ũguo tondũ rĩu my father nĩ arakĩnyenda mũciari wakwa nĩ aranyenda no ciana ici ndĩna gũkũ ndunga ciothe igĩkwa cia Hey, pole sana. No rĩu ndĩrĩ ndienda mwana wakwa ona ũmĩetha akahĩtũkĩra maũndũ ta maya na nĩguo ndĩmahoyagĩra na pesa rĩu gũtirĩ ũrahĩtũkĩra nĩguo gĩtũka kũrĩa mahĩtũkĩra nĩega mwanake wakwa kũrĩa rĩrĩ nĩ arakenera kĩhiko gĩake na mũtumia wake na rĩu niĩ na niĩ tondũ rĩu niĩ ndĩkĩhoyaga ndĩra mwathani ũrĩa ũtũraga muoyo ndũkanareke mwana wakwa ona ũmwe akagerera maũndũ marĩa ndagereire nĩtũrani tondũ wa hinya wa mahoya rĩ hinya wa mahoya ũkĩra mwathani ngai tondũ nĩ warekire na ndakirĩrĩirie nĩ tondũ atĩ ndikakorwo ndĩ a bad example kuona arĩa tũciaranĩirwo nao nĩ wahika nĩ wambĩrĩria kũũra rĩu nĩkĩo tũrĩte ũkirĩrĩirie hau niĩ nĩ gũgĩkirĩrĩria rĩu andũ arĩa matũra makĩhiko niĩ mũthuri wakwa ndaikaga mũico niĩ rĩu gũkũ tũrĩrĩ rĩu tũngire gwitũ rĩu tondũ nĩ twakĩte mũgũnda tũgĩte mũno nĩ makainwo akagirania marũni age ũmanire na kwendia mũgũnda kũrĩa halo nĩ ndakũigua no nĩ ũrora wĩcirĩtie atĩrĩrĩ hello ndakwĩra ndecirĩtie atĩrĩrĩ rĩu twakiuma kũrĩa rĩu twaumire kũrĩa twarĩ tũgĩthiĩ kũngĩ na kũrĩa twathire twarĩ na indo nyingĩ mũno kũrĩa twarĩ igĩcirĩ gũkũ tuokarĩ rĩu nĩ kũmũrekera nĩgetha tũmũrutire marũni tũgĩkinya kũrĩa twakinyire marũni akĩmekĩra ũguo rĩu taici ena rũni rwa magana matandatũ cia bamĩrĩ na rĩu ona rũcio ũyũ rũkarĩhwo ngai na nĩ tũrehoka ngai tondũ nĩ gũgĩkatia thank you mũno ndaigua ta ũrora asante sana nĩtwakena nĩ kwaria nawe na ngai agũteithie mũndũ akaitũra nĩgetha rĩrĩ nake mwathani agagĩũka hagatagatĩ nĩguo na nĩtwakena nĩwe kwĩitũrũra nĩndeitũrũra biũ nĩ wega nĩ mũĩ nĩ tũrathikagĩrĩria inoro nĩhoragia rĩndio niĩ na ici gwakwa nĩhoraga twagĩcokia ngatho ona wagĩteithia ta rĩu nĩ ũkũigua angĩ o makĩitũrũra haha nĩ tondũ nĩ wamateithia kwĩitũrũra rĩkĩ tũkiri tondũ rĩu ona tũmakara twathiĩ mũciĩ nĩ ũgũthira rĩu nĩona niĩ ngiumagara angĩũke ndie mũgũnda ũyũ wothe nĩkĩndeka hĩndĩ ĩyo nĩ wathũkia makĩria rĩu gwathũka makĩria ũrĩa tũrarĩra good ikara oro hau tũigua arĩa angĩ sawa good night thank you very much asante asante we kwa kina ndoa ti kwega ona hanini andũ a Ngai we he mũndũ wanyandĩkĩra SMS haha 22989 kanyandĩkĩra akauga atĩrĩrĩ
Shohi marriage is a scam worse than the pyramid schemes, and it's at most destruction, and its utmost destruction comes when parenting begins. Danajire tagwatia. None mudo aruta point yo. Hello. Chongia ila Fredi. Kwero atia wewe mwega. Ye ndirayo cio ni Michael Ndegwa aka waru. Karibu sana Michael. Uhoro waku woni waku ni uriko? Nyereke ngwire. Nikoraga rĩngĩ mũndũ rĩ. Ena muthuri. Na ũrĩa rĩngĩ kũringana na mĩthiĩre yake rĩngĩ ũgakora rĩngĩ nĩarehithania. Akauga atĩrĩrĩ. Rĩu ũkaigua mũndũ rĩngĩ nĩ tarũguaga na boda agakwĩra atĩrĩrĩ. Rĩu inyuĩ andũ a boda nĩ njũĩ nĩ mwĩonagĩra maingĩ. Ni nginya kũhũrĩrwo thimũ ũtukũ ũkarigwo mũndũ ũyũ rĩ. Arakũhũrĩra akĩenda atĩ? Rĩu kũrĩ mũndũ ũngĩ njĩrĩgĩte kũũria atĩrĩrĩ. Rĩu tondũ ma nĩ ũhũraga thimũ ũtukũ rĩ. Na nĩ nyonaga nĩ ũrĩ mũthuri rĩ. Gũthiaga atĩa? Hĩndĩ ĩyo arakũhũrĩra akĩenda atĩa ta njĩra? Na niĩ rĩngĩ ona ingĩgĩkorwo nĩ ndĩretha mũndũ rĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndiretha mũndũ ũrĩ na mũthuri niĩ. Arakũhũrĩra mwendane kana akũhũrĩra atĩa? Akauga niĩ ona wahũrĩra ũtukũ ndũ hatirĩ thĩna ndũkaigua ũkĩmaka. Ngĩmũũria atĩrĩrĩ. Inake mũthuri ũndũ wake mũima gĩtĩo tondũ niĩ wĩra wakwa nĩ gũgũkua na gũgũtwara kũrĩa ngũgũtwaraga. No niĩ muoroto wakwa ti atĩ maũndũ mangĩ. Ũguo niĩ thimũ ĩno rĩ, niĩ no nyende ũtukũ gwakinya ũtukũ rĩ. Ũkahũmũkagia ngakorwo o ũguo ngoragwo ndĩ toro rĩ. Ũtigane na thimũ yakwa na ndirĩ na ũru. Ũkona hĩndĩ ĩyo rĩu akũimbĩra ta kĩrĩma. Rĩu ũgakĩmũria rĩu atĩ hũragĩra ona okorwo nĩ ũtukũ tũkĩaria irĩkũ na niĩ nĩ gũgũkua ngũkuaga. Na niĩ ndakire ngĩririkana atĩrĩrĩ. Nĩ harĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo rĩ. Nĩ harĩ handũ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Mũthuri wakwa nĩ athiĩte thabarĩ ndaya na nĩ ndĩmũtugĩte rĩgu. Na ndagũcoka na ihenya. Nĩwamenya nĩ mũtumia ũrĩa nĩ mũtumia mwaganu wahenagĩrĩria kĩmwana. Na agakĩra ĩke ũrĩa mangĩka ta mũthuri na mũtumia. Ngĩona mũndũ ũyũ nĩ mwaganu. Ũkĩmũmenya o rĩmwe. Na thimũ laini ĩyo ngĩmĩkĩra kĩrĩa namba yake ngĩmĩkĩra blacklist. Ũkĩmũblock. Tondũ rĩu maũndũ mamwe nĩ maragiria rĩrĩ. Twage kũmenya ũhoro wa tofauti ya mũtumia wa mũndũ. Na mũirĩtu nginya ona mwĩhumbĩre wao. Tondũ mũtumia wa mũndũ nĩ mĩtugo, mũtumia wa mũndũ nginya ona mwĩhumbĩre wake nĩ ũbataraga onake we mwene onekane. No ũrakora mũndũ rĩu nĩwe ũrĩ gũkũ ũguo atĩ nginya ona maũndũ marĩa rĩngĩ ũngĩaria na mũndũ ũtarĩ mũhiku ũcio nĩwe ũrĩa na mũthuri nĩwe namba ĩmwe. Na nĩwe ũrĩ na ithe ũrĩ ingĩ mũno. Ũkarigwo Ngai rĩu tũrorete kũ? Tũ nĩ bũrũri. Thayũ. Andũ acio angĩ marahũke nginya Njoroge wa Kĩhuyo ĩ. Mwĩthi kema thayũ. Good. Acio nĩ arũme na ũcio kwanja nĩ angenia waru tondũ arutaga wĩra wa boda na njĩra magerio marĩa macemanagia namo nĩ maingĩ. Mũtumia nĩ mũhiku no nĩ arakwenda. Peter Gashau, salimika sana. Itheka mũno mũthuri. Arajire mitambo-inĩ mũndũ gwĩtwo Peter Gashau ako mitamboni sana. Thank you very much. Tugeithanirie kũrĩa kũndũ gwĩtwo Seattle, Washington. Asante. Na ũkĩgeithie mũjeshi ĩrĩa yakwa mũndũ gwĩtwo Masi na Gaga na mũndũ gwĩtwo Shiko na kairĩtu kau kangĩ makao marĩ atatũ nĩ aratakwa mũno. Wasalimike sana. Good. Kiuria gĩkinene na kĩrĩa ndĩreyũria nĩ rĩrĩ. Koguo ihiko-inĩ gũkoragwo kũrĩ gwa kwĩhitha.
Andũ arĩa aingĩ aganu nĩ aya me ihiko-inĩ, atumia na athuri. Nĩo ũrakora aya rĩ, nĩo marathiĩ, nĩo mareka atĩa, nĩo mara cheat, nĩo men, yani andũ aya othe rĩ, warora ũgakora rĩngĩ nĩ mũthuri nĩ arauma nja, mũtumia nĩ arauma nja. Koguo ihiko ici ikoragwo cirĩ cia kwĩhithanĩra, gũkũ nĩkuo kwĩhithagwo. Ũgakoraga gũkũ mũndũ araikara nĩ tondũ nĩ arehia. Hello. Mama. Kwerwo atĩa vipi? Poa sana. Niĩ njĩtagwo Cohi, we wĩtagwo atĩa? Vipi? Tawa Magombe kuma Kirinyaga. Karibu sana Magombe. Nĩ ũkũhoria radio yaku kana ũmĩeherere piũ nĩgetha tũiguane Magombe? Ndehera. Ehera piũ tondũ nĩ ndĩramĩigua na kũu thutha. Ndehera piũ. Good. Rĩu tahe ũhoro Magombe. Rĩu rĩ? Horo nĩ guoyo. Nginya mami wakwa rĩ. Njiguaga akiuga atĩrĩ. Niĩ mũndũ ndangĩndanga. Tondũ ona mĩaka ĩyo ndĩnayo ndingĩaga ha gũthiĩ. Haya. Mũndũ ndangĩndanga tondũ ona mĩaka ĩyo ndĩnayo mũndũ ndingĩaga ha gũthiĩ. Koguo nĩ kuga ona mũkũrũ rĩ. No one mũndũ. No one mũndũ kana no one handũ ha gũthiĩ kwĩikarĩra. Koguo atũraga kĩhiko-inĩ no nĩ arĩ na handũ hangĩ angĩũrĩra. Na niĩ ngakĩona atĩrĩrĩ. Na ndĩkĩna mũtumia. Angĩkorwo aciari arĩa akomeye hau kabere nĩ marona mena rĩũrĩro rĩngĩ rĩ. Koguo ona mũtumia ũrĩa ndĩ nake rĩ. Nĩ ũmũndũ onake angĩkorwo makinya make no macio. Koguo ona mũtahĩtanĩti kana mũtaikarĩte ũru kana ona mũikarĩte mwĩ gĩkeno-inĩ rĩ. Nĩ makoragwo na kaũndũ kangĩ atĩ he handũ mangĩũrĩra. Nĩ makona rĩciria kangĩ no njũrĩre hana. Karĩciria kangĩ atĩ no njũrĩre hana na thiĩ njikare wegega rĩngĩ ona gũkĩra ũguo njikaraga. Koguo rĩu mũcitarĩ maikaraga nĩgetha reke tũrere ciana. Wona ciana ciaigana ũngĩngia rĩ. Niĩ no njũrĩre handũ hangĩ. Ũcio rĩu ũgakorwo wĩ thĩna mũnene tondũ atũraga geta kamũtego ũkorwo wĩigĩirwo. Ũngĩhĩtio kinye kamũtego nĩ gagũtegũrania. No ũcio nĩ thĩna ũmwe mũnene piũ. Nĩguo. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ atĩrĩ. Mũtumia wakwa kũigĩra kamũtego mwena ũyũ nake kora mũtumia wa mwena ũngĩ nake mwena ũrĩa rĩ. Nĩ akũigĩire kamũtego. Nĩguo. Tondũ nĩ matũraga makona mũndũ ũrĩa nĩ arutaga kawĩra nĩ akoragwo gwaku gũkorwo na thayũ mũno. Koguo nake gwake kwaritũha rĩ. Nĩ atendaga kũrĩra mwena ũcio arona ta kwĩna thayũ. Gwakwa rĩu tũhũthĩre gwakwa. Akona mwena wakwa ta kwĩna thayũ mũno tondũ rĩngĩ ndĩkĩmũritũri wĩra nĩ arona ta gũikarĩte wega mũno. Koguo nĩ ũkoraga nake atũraga agũtegete angĩkũnyitũkia rĩ. Rĩrĩa agakũnyitũkia ũguo. We ndũkerica. Na rĩu thĩna ũkaga we gwa kĩhiko gĩakwa nĩ kĩarehe thĩna kana ndĩ mũtego-inĩ mwena ũyũ. Ũngĩgia na hanini na mama rĩ. Ngĩthi kwaria na ũrĩa ndĩcirĩtie ndĩrathiĩ kwaria nake tũteithanie rĩ. Nake atũraga ndegete angĩnyitũkia atĩa. Agwetereire gũgweterera. Koguo anjeteire kũnjeterera koguo anga mataru ngwĩciria ndĩrathiĩ kwĩitũrũra kũmũra mathĩna marĩa ndĩragerage gwakwa. Ngĩciria nĩ kũndeithia arandeithia kumbe nake atũraga anjeteire kũnjeterera. Rĩu arũme tũgakorwo twĩna thĩna twathirĩra hau rĩu. Arũme tũgakorwo twĩna thĩna mũru. Ona ũtarĩ mwaganu rĩ. Ũgekora thĩna-inĩ tondũ ũrĩa ũcukumire mwena ũyũ. Mwena ũrĩa naguo wathiĩ kũrĩra rĩ. Wĩcirie ti nĩ kĩhonia rĩngĩ ũrathiĩ ĩkwaranĩria nĩgetha wĩitũrĩre wĩigue kana mwena ũyũ no kwegega. Ũgakora kuna kũru nĩkuo gwetereirwo makĩria ũgekora wĩ mũtego-inĩ. Rĩu ũgekora mũtego-inĩ ta ũcio kwĩruta hau. Ũgakorwo nĩ thĩna. Nĩkĩo ũrakora rĩu kĩhiko no kĩendaga kĩrũgame rĩu mũratũra o mũrere ciana. Yani mũraikarania tu kĩhiko-inĩ nĩgetha mũrere ciana tu. Nĩgetha mũrere ciana tondũ rĩu mũtienda kuonia ciana maũndũ maya koguo mũtũraga mũkiranĩire. O tu o ciana itikamenye wona ciana ciehera rĩu mũciĩ ũcio nĩ thĩna mũtheri. Ciana cioka mũgetua ũrĩa mwĩ hamwe mũno. Nĩguo. No mũtirenda gũcionia kwĩna thĩna nĩgetha ciana igĩkũre. Nĩguo.
na nikio raigua ingi kwina mundu arauga atiri nie taici na mutumia muthuri wakwa ri taici ndacokete nyumba niguo no ti kwenda asa nyumba ĩrĩa ũrathiĩ gũcoka rĩ ndĩrĩ na thayũ na hanini koguo wamĩingĩra ũguo na uma na gĩkeno na kũu jeshi-inĩ rĩ ũigua gĩkeno kĩrĩa gĩathira rĩmwe pa no cio korwo wĩ thĩna mũnene nĩguo nikio koraga ũraumĩra hanini ũguo no wende gũcoka na ihenya no rĩu ũkarigwo wacoka kũ ũracoka kũ na nĩ ũrĩa ũgũtigire kũhana rĩ na nĩ ũrĩa andũ aya mangĩamua rĩmwe nĩ gũkuonia kawama nĩ macoraga gũkirĩra no magũkirĩre nginya wiki kana nginya wiki igĩrĩ nĩguo na hau nĩho ndĩrakwĩra thĩna ũroka rĩu tondũ nĩ wangirĩra wiki ĩmwe wiki igĩrĩ rĩ ndathiĩ na harĩa nja ndona nake ũyũ ũranjarĩria ũtarangirĩra rĩ ithuĩ meciria maitũ nĩ matũnagia ũyũ anga nĩ mwega gũkĩra kũrĩa ndĩrakirĩrwo koguo nĩ ngũraga na ihenya mwena ũyũ ndĩrakĩriũkio rĩ no menyereke ngwĩre mũndũ atũrĩte agwethete rĩ no ũthiĩ ũmũhe ciringi tũhũthĩre 200 gwaku heanaga 200 ũgatigwo wori 200 nĩ kĩ mangĩgũra ũkarumwo kũrĩa wathiĩ waheana 200 rĩ ũkarugĩrwo cai na itumbĩ rĩrĩa ũkagĩra ngiri ũgathikũ ũgatwara oro kũrĩa ũkĩruga pressure tagwo okũrĩa twara 200 ũkapreciato rĩ nĩ mũndũ ũgathiĩ kuona ngiri ĩno nĩguo nĩma ũgakora rĩu mũciĩ ũrahũrĩra o kahora no ti kwendera ma pressure marĩa waheio kũrĩa nĩguo rĩu ciakinya hau tigane Ngai aingĩrĩire rĩ tũtirĩ na wĩki rĩu twĩre Ngai aingĩrĩre tondũ mĩena yothe gũtirĩ mwena tũrorĩra ũgakorwo wĩna thayũ nĩguo tondũ mwena ũyũ naguo ũngĩgacoka kũria raici kũrĩa waingĩrire rĩ rĩu ningĩ kuma nakuo nĩ thĩna rĩu kũrĩa gũcoka kwĩruta rĩu kũrĩa waingĩrire rĩu nĩ ngũri kuma kuo nake mama mwena ũyũ nĩ amenyire he handũ waingĩrire koguo rĩu nĩ gwathũkire biũ gũtirĩ kwagĩrĩra rĩu wahota gwĩkora kamũtego-inĩ wathiĩ kwĩruta mwena ũyũ tondũ ndũcoka kwĩ mama rĩ nĩguo waingĩra ningĩ mũtego-inĩ ũngĩ nĩguo nĩma ũĩ mwana witũ atarĩ mwaganu agatuĩka rĩu nĩ aganire tondũ egũkũ akiuma gũkũ arathiĩ kũrĩa ndehota gũcoka mũciĩ tondũ tũgũkĩhoya Ngai atũteithie tũgĩe na thayũ thengio mũno mũno nĩtwakena nĩ kwaranĩria nawe nĩguo thengio na asante sana asante makeni mũno thank you we andũ ũmũthĩ nĩ mareitũrũra hena mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ hi man Shohi haki walai huwa wangu ana date na jirani nĩ Shiro na niko mwisho wa lami so nĩ mũndũ ũrandĩka wake nĩoĩ makoragwo na jirani yake he ũngĩ wanyandĩkĩra Shohi generally vipi marriage is like the iris scanning cryptocurrency scam kunaendaje marriage kwa kina ndoa hello Inoro we mwega nĩ kwega biũ karibu sana njĩtagwo Shohi ndiũĩ we wĩtagwo atĩa niĩ ngĩkĩrwo konya ruru nĩ mũnene wa Kĩirũ nĩ ti mũnene wa Kĩirũ karibu sana tũraria cia ihiko mũnene rĩu nĩ ngũthikĩrĩirie biũ niĩ ũrĩa niĩ njũĩ nĩ atĩrĩrĩ mũtumia akoragwo arĩ mwega na akoragwo na gĩtĩo biũ arĩ mũhũtu arĩ mũhũtu ũkawega kũhũta na njĩra ĩhana atĩa kũhũta nĩ atĩrĩrĩ mũtumia akenda ũteithio waku nĩ mwega mũno ũngĩga mũtumia waku wega gũtirĩ kĩndũ agaga gũtirĩ atĩ nĩ kũnana akoragwo akĩnana atumia arĩa wonaga nginya magĩtiga athuri ao na makanyarara athuri ao rĩ no karora biũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ũigĩtwo ũru nĩ mũthuri na manyararaga athuri ao rĩu ũngĩheagwo mũtumia mbeca ũkamũtũtũrĩria mbeca rĩ ndagĩka mũico nĩ gũkũnyararaga tondũ onaga we akona we totarĩ hakiri nĩkĩo ũmũnengagĩra mbeca agacoka akona we nĩwe mũndũ wa bata gũkĩra mũthuri ũcio
ya kwa example na rere muthi yera mutumia wira na niwe wamuigira wira wira ucio wike wega wira ucio uthereme wega ndeka gutiga muthuri ekoragwo rimwe ambageria matharau kidogo ona no akwira ona ndure haki na akwira riu ona no ahote kwiiga ndu arenda wehere tondu riki no menya riu agia na kawira kanene ni ambire kugia na imundu ingire ndanene riu ni ambire kugia na imundu ingire na ngari riu akona muthuri wake tari mundu bure ndingĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ tondu niĩ ndanakiona mũndũ wĩkĩtwo ũguo gũtirĩ mũtumia wĩkaga ũguo ũcokaga kũrĩkia wega tondu ndakoragwo nginya na kĩrathimo mũthuri wake hatagĩrĩrio handũ gakona-inĩ wĩra wake no kũhoya hoyaga akariganĩrwo mahoya macio mũthuri ũcio arahoya rĩ makoragwo marĩ kĩonereria atĩ Ngai no nginya hũre mũtumia ũrĩa gĩcamio na nikonaga mutumia guti mutumia ukoragwo na kirathimo na nikio wonaga nginya mwana arathimagwo ni muthuri guti mutumia ugiakura tau ona ungikorwo tayana muthuri ri ukorwo ageire ciana kwanyu ri ciana icio no mutumia ndacirathimaga irathimagwo ni mamawe nikona guti handu Ngai aheire mutumia ati arathime nginya ciana tondu atumia ni aritu reke ngwire na nikio kuona athuri aingĩ urona marathie barabara makĩarageria gũtirĩ mũthuri wambagĩrĩria mũciĩ atĩ mũciĩ wake ũgathũka nĩguo mũtumia no ũkoragwo mũtumia ona hika ndakoragwo na nikio ũkoraga nginya gacũcũ gakũrũ gakiuga atĩ gũkũ ndigũikara ndikwenjerwo mbue gũkũ no ngũthiĩ o gĩthaka ngagwa kana karima ngagwa uria tutatwamenya karima ngagwa nginya cucu wa miaka nete ukoroga akiuga ati kuu ndagũikara ukarigwo mundu wa miaka na iteri athie ku wemenya mutumia ni akorwo gwa guthie no muthuri ndakona gwa guthie na nikio ni tetagera thuri ngauga gutire muthuri ungitikira guthukia gwake mutumia muthuri ni guthigithwo athigithagwo agathigithwo ungikona nginya muthuri akiaria ri maria akoragwo omereirie harĩ mutumia nĩ maingĩ nĩ maingĩ mũno andũ aya wonire twaheirwo rĩ yakwĩra aingĩ akĩo matũmĩte nginya athuri meite amwe makanyua ndawa amwe nginya ũkona nginya mũthuri nĩ ora mũciĩ gwake na atiga nginya ciana na atiga nginya mutumia na akora niĩ nĩ experience ya mũthuri worire mĩaka 30 akiura ati na ndamenyekaga kuria athire akorire ciana ni cianenehire riu ngikire athuri tukiyumirie mundu akimenye mundu uria maikaranicie nake ri agakimuikagia karitho akamenya uyu no ndiraga muthuri guti muthuri ukorwo wendetwo ni mutumia ndukahenio ni mundu ona umwe mutumia endaga kiria uri nakio no mutumia ni endaga ciana no ndetete muthuri koguo ngikaigua muthuri akiuga ati ni nyende twendanite na mutumia wakwa ri hau ni hari handu mundu hau ni aracengwo tondu mutumia ndendaga muthuri mutumia endaga kiria uri nakio na kiria araria akorwo na kamugunda ararima nikio akoragwo kwendete tondu hari kanyamu ararutagwo haku riu ngigieterere ngikeigue njira gwake huyo uria gukiuga mare na macaria mukuri no thengio muno asante tondu ni athuri abata thengio haya uyu ni woni waku ni ti wakwa ni woni waku hena mundu ajira hai shohi mimi wangu alikuwa nilimfungulia boutique akalent kwa proti kisha baadaye akamaliza job akaniachia mtoto wa kijana but ni Mungu. Mi huwa naona kijana yangu hata sitakangi kusikia neno ndoa. Naitwa Ali. Heugi wajira atiriri mayanko ajirire mutumia atahikite ni muraika ahika ni ngoma. Aya heugi rajira he atumia tu ya tatu mesi ananaja atumia aria mena athuri mathiaga nja
karĩo atumia marokĩrĩrwo arume karĩo atumia marokĩrĩrwo ndirauga atĩ nĩ ũru we okorwo hi nĩguo gũkĩrĩ no kai atumia matarari ũmũthĩ atumia ona inyuĩ mwĩna mweke haya Sege ni ndakuona Sege wa step karibu sana ndakuona munene thank you very much ndona woni waku ndona woni waku niki kingituma mundu aikare pana niambieni niongelesheni by the way 0722 200 720 0722 200 720 na niĩ ndĩrenda ũhe rũgano rwaku na kĩhiko gĩaku to nĩ njũĩ wĩna kĩo nĩ ũhikĩte kana nĩ ũhikanĩte hello Mr. Shahi. Yes, jambo. Jambo Kenya. Kwero atia wĩ mwega? Kudio na urudadi. Karibu sana. Njĩtagwo Shohi rĩu we ndiũĩ wĩtagwo atia? Nina mimi njĩtagwo Sergeant Vitus Maina. Fande Maina? Nini. Ndakuona. Thank you na karibu sana. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru. Ta mũtumia angĩgĩa mbia gũkĩra mũthuri. Mutumia agĩe mbia gũkĩra mũthuri. Angĩhĩtia agĩe mbia Sergeant Maina wakai wagĩthiĩ o rĩrĩa ũragĩthiĩ kũtũhe mbũthĩ 0722 200 720 ĩyo nĩyo ndĩrenda. Hello Inoro. Yes we mwega. Hello nĩ kwega ĩ nĩ wahoria radio ndaigua nĩ wahoria ndahoria radio Shohi witũ. Karibu sana tũgwĩte we Waweru karibu sana kuma Kandara Murang'a Murang'a karibu sana woni waku nĩ ũrĩkũ baba witũ? Mbere gũcokeria ngatho tondũ ndĩtirio rehaga rĩ nĩ ta cia mũhunjia nĩ njũkaga wega no karinga harĩa mũcumarĩ ũhiũhĩire nĩ mũthuri ndĩ na 73 almost 74 wow no rĩu rĩ gũkiuga rũkũhĩngĩcana rwa mondo na rwa gĩthii rĩ it is no longer moving on gũtirĩ kĩhiko rĩu kĩna ũhoro wa matondũ andũ nĩ ta mareheirwo magongona ma maheni ũkĩaga kĩrĩra kĩrĩa kĩama ndaiguire na mũthuri ũngĩ wa nakũu akĩwaria ũhoro wa ũndũire ndũire nĩ Ngai magongona maya mokire rĩ matirĩ na ũndũire harĩa kĩhumo ũguo na mũtumia rĩ okaga nĩ ũndũ wa kĩrĩa wĩna kĩo ndokaga nĩ wendo ũrĩa wa kĩhumo to kĩhumo nĩ Ngai aroraga kĩrĩa wĩna kĩo na still atũmĩra ngari wona mũndũ ũngĩ wĩna kĩndũ kĩnenanene ngoro yake ĩgathama kuma he mũthuri ũcio egũtuĩka nĩwe gũtuĩka mũthuri rĩu wakinya hau rĩ mũndũ ũcio rĩ akaga kĩndũ gĩtagwo self satisfaction kũiganĩra na ũndũire ũrĩa ũngai kĩhumo rĩu akoragwo we nĩ ta maĩ me irũtũ-inĩ agĩcaria for better ũrĩa angĩkorwo igũrũ rĩaku kana ena mwanya mwegega wa gũkorwo atĩ nĩ arahingia maũndũ marĩa mega gũgũkĩra agarĩu agakũira akarehe kũirana rĩu ũhoro wa kĩhiko na nĩ ndigagwo rĩu kĩhiko nĩ ta I don't understand rĩu tani ndĩna kata tũngeretie nĩguo ngageri gwetha wendo thĩinĩ wa ũrĩa wa kĩhumo no ngarigwo kũiganĩra gwake tondũ rĩu ona ũngĩ rĩu ũmbone ona Shohi na kĩna nĩ athamia ngoro yake na muoyo wake akagĩa mathagu ma tama kĩrĩa gĩtagwo self satisfaction kana kũiganĩra gĩgeka atĩa gĩkehera gĩgatharũka thĩinĩ wake no ti kwenda nĩguo mombĩtwo ũrĩa ingĩhoya athuri nĩ mathiĩ na mbere ũguo ũcio uma ho mbere ũguo ũhoro wa kĩrathimo nĩ gĩa athuri tũgeterera matuĩro ma nyene tondũ ũhoro wa kĩhiko rĩu
ndikuona he mundu ngirugama mbere ya Ngai auge piu nĩ mũtumia wa wendo ũrĩa wa kĩambĩrĩria wa wendo wa kĩambĩrĩria wa thakame ũrĩa ũtarĩ kũrora indo na values na indo cia thĩ ĩno. Ũcio ndũtũire nĩguo ũrauga? Hatirĩ. Rĩu tũikaranagia toguo nĩ ta ũkorwo mũtumia nĩ ta goalkeeper ya kĩharo na mwĩ timu ĩmwe. No he mĩbira ĩmwe arĩrekereria deliberately ĩingĩre nĩgetha timu ya mũthuri ĩho ĩhote, no aĩhotwo ararekeri mũbira to mũtumia nĩwe goalkeeper ya mũciĩ. No mũthuri athakaga forward, agathaka wing, agathaka striker. Mũthuri nĩwe wa gũcaria maũndũ mothe. No rĩu mũtumia ũigĩte goalkeeper ũrona maũndũ mangĩ na nja akarega kũnyita mũbira deliberately nĩgetha timu ya mũthuri ĩho agĩcaria maũndũ mangĩ matarĩ na kĩene. Rĩu-rĩ niĩ nĩ nyonete ũndũ ũcio na nĩ ngeretie ona nĩ kũrũa piũ na ũndũ ũcio ndageri gwetha mũtumia wĩna ũndũ ũcio thĩinĩ wake wendo ũrĩa wa kĩambĩrĩria ũtarĩ na material cia thĩ na tierĩ kana atatũ kana ana no nĩ njagĩte completely. Koguo nĩ ndaigua I have done a research, nĩ ta research no ngĩmũigĩra nduka haha one nduka ĩngĩ nene ya mũndũ ũngĩ na hau ũmũigĩre gakioski mwĩkũrie nĩ ekũhinga gakioski gake gaka ke mũciĩ ambĩri kwĩrirĩria ũrĩa angĩthiĩ nduka-inĩ ĩrĩa ya mũndũ ũrĩa rĩngĩ wĩ taũni rĩu kwaga kũiganĩra kũu nĩkuo kũrehete thĩ. No nĩ kwaga harĩa oguo ndĩraigua mũhunjia ũngĩ akĩaria hau Inoro kĩhumo kĩa ũndũire tũgakorwo nĩ tũrũmĩrĩire njĩra ĩrĩa ĩtarĩ na Ngai tondũ ũngĩũria mũtumia kĩhiko kĩa Ngai nĩ gũkaga mũthuri ona ithuĩ rĩngĩ kũrĩ athuri to atumia ndĩracarĩ kũrĩ o mũthuri nake ũtarĩ wa kũiganĩra nĩguo tondũ no agĩe mũtumia mwega nake akorwo nĩ arona ũngĩ mũtumia ũngĩ na hau rĩu nĩ kũra tũrĩte nĩ thĩ na ti haha haiki na ti Kenya nĩ ta thĩ yothe ĩthũkĩte ũhoro wa ihiko. Nĩ ũkĩũĩ harĩa kĩambĩrĩria makerirwo marũmĩrĩre kĩrimũ kĩrĩa rĩu no tũgĩikarĩre ũguo nginya matua ma Ngai magĩkinyanĩre. Nĩguo. Thank you very much. Nĩtwakena. Asante sana. Tũtekũmburĩma na gũtirĩ mũndũ mwega tũtingĩmburĩ mwene side nĩ twĩtĩkĩre ũguo nĩguo ũrathiĩ ũhana na noguo mahinda mahana nĩguo tũgerie kũhoya Ngai atũcokie harĩa mbaranginyo. Thengio mũno mũthuri. Asante sana. Thank you. Ũcio mũthuri ana point njega ndaiguaria wega ũndũ gwĩtwo Chege wa Step rĩ Chege wa Step aranjũria atĩrĩ cohi nĩ atumia aigana moragĩirwo kana makaunĩrwo magũrũ mekwene njokeria ikĩu aranjũria. Tom Kang'ethe ndakuona Tom Kang'ethe onake aranjĩra mĩtambo-inĩ geithĩka mũno na ũgeithĩrie mũrata ũrĩa witũ gwĩtwo engineer Simon Muigai arĩ kũrĩa Minnesota mũgeithie mũno. Peter Gacau nĩ ngũmuonete. Thank you very much. Kada ĩtagwo mvinyo nĩ ngũmĩonete onayo ranjĩra mĩtambo-inĩ ndangĩkoma tondũ andũ megwĩtwo Manchester United nĩ mahota ngucanio yao hwainĩ ũyũ megũthakaga na Everton koguo ndangĩkĩigua tangĩkoma nĩ gĩkeno. He mũndũ ũngĩ wanyandĩkĩra haha SMS aranjĩra ta niĩ rĩ tũtuĩrie kĩhumo kĩa tũtuirie kĩhumo kĩa ũhiki mĩtego ya atumia kana athuri tũtuĩrie mĩtego ya atumia no wĩna mbia kana ũtonga mũingĩ no ũngĩingĩra kĩhiko-inĩ kĩngĩ ũhũthũ kũrĩ ũrĩa ũngĩ ũtonga wanyu mwethe hamwe nuthu kwa nuthu kĩhiko-inĩ kwĩ wendo kana nĩ gĩcambanio. Ũcio ũyũ nĩ ciũria aroria. Niĩ ndĩenda mũndũ wĩna
life experience. Hello. Jambo. We mwega? Hello. We mwega? Hello. Karibu sana. Ni njĩtagwo Cohi, wĩtagwo atĩa we? Njĩtagwo Regina Ndiwafo. Okay, Regina. Ndukihorie karedio gaku, nĩ ndĩraigua gakĩyarĩria na kũthutha. Nĩhore. Aya. Karedio gekwa neighbor. Aya, rĩu rĩ. Atĩ nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere kana nĩ atĩa gwathire na mbere gwaku? Menya niĩ ya story gakwa nĩ karaihu na ti hanini. Tuhe. Na story gakwa rĩ. Ndekire ũguo ĩ. Gĩtigana na mũthuri. Agĩtũmithia tũtigane na mũthuri rĩ. Ndamũnyitire na mũhiki neighbor. Ndamũnyita na mũhiki rĩ. Ngĩmũria gĩtũmi. Ndamũria gĩtũmi rĩ. Anjĩrire no nyimethie. Ndarĩ mũritũ, ndarĩ na ihu rĩa mweri ũmwe. Na ndarĩ na twana tũnini. Rĩrĩa gakũrũ karĩ na mĩaka 6. Na kau kangĩ karĩ na mĩaka 4. Na kangĩ karĩ na 2. Rĩu kanjĩra Cohi korwo nĩ weri. No mĩkirike ta mũtumia ena twana tũnini ũguo. Aca ti wega. Nĩ mũthuri ũcio nĩ andakaririe na ti hanini. Nĩ akũrakaririe biũ? Biũ rĩu no njĩrire mwathani kũmwohere tondũ niĩ ngeragi kũmwohera ngatemo. Ũkaremwo? Nĩ ndagĩcokire ngĩgĩa ũngĩ. Nĩ wathire na ũkĩhika kũngĩ? Na nĩ tũteithanagia na ndũrĩte ndĩmũhete gĩtĩo tondũ no njugire Ngai amũrathime o nake. Ũcio rĩu mwĩ nake nĩ mwega Okay. Thengio mũno. Kono wakĩonirie ũngĩ no kĩkĩona hau nĩ hega rĩ. Yĩ no ngwĩrire rĩu ũgĩikare oro hau tondũ rĩu ũngĩkiuga atĩa? Ũngĩra mũndũ atĩ to mwĩrire ikare hau. Haya, nĩ thaa 8 ĩrakinya andũ a Ngai. Hello Inoro. Hello. Wĩ mwega? Mwega ĩ. Niĩ njĩtagwo Cohi, wĩtagwo atĩa we? Niĩ na njĩtagwo Maina. Maina, karibu sana. Na nĩ ndakena nĩ thimũ yo kũingĩra. Nĩ ekaega ona niĩ ndĩ mũkenu Maina. Rĩu ta he horo mũnene. Cohi kũrĩ maũndũ magĩtagĩra mũndũ hinya. Tondũ rĩu niĩ rĩu thĩna wakwa nĩ mũthĩna mũraihu. Nguga o ta mũhiki ũcio waria hau. Niĩ ndaikara na mũtumia na ndĩnake mĩaka makĩria ya 30 na kĩndũ. Ndĩna ciana na ciana nĩ ng'ima. Rĩu ithuĩ tũrĩ tũguka na tũcũcũ. Mũtumia ũcio atũrĩte na ũkora ũmaraya. Na niĩ kinya ũratangĩthũra ũratanginya warume. Tondũ o mũrata ndagĩa nake ekwendamana nake kinya ndekamũthiĩ agatiga amũrũnda. Haya, afuataga arata aku? Gacoka kũgutokaga thutha ndĩmũcerere. Nona? Nĩ njirĩte mũno na nginya aciari ake. 1998 nĩ twacirire na aciari. Na gĩkanio nĩ maithe ndakanaigue kĩngĩ na cira wa ndeto cia mũthemba ta ũcio rĩngĩ. Na ndakanamake gĩko rĩngĩ. Nderetie gũthiĩ kinya kũrĩ mapasta. Makũhoere kana mamũhoere? Ona makĩmwarĩrie. Nĩ rwarundire. Cohi ngwenda gũkũhe kahinda karĩ hakuhĩ. Ndĩbĩja kĩgĩa na gĩthĩna kĩa mwĩrĩ. Rĩrĩa kĩrarĩ na ciugo iria ciaragia nĩ baba, acio baba nĩ makuire. Niĩ ndateng'era nĩwe. Ndateng'erania nake ngĩhĩta muoyo wake. Ndatigĩrĩra nĩ arũgama. Hau rĩu tũrĩ rĩ. Tũtirĩ hamwe. Arĩ mũciĩ. Tondũ nginya arĩ mũciĩ wĩra wake nĩ wa kũdivide ciana ciakwa. Na gũcihũrithania. Gũcidivide nĩ gũciĩra atĩa hihi? Gũcidivide nĩ kuga atĩrĩrĩ. Mũirĩtu nĩ mũirĩtu wa first born yakwa nĩ mũirĩtu. Makahĩtania nake nĩ ũndũ wa ũkora ũcio wake. Akainsight rĩu ayangĩ kũrĩ mwana wa nyina ũcio.
magakao maragi hedi cio makao mari against mutu mwe wa nyina ndikongera hati na mathabu mangi ndatigire wira nigetha kuria tigitira kwa ndai gwa kambuni nitha ndimweherie kuu ndimutware kuria ataramenyekana kuu niku athire arikireirie ambia kurihecia ruru arikirie kuri maithe mwico horo arikirie kuri cousin yakwa acio othe nio athiaga nao othe haria kunyitithia ni uguo ginya baba wao ndakwira kuudwa kurihecia ruru nginyagia maithe ararikirie na cousin yake yakwa niyo marikiriirie nayo nawe ukamenya na ngamenya ngagikira atiriri ngauga atiriri ni ndu wa ukihonoka ri riu arume mari mago mahonoketa makaria gikunja na njira njega ri ni mari horo wa ukiriria muno no ni kwenda ukura atiriri ngiko ngimenya riu hari to ndi kundu ngoragwo riu ndutacie barua ciakwa ri ngimwero ni ukuma kuu mucie oke tuikage kuria ndi ni kwarehire bujo na tunenda kuhota bake ngiro nenda kuhota bake ngiro ndire no twachirire maita meri aregete guka no final family yake mwatiri no gurarega kigitaba kuohwo no kugirio kuohwo uguo tawicirie mundu akoe hakiri cia family itu gachekera muko akoe family ciao agachekera muko agoka amenya guo wona no gitaba gachoka ku yoko nindo ngigiria ngaroragire uria ndirenda ndirenda kuya mwitu wakwa gikuithia mwana ngimwira abainuke mucie twarike mathiko ri ngimani horo wa gucoka naku wanako wabini wame mundu njiri atia ndacoka ndegũikara kundu araikara kundu kia hinya ngimwira ati mundu ndiamenya ni atia uroiga akinjia reke ngũire uguo uri urauga thi ni njarie yo mundu cio ngimucokeria atia ngimwira atia yakiumagare yuko ngimwaru na thakame niyo wira ngũta kuubara kuuthiaramire ni kubatie guthi kwaramira nake nayo kubatie guthi kwaramira na kuyaramire riu ningi ni kwarundia thi ria wakunderire ni waregeire ninge mucie ati ndimwethere athuri acoke ethe muthuri wa kanitha jethe muthuri wa kanitha wako wao mamucokie kwao kisa na maana akenda kungua taita na hakiri njega nigetha athuri andetha ri athuri matiaga mundu makamucokia mutambete guciga nigetha mamenye nikiria macokie mundu riu nigetha ndathie ndacira ndauga no nginya athie ri muthuri wa kanitha ri niwe gacoka amutware kanitha riu kwao riu ri athie muingirie kanitha riu kwao ati mundu mutumia ndana uru no muthuri ni aremwo ni guikara na mutumi ni aremwo ni guikara na mutumi mutumia ndari na uru mwamukire mutumia uriku ndahurire kinya ciari ndwa onge mwetere ukaimuha goitamba cia ngiro ndimukaguruka ucobi ria ndaigwa mukaria hau uguo ri rekengerie na mbe tondu itingiraga oro uguo ri rekengerie njire cobi wathuri ndetia mai nacio mwaka wa 2002 ni ndanyuaga ndawa ni marakara wari na pressure marakara ona riu ndeka muthia ri ndato anjiri uguo ri ndacoka na guku ndaguni ni guthania namba ciake cia thimu tondu thaici no kone ndawa ndingiranyua na muraikaranetie kihiko kia miaka igana miaka kuma 91 kuma iyo ni miaka 35 irathie iyo tutiari mwana ciana twaciarana nake pole sana na uo twatiri ni twatigana twahitania ari mucie na ni mucie cio ndingitikira kuoneka kuo riu we wikaraga ku we ni kura worire ukiura mucie ndikivarwa kuria ngoragwo na ni kundu ndeumaga guku ngainuka mucie ni kundu ni magananga ngatumira ciana ciakwa itu ndina tuguka turi kuu mucie ngakiuga atiriri kindu giakwa kuria ariria nikitumira tuguka twaku uguka twakwa tukiria ndirigenda tutumira ri niho nake aririagira
Riu uguo ri nie ni mucindaigua ndona atiriri ndingihota guikara handu ndiramuona riu tondu reka ngero nota kubucia kwa ritho na nikio ciothi waigua makigukira kirite gukaigua atiri uthuringania aroragire muka na areuraga timitugu enge yasa timitugu tondu riu ri ciothi mundu riu nie ri thite kwa miaka 60 riu niguo riu njoke tuke nikinde gucoka ona teine ringi nake kana ndakega uguo ri ngeitendie mundu akiria githeri riu icio maundu macio ri ni ukwata bari mahoreru aca maciete mahoreru ndari kana ndautie mundu thieta ndirahuthira mbeca ciakwa nditaira wa kurima horticulture kimera giakwa kirima ndahuthirire tuti ndahuthirire mbeca ndabati uko ngita hambi ndiharambe ndetire acoke thutha ucio mundu acoke atuete nie ndiri hakiri ungeigua tetare katajia kondewe pole sana uguo ri arume mena thina muingi muno na ni magirwo ni atumia ndacha kugiwo serious riu no thige mundu ungekiuga akiaria hau uguo ukaigua riu na no igwe mutumia tecio niguo na kito ci arauga ati ngahoro watwathanga kianga ki no ndungihota kumenya mundu mecira nikaigua cira wa andu eri maikaranitie atari haha no rio ngihaha ungirikira pate imwe wa maka thank you muno ni watuteithia thank you very much ni twakena ni kwaria nawe ni thayo thank you we kunyitanire we kuragithii uguo gukanyitana onawe ukamba ukarigwa haya reke tombe njoe ino tuthie matukaine hello inoro we mwega yes we mwega mwega muno karibu sana jitagwo cohi we ni weitoi nirigwi ino public figure no jaga gwitikira kwigweta ritwa ni wega ona uguo ni wega niä ndekire å hiki wa kanitha 2004 na ngä ikara ndakä hikä tie må ikamba na ngä ikara å gakora må ndå nä mwakinya handå mwadisagree mwaga kå iguana mwadisagree na point ndenda kå rehe nä atä niä akinya handå twadisagree biå rä ndä mwana ndenda gå njä re å rä å kwenda njä ke nigetha ingikahikio ngi na ndekete hiko wa kanitha wega nigetha ingikarehe ingĩakurehera mũiri guo tukanamũrore manyira kana ũmene keo condition thomithia ikatia ciana tũtikageria kũrĩa ciana ithome na ũngurarĩrie niĩ ndakuire Kenya mpya Kenya mpya nyimba ngari ciganona ngithie na ngikiguraria ngicoka ngimuhe window period ya mwaka ũmwe ngĩikania no ndahikania endire kũnjũraga ũmbi koragwo handũ rua iboriti no limited ũndũ ũrĩa njenda kwĩra arũme haha nĩ atĩrĩrĩ especially arume ukona mukuhitania na mundu wena maisha maku peke yako undu kwa muragane thie nginya mwisho wa mbia iria wina cio igathirira wakinya kuu ni ukona wenda na ni ukona kiria wenda no undu uria njui tondu ona uria twacokire tukiona wa keri tworanirwo onake no mwacokire mukiurano no ni tworanirwo right now no jige Monaco University first born second born grade 7 so motore no razi na bele the fact remains atumia hata hizi ni kiria wina kio mena fatana kio ni kanyamu karia ungioyo ono getua gukua ico gitu nä gå gå thirä kuage na kä rakora nä amå hä rä ga wa må tumia wa Ayubu atä ndå rumake Ngai å narua å kue weherange
nigetha matigwo makiria kiria wina kio na niho waigua he mundu igano iga wega kaba maundu mangiuriganirwo nimo no undu umwe ni he undu umwe njugaga na mathaa mano njarie na njuge Ngai ni muigananio nake tondu ni atuheire mutingo uyu ukoragwo na guku mbere utumaga no nginya tumethe no riu ri kirira ni urathoni ciana citu ciairĩtu ikirerwo ũrĩa kwagĩrĩire na tukwambĩrĩirie atĩ andũ arĩa me ihiko-inĩ nĩ waganu mũno niĩ ta niĩ ndutaga rĩu na Uber ndĩ barabara tau ndĩ haha junction ya James Gĩcũrũ na ĩtagwo kĩ na ĩno Waiyaki 90% andũ arĩa matũheaga mbeca nĩ atumia ene magĩthiĩ wa ũmaramari na Bibilia yugaga atĩrĩrĩ nao atumia arĩa irimũ-rĩ nĩ makahenererio koguo kwĩna kũhenererio no mũndũ ũrĩa ũraheneka nĩ kĩrimũ yugĩte arũme yugĩte atumia na nikio kwina thina reke maheneke ndorona mũraciaroka akahenereria magana merĩ nginya ũgakora nginya atumia ahiku marĩ o hau list ĩyo marĩ oho so that's the reality atĩ kũrĩ andũ maraheneka na atumia mamenya nĩ maraheneka rĩ nĩ magokĩra na kĩhiko nĩ kĩa mũtumia mũndũrũme akoragwo macambiki o ta ũrĩa mũthuri ũngĩ ugire thengiũ mũno wagĩtũteithia wakĩaria ciugo njega mũno nĩ ngatho asante sana thank you ndĩmũthikagĩrĩria haha o kahora thengiũ mũno mũno no ũkĩruta wĩra wega na ngeithie ndereba ciothe cia online business iria iraruta barabara nĩ ũhoro mwega maigĩke na mathũkũme gũkumia thank you sir thank you good hey mũthuri ũcio nĩ aruta mbũthĩ we ndikana wacigua we tambe tuikirie oro hanini nĩ thaa 8 na ndagĩka 14 ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩtũgũgĩkorwo twĩna mũhunjia tũgũkorwo Reverend Grace Kero tũgũgĩkorwo twĩnake kaĩ hau nĩ harũrũ nĩ harũrũ karananĩrwo kahũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 279 hash kwamũkĩra rũgambi ikarananĩrwo kahũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 279 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Hii ni the month of love na mapenzi ni ya moyo, lakini pesa ndio mabawa.
This month, Paul lazima ajue she's the queen of my heart. Nataka kumtreat to a romantic dinner, movies, date night, vacation, gift kibao. Lakini mfuko jo? Goja. Si mimi ni rubani wa mapenzi. Kuwa rubani wa mapenzi on shabiki.com this Valentine's month. Hit the highest multiplier, shinda 3.5 million in cash prizes. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Kwamukira rugambi Jehova niwe muriithi wakwa rwa motivator thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura *860 277 hash. Jehova ne muriithi wakwa ireke doikeda jage ajara haga urethio inore nyeki duru akadogoria maine mohuroko. Kwamukira rugambi Jehova niwe muriithi wakwa rwa motivator thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura *860 277 hash. Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimo no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wo tũginotana. Ngaiguĩra andũ ngiri na ngiritha arĩa manyenda na makaigua uge wakwa ndarĩkorwo Ngai wanginyĩria tha ciaku tondũ nĩ ngwendete ona gũtuĩka ndĩ mwĩhia ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ngarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe mĩago yayo mwĩrĩ wakwa wĩkĩte ũrĩa thĩ yendaga ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe ona ingĩkara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa
eke agekene mathomo na mbeca cia ũteithio rĩngĩ nyama cia mwĩrĩ wakwa igwate kũhoha rĩrĩa ngoragia wainũrĩ ndanyume ngĩkenerera mĩaka ĩrĩa ya mbacici ũkandirĩrĩra nĩguo ndĩkie wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũngũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ngũhoya yoya ta rĩrĩa rĩa Daudi ona inga yakũgwa ngwe moko-inĩ maku tondũ tha ciaku nĩ njerwo rũcinĩ ndingĩnyarirwo nĩ thĩ ũnjĩroreire mehia makwa ona mangĩtunĩha atĩa nĩũkũmathambia nĩguo njerũwe ta ira ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega Ngai mwene angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega rwĩmbo rwega mũno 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 rau rwĩtagwo ndahoya rũinĩtwo nĩ kairĩtu getagwo Shiro Ann rwĩmbo rũthaka mũno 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 rwatũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thaa 8 na ndagĩka 25 thaa rĩrĩa rĩngĩ ndenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend Grace Keru nĩtũgũgĩkorwo twĩ nake no kamũira tũkinyĩte hau nĩ ndenda tũrĩkie nderetie na tuma nayo atĩ ihiko andũ mathire kwĩhitha kũrĩa nĩkuo andũ mehithĩte arĩa marachit mũno meko ĩna moigua ndeto aya Kenya benjaria nawe ciĩgiĩ *770# kũu nĩ gwa cheza na rĩu hatirĩ atĩ kubahatisha rĩu nĩ kũingĩra ũraingĩra thĩinĩ wa mũtaratara-inĩ ũyũ mwerũ wa kwĩhotanĩra ũkehotanĩra imajika njega cia mbeca thĩinĩ wa cheza ithondeketwo na AI ũguo nĩ kuga atĩa ĩragũteithĩrĩria gũkorwo gĩka analysis gũcagũra ona gũkorwo ũgĩgĩka analysis yothe ya mĩbira na ũgagĩkorwo wĩ mbere mũno kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kũhihinya *770# ugakorwo gĩcagũra bet ciaku ugacagũra no ucagũre quick bet no ucagũre single bet no ucagũre multi bet wana wacagũra quick bet no gucagũra mbeca iria urenda gukorwo kĩigĩrĩra na system igagũteithĩrĩria kũigĩrĩra akorwo nĩ wacagũra multi bet urekĩra mbeca iria urenda gukorwo ukĩigĩrĩra na ugekĩra iria urenda gukorwo ukĩhotana neo system kana AI ya cheza igakorwo igĩgwĩkĩra analysis ugakorwo
igĩkũrutĩra wĩra ũcio. Cagũra ũrĩa ũkwenda gũkorwo ũkĩhotana gũkũ gwa cheza cheza, nĩ kũhinya star 770 hash o rĩu we wĩingĩre kũu na ũkorwo wĩ mbere. Ndakwa nĩ gũcagũra ũrĩa ũrenda gũkorwo ũkĩhotana, kana nĩ quick bet, kana nĩ single bet, kana nĩ multi bet. Nĩ star 770 oro rĩu. Ririkana ciothe no igũkuĩre meciria, thaka wĩna wĩigĩrĩrĩki, na ndũgagĩthake angĩkorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18 na cheza cheza nĩ njĩtĩkĩrie na ĩgaterevwo nĩ BCLB license number ya BK 0000856. Sawa, koguo jipange na cheza cheza star 770 hash. Yes, tũrĩ oro hau ningĩ ngũririkania atĩ nĩ njũĩ wĩna mabataro maingĩ, ena maũndũ maingĩ mũno ũrabatara mbia, na nĩ wĩkĩte mathabu ũgakĩrigwo gwĩka atĩa. Ndũkamake rĩu. Kĩrĩa niĩ ndĩrenda wĩke no wĩingĩre kũrĩa kwa shabiki.com, nĩ tondũ kũu ũrathiĩ ũkoya gatege, ũkambatia gatege, ũgatuĩka ndereba ngũthi wa gatege, na no ũkĩoe gatereba o karĩa gothe gegũkenia, nĩ tondũ nĩ tũingĩ kũrĩa kwa shabiki.com, ũgacagũra kĩrĩa ũrenda no ũtuĩke mũhotani. No ũhotane angĩkorwo nĩ ũkwambatia gatege gaku igũrũ biũ mũthenya wa ũmũthĩ, no wĩinũke na ciringi 50,000, tondũ kwĩna mũhotani wa ciringi 50,000 oro mũthenya na mũhotani wa ciringi 500,000 o kiumia gĩgĩthira. Rĩu we kĩrĩa ũrabatara nĩ kwambatia gatege gaku biũ na ũgatigĩrĩra gatege gaku nĩ gakĩambata oro biũ. Tigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩ wambatia gatege gũkĩra, tondũ no ũhotane ũmũthĩ ciringi 50,000 kana kiumia gĩgĩthira ũthiĩ na ciringi 500,000. Cagũra gĩthi kĩrĩa ũkwenda no ũtuĩke mũhotani. Ũngĩtuĩka nĩwe the highest multiplier nĩwe ũgũtuĩka mũhotani wa ciringi icio ndakwĩra 50,000 kana ciringi 500,000 kiumia gĩgĩthira, nĩ tondũ mweri ũyũ nĩ wa wendo na tũrauga lazima ukue driver wa mapenzi, nĩ tondũ Valentine nayo ni ya mapenzi. Kĩrĩria ciothe no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩthi gĩkĩ gĩothe nĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18 na shabiki.com terevagwo ne gakorwo regulated ni BCLB license number ya PG 0001082. Nethi modeda kuoya rĩu, nethi modeda kuoya. Hello, we mwega? Hello, di mwega biũ ndie na kaũru. We ũhana atĩa baba witũ? Njĩra ũru. Ndi kwenda kũigweta rĩtwa. Nĩ wega, hau hakĩrĩ hega. Nĩ ũndũ experience harĩ mwario kwarĩti hau mbere. Akauga mũtumia angĩgĩa mbeca mbere yaku, rĩu nĩ wona ũru. Nĩ waikara ũru. Tondũ niĩ hakwa nĩ kaũndũ nyonete. Ya thaa ici harĩa ndĩ nyika. Aya, nĩkĩ? Nĩ gũthiĩ athire? Nĩ gũtigana twatiganire. Okay. No twatigana no athiĩ na mbere ona kũnyua thutha. Ageka vituko. Rĩu eka vituko, rĩu ngona niĩ hakwa reke kũringana harĩa nginyĩte, harĩa maũndũ marĩa ngereire igũrũ wa atimia rĩ. Niĩ harĩa nĩ ngereire. Rĩu ũguo rĩu mũthuri ũcio kwarĩria hau mbere akauga mũtumia angĩgĩa mbeca mbere yaku kana agĩe mbeca nyingĩ, yani agĩe mbeca rĩ, nĩ thĩna. Nĩ thĩna. Tondũ ũyũ waku agĩire mbia agĩkwambĩrĩria gũgwĩka matharau kana? Ekire ũguo nĩ ndutaga wa security, ndarutaga wĩra wa security hĩndĩ ĩyo. No wĩra harĩa ndarutaga wĩra nĩ wambire contract ĩkĩhana ta yathira. No nĩ ndacokire kũrĩa twagĩikaraga. Rĩu rĩrĩa ndamũkorire akĩruta handũ arutaga wĩra, nĩakĩambe harĩ handũ andĩkĩtwo. No igua niĩ wĩra wakwa nĩ wamba wahana ta wathira. Ngwĩre coyi rĩrĩa ndacokire rĩrĩa kũrĩa twaikaraga rĩ, thĩna ũrĩa ndacokire gũtũnga rĩ. Thĩna ũrĩa watũnganire naguo? Thĩna ũrĩa ndacokire gũtũngana naguo rĩ, ndũrĩ wawona, tondũ matharau marĩa andĩkaga nĩ matharau marĩ manene. Nginya rĩu handũ tũgĩtugaga nĩ ngũmũtiga kũrĩa arĩ,
nĩgetha ngagĩethe kĩbarũa nĩ ũrĩa thĩna wĩingĩhire nĩguo no nĩndagĩcokire ngĩthiĩ Ngai agĩkĩndeithia ngĩkĩona wĩra handũ hangĩ no tũtiacokire gũikara nake tondũ matharau matiatigire no mathire na mbere rĩu we wamũtigire kũrĩa mũikaraga we ũkĩbanga rĩu harĩ kũrĩa ndaikaraga rĩu naigua rĩu nĩndathiĩ ndetha wĩra ngĩaga ngĩcoka rĩu harĩa rĩu ningĩ twaikaraga rĩu kũu twaikaraga nĩkuo ndacokire kũbanikio ngĩona kĩbarũa handũ hangĩ no bado gũtiathire o wega tondũ mũtumia akĩrĩekaga agĩa mbeca rĩ ndũngĩhota kũmũcontrol ona mwĩnake nyũmba no arikaraga agĩgwĩka matharau tondũ arĩ na ndia rĩu nĩndagĩcokire ngĩkĩona handũ hangĩ na ona ndona handũ hangĩ twacokire tũgĩtigana no twatigana tondũ bado ndonire o area o ĩyo twaikaraga rĩ ndatigaga kũngora o harĩa ndĩ nginya thaa ici no agũkoraga o harĩa ũrĩ tondũ nĩtwagĩte kana ga kairĩtu rĩu akiraga agoka akauga mwana no nginya orere rĩu nani kũringana na ũrĩa niĩ twathumburanire nake rĩ ngĩtigana nake rĩu ngĩamba kũhorera rĩu nginya harĩa ndĩ ngĩonyika rĩu thaa ici ndoĩ harĩa wĩikaraga rĩu thaa ici ndoĩ harĩa wĩikaraga no amenya nĩ egũka amenya rĩu okaga rĩu akambĩrĩria kũburuga kũrĩa rĩu tondũ ti mũciĩ nĩ mburoti akambĩrĩria rĩona rĩu akũhana rĩu ta gũgũthũkĩria rĩtwa rĩu kũrĩa ũraikara rĩu reke njuge gwa thaa ici atimia kũringana harĩa makinyĩte rĩ percentage ĩrĩa nyingĩ nĩ ĩgũikara mĩciĩ ĩgũikara yani ĩterũgamĩte no nĩ kũringana tondũ atimia harĩa makinyĩte matirenda kwĩrwo matirenda kwĩrwo pole sana nĩguo pole na Ngai agĩgũteithie ndakena mũno tondũ thimũ yakwa ndĩrĩ ndahũra inoro ĩkaingĩra nĩ wega ona ithuĩ nĩ twakena mũno nĩ gũtwarithia nĩ cambĩki yanyu mũno asante sana na wĩre mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Faustoni na mũndũ ũgwĩtwo wa Karura ndĩmathikagĩrĩria mũno kĩroko tondũ ndutaga wĩra wa security bado okay ũguo icio mathaa macio nĩ mongoragwo ngĩharĩria ũguo nĩ ngenaga mũno nĩ inyuĩ thengiũ mũno nĩ twakena na Ngai agũteithie macio ũragerera nĩguo nĩguo asante sana thank you we aigua maũndũ nĩ maingĩ na nĩ arume nĩo ũmũthĩ marahũra thimũ ndiramenya atumia mathire kũ nga nĩ kwĩhitha hello Inoro wĩ mwega nĩ kwega mũno karibu sana wĩtagwo atĩa we wĩtagwo nyina John kuma Thũngũri Ũthaya karibu sana wa John taiga thimũ yaku wega nĩ ĩraga ehe kaũndũ ĩragamba tũtirakũigua nĩrakorota hanini atĩ nĩ atĩa gwathire nyina John ndenda kuga atĩrĩrĩ mĩciĩ nĩ mĩritũ mũno tondũ Ngai angĩaga kũmĩnyitĩrĩra no ĩtuĩke ya gũthira tondũ yani mũtumia ndahana ũrĩa ũngĩ na mũthuri ndahana ũrĩa ũngĩ tondũ andũ matihananaga tondũ kũrĩ mũthuri ũrehaga na kũrĩ mũtumia na kũrĩ mũthuri ũtarehaga rĩu rĩ tiga mĩciĩ ĩnyitĩrĩirwo nĩ Ngai na andũ matuĩke a kũwandacandana rĩ mĩciĩ no ĩgwe nĩma tondũ mũthuri arehe ũkera Ngai nĩ wega agakũrehe ũkera Ngai nĩ wega koguo rĩu andũ no macokire mahoya-inĩ na macoke maru-inĩ mere Ngai mũndũ etie ũteithio wake kumana na kũrĩ Ngai nĩguo
Thank you muno wa John. Kumotha. Asante geithania thunguri muno. Andu ni maikae na thayo wa Ngai na mehokane na mataukane. Niguo. Wakirwo cinyari ciana citu cio ikorora naku. Niguo nĩ ma. Nĩ wega. Thank you. Ucio etagwo nyina wa John wa kũrĩa thunguri. Na nĩ atũhe ciugo njega no tũikarire he mwathani nĩgetha tũteithĩke. Wakamano wa Kirere arauga atĩrĩrĩ, good morning. Thomai thimo 31 kamuhari ga 10. Njũĩ mũthikĩrĩria nĩ egũthoma. Wewe woni waku nĩ ũrĩkũ? Tũkĩrĩkĩrĩria. Hello. Angĩkorwo wĩna woni ndũgakome wĩnaguo 0722 200 720. Hello. Hi, General. Kwerwo atĩa baba witũ wĩ mwega? Mambo. Fiti kabisa. Kauru. Tũgwĩte atĩa no ndirakomenya? Ndeci. Ate? Ndeci. Kawa ngeci. Gũkũ tũrĩ na ũru. Mwena ũrĩkũ? Maunaro. Good, karibu sana. Ndera tiga weigua. Ndiye. Nda hete mũtumia. Ate? Ndaga mũtumia. Nĩ warĩ na mũtumia he? Ile tu yani nĩ wana mũndũ. Ta kuhakuhĩrĩria thimũ nĩ tũrasteraga gũkũigua. Ũrathigua rĩu? Rĩu nĩ tũrakũigua. Atĩ ũrauga atĩa? Nĩ ndarĩ na mũtumia. Yani tũkĩmenya na mũirĩtu ũcio. Arĩ mwega mũno. No horeri. No wakĩmenya mũirĩtu akĩende ndigĩhe mũndũ ũmwe nginya magego nĩ ona. No ingĩra nyũmba nĩho menyaga nĩ mamba. To hithĩte ndwara. Twagĩikaranirie. Gũtirĩ kĩndũ wagaga nyũmba. No rĩu ũndũ wa kũmakania. Ndauga ndathi mawĩra-inĩ makwa. Tũranjĩragwo nĩ mwene mburoti atĩrĩrĩ. Andũ nĩ ũthiaga wĩra kaũndũ kaguo acoka amenya nĩ ũracoka thaa 4 nake aingagĩra nyũmba thaa 3. Gĩtuĩrĩria ngĩtuĩrĩria. Ndetuĩrĩria rĩrĩa ndangĩiguo mwene mburoti tondũ akĩrĩ cũcũ mũkũrũ. Ndetuĩrĩria ngĩona nĩ ma mũndũ ũcio rĩu nĩ ndainũkire gatene. Agĩũka thaa 3 ngĩmũũria tondũ gũkũ gũtirĩ wĩra ũrutaga gũtirĩra ngũhea gũkũ atĩ. Arĩ kũthiaga. Njĩra ĩhĩ nĩ gwa tata wao ngĩthuthuria ngĩona nĩ maheni. Ngĩthiĩ ndauma nake nĩ athiaga kũrĩ arũme. Niĩ rĩrĩa ndamenyire ũguo niĩ no itua rĩmwe ndoire ngĩona atĩrĩrĩ. Andũ mũndũ twamenyana ndĩna magego thatatu nake magego thatatu. Niĩ no kũmwĩra ndamũire ohore. Athigia thayũ. Haiya, ũkĩmwĩra aumagare? Athigia thayũ. Ndamwĩra ũngĩkorwo ndaiganĩtie raha kwao yone bara. Atanakinya handũ yani ndakarire mwĩke ũru. Arũme nĩ tũragera maũndũ maingĩ mũno. Rĩu we ũtũraga ũtarĩ mũndũ? Niĩ hakwa nyonete atĩrĩrĩ. Ũngĩhota ũikare wĩika nginya Kristo acoke. Nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Na no ũhote? Niĩ hakwa no ũhote. Haiya, rĩu rĩrĩa ndarĩ nake depression ndĩrenda kũnyitwo nĩ depression. Na mwarĩ na ciana? Ndakoretwo ndagĩa kamwe. Ndĩrenda kũnyitwo nĩ depression. No ngĩũria ngoro ndĩranyitwo nĩ depression nĩ kĩrĩa mũndũ akinyara ndĩna magego. Arabu ũndũ ndarĩkire kũmenya. Mũndũrũme nĩ ũndũ wĩ hinya mũno atĩ wĩigue mũndũrũme atĩ nĩ umĩte nja. Atumia nĩo maumaga nja mũno. Agacoka agakorwo ona mũndũ ena mbia. Ahenererio nĩ mbia. Aya, ecirĩti nĩagũhithĩte mũno. Thikũ cigakorwo ci 40. Wani wa mũnyitia ũkorwo nake tondũ ũngĩkanyitia mũtumia umĩte nja. Na ũngĩkorwo mwendete ta kana ũngĩkorwo wĩna mwana. Na mutha nĩ atigire thamaki kĩguka o Firaũni.
Watoka mute kabisa akariganira. Tondũ ũngĩmũcokia rĩu ũngĩmũcokia tuuge atĩ kũmuohera rĩu maũndũ makorwo me merĩ aitha we wĩite kana mwambacanire nake hatanakinya hau ĩra mũndũ wona handũ hararoka wega kĩũra rũga na ũmbarũ inirwo nĩ mũini ũmwe ta ũcamũkĩnagia atĩrĩrĩ nĩ mũtumia wathurire akoragwo yake njĩra ndiũĩ akoragwo mũmaraya ũguo ũngĩkona mũtumia nĩ athikũ ci gara nake kaimana atumia ti kũkĩrĩ karuto wa Jesu sawa thengio mũno. Okay, icio nĩ pointi. Ũmũthĩ arume anga ndiramenya nĩ atĩa arume mararuta pointi ũkamaka mena ruo ngoro rũingĩ mũno. Hello kwerwo atĩa Wanyonjoro? Karibu sana. Ta njĩra woni waku narua nĩgetha ndagĩka itigagĩthire. Reke ngwĩre okorwo harĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩna thĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre iko ciothe mũtumia angĩgĩa mbia-rĩ thĩna no ingĩra gwaku nyũmba tondũ wa mbere ũmenye gũtirĩ nginyanĩgia mũtumia ũcio ndũngĩhota kũmũcontrol oro na hanini ona ndũngĩhota nginyagia kũmwĩra ũndũ wa mbere ũmenye gakĩrĩ na mbia ũguo ona angĩenda kuma nja nĩ ekuma nja na gũtirĩ ũndũ ũngĩka oro na hanini. Rĩu ũguo kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩho kĩrĩa niĩ nyonaga nginyagia tondũ niĩ nĩngoragwo ndĩna woni mũingĩ mũno we ũiganĩre kũringana na mũtumia waku wona auma ũkamenya we athiĩ kũrĩa athiĩ we mũhoere Ngai ndakae gũthiĩ gũcemania na maũndũ marĩa me barabara ici ũrona acoka ũgacokerie Ngai ngatho tondũ okorwo harĩ kĩndũ kĩna thĩna tondũ wambe ũmenyere wona watuga mũtumia waku ona kũu bara no atuĩka tũirio twega na atuĩka tũirio twega nake nwamenya no makorwo na ngoro hũthũ mũno nĩguo rĩrĩa makorwo na ngoro hũthũ mũno ndahana mũndũrũme tondũ mũndũrũme nĩ ageragia kwĩnyitia hanini amuona gũtuĩka ritho nwamenya narĩo ritho rĩtikĩaga kuona akega takĩgatithiraga thĩinĩ wa thĩ ĩno gĩthirikari harĩa ũriko harĩa gathanjĩ ndũrũ ndaraga yothe magĩe na ũcio nyana rũcinĩ rwega rwa ihoto nĩ kĩrathi magera gwaku ndiramenya nĩ kĩakirĩte ũguo na mena indo wa gakĩrĩ. Thank you. Haya thimũ rĩu ya mũico reke tuoe ĩmwe kana tuoe igĩrĩ. Yes tukĩrĩkia cia mũico tuoe igĩrĩ cia mũico. Hello Inoro kwerwo atĩa Wakamano wĩ mwega? Mwathani agocwo. Gocwo mũno ũrĩ okuo? Niĩ ndĩ okuo ngũthikĩrĩria kuma tene. Akuo rĩrĩa ũingĩthie nderetĩkĩrĩ nene. Ruta kawoni gaku. Nduti oro kawoni. Ta ruta tũigue. Tondũ rĩu atumia makĩingĩrĩrwo na ndĩrarigwo kaĩ magĩthiaga na githĩ to arũme makĩmoigaga. Rĩu ugĩte mathome thimo tate wanua mweri wa 10 yugaga atĩa hitoko ĩrĩa yugĩte mũtumia ngathari angĩkĩoneka no nĩ amuthogora wake rĩ ũkĩrĩte mũno wa ruru ĩrĩa ndune mũtumia ngatha kũmuona twahi wa Elizabeth nĩ thogora mũtumia ũcio atĩtwo agatĩo kinya nĩ ciana ciake kiugage oro rathimo maitũ gitu mũthuri wake nake nĩ amwendete tondũ nĩ amũigaga ũrĩa kwagĩrĩire onake nĩ oigaga atumia ngatha nĩ aingĩ no ũyũ wakwa rĩ nĩ amakĩrĩte othe ona akamũgũnda agagathũrima akagũra niĩ tũikarĩte mĩaka rĩu nĩ 50 kuma rĩrĩa ndaingĩrire nyũmba acio na ciana na nĩ ithomete na ciĩ mawĩra-inĩ tikwagĩrĩra no nĩ kũheana itĩo mũndũ akamenya wo ũrũgame pati ĩno nake ũyũ ũngĩ arũgame pati ĩno ĩngĩ mũciĩ ũcio ũngĩaga mbara nĩ ũrũgamaga niĩ ona ngĩkĩigaga tu kana ngĩkĩgĩa na mbeca na ngĩambĩrĩria gũgĩaka mĩako gũkũ mũciĩ ira kabado kaganjĩria kora kamwako na niĩ nĩ ndĩraka ngamwĩra mũndũ nĩ arũgamie wake rĩu mahinda marĩa gĩtigire wĩra wake nĩ akĩendithia gĩgĩũka gũkũ mũciĩ tũikaraga mũciĩ
tugetha gĩa kũrĩa tondũ twĩna marigũ, twĩna kahũa, twĩna ng'ombe na nĩ tũrakama. Mahinda mothe nĩ kũheana itĩo. Getha mũciĩ ũgĩtuĩka nĩ ũkũrũgama, no kũngĩaga itĩo tondũ ta rĩu nĩ maroiga atumia nĩ mathiaga, mũtumia angĩgĩa mbeca no mũtumia ũcio akoragwo akiugo nũ ũcohi wa igathĩti. Githĩ to athuri? No mũndũrũme. Rĩu ũngĩkĩrora akorwo nĩ mũciĩ waku ũrore nyina wa Wanjirũ kana kwĩragwo atĩ nĩ arathiĩ atĩ nawe rĩu hakiri ciaku nĩ gwĩkĩra hakiri atĩ mũtwe atĩ nĩ ngũthiĩ gũtuĩria, ũratuĩria kitu gani? Nĩ ndũreke akorwo akũrugĩire na athambĩtie mwana ũcio ũrĩa mwana agathambia agathiĩ cukuru. Tondũ maũndũ makĩrĩ oro maingĩ kuma harĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni cohi wa ithabethi rĩ. Nĩguo. Na noho maũndũ magĩthũkĩire tondũ mũthuri nĩ akĩhenithio nĩ mũtumia na akĩrĩa itunda rĩrĩa Ngai oigĩte ndakarĩe. Maũndũ makĩhĩngĩcana kuma kĩambĩrĩria. Rĩu andũ nĩ magũra na maheane gĩtĩo ona akorwo nĩ mwekire ũhiki. Tiga kuga atĩ ũyũ nĩ ekũnjũraga. Tondũ oro nao no marakĩũraga no gakora atĩ mũthuri nĩ oragire mũtumia, rĩu akĩrĩ nyaga oragire mũtumia na akĩũraga ciana ithano. Githĩ macio ti mehia? Nĩguo, nĩma. No atumia arĩa mena ngoro hũthũ moragage ciana cio atĩ tondũ nĩ marakario nĩ athuri. Tondũ na athuri onao no makĩrakaragia atumia nĩ tũrona media-inĩ kana tiguo cohi wa ithabethi. Nĩguo nĩma. Ũkona nĩ maroraga ciana atĩ mũndũ nĩ arakara tongĩ wana gũkũ kangĩma oragire ciana ciake. Na agĩcoka nake akĩũraga. Rĩu koguo kwĩna maũndũ maingĩ ta mũtumia ũcio ugire andũ nĩ mahoe. No ngĩthiĩ kanitha-inĩ cohi wa ithabethi ũgatara wone arũme nĩ anini mathiaga kanitha. Nĩguo. Makĩregaga gũthiĩ nĩkĩ nĩgetha magĩtigĩrĩrwo ngoro icio ciao. Nĩguo. Asante sana. Thank you. Na nĩ ndamacokeria ngatho nĩ kwĩitũrũra. Tondũ mũndũ angĩitũrũra marakara nĩ mathiraga. Ningĩ mũndũ anjia mũgambo kũrĩ mũndũ ũrĩa ya mũgambo mwega. Na tũgĩthikĩrĩria mũnyiti angĩgĩũka nĩgetha nake atirĩrĩre ngoro ici citũ. Githĩ ti wega? Thengio wa Kamano. Asante sana. Aya, ũcio nĩ wa Kamano wa kũrĩa Kĩrere. Rĩu ndũreke tũkinyie hau. Yes. Nĩ thaa 8 na ndagĩka 49. Kwa gĩkabuĩria waragia ngoro yakwa kaiyũrĩrĩrwo thayũ waheherera ngagĩa kĩrĩgĩrĩro watamburukia ngoko ũhutie ngathuthĩka ũkandigĩra ũgemu ũtangĩonwo nĩ thĩ thiaga kũnoga na nyũmbũkage kanderia rĩera-inĩ na ndingĩhũma mũthuthanĩria thĩna nĩaũgunyĩtie ang'etheire kĩeha gĩakwa gĩkabuĩria. Tũraga nginya tene ũtiragĩra andũ kũgĩthithi makamenya ũkwĩhoka gũtũmaga wĩhokeke thiaga kũnoga na nyũmbũkage kanderia rĩera-inĩ na ndingĩhũma mũthuthanĩria thĩna nĩaũgunyĩtie ang'etheire kĩeha gĩakwa gĩkabuĩria. Mwega no tũhocanagie ngoro mũhei mũnyonia njĩra ya rĩũrĩro mũkumbati kumbata rĩaku nĩrĩa ndoririe harĩwe harĩ kĩrĩa gĩothe nyendaga thiaga kũnoga na nyũmbũkage
Oh yeah, so she tumwitaga Blessed Cecile mwihaki Blessed Cecile rwimbo nä ruo rå rwätagwo Tanderi. Tå kinyiria rä u thaa ici nä thaa 8 na ndagika 52 na ndagika 52 nä tå gå korwo tå gä caria må tungatä ri, koguo wä tä kä re o gå ikara oro hau. Ngå ririkania o rä ngä ndå getä kä re gå ikara wä moharu mweri å yå wa ä rä å gä thiä gå thira. Nä tondå no wingire kuria gwa shabiki.com ukorwo ukioya gatege no tuike ndereva no ukiumbukia gatege gaku oro wega no korwo ni ugukorwo gikombukia oro wega ukombukia na njira njega view nä tondå kä rä a å gwä no gucagå ra gä å thi kä rä a å kwenda no tuike må hotani no ngä gä tuä ka nä we wä na the highest multiplier nä å gå tuä ka må hotani wa ciringi 50,000 oro må thenya kana ukainu kana nuthu milioni kiumia kiu gigithira ni tondu vatana ukorwo wi ndereba ukorwo ni woya gatege gaku ni wakambatia na ugikambatia ugituike ni we wambatia vio ukimenye ukiri na ciringi 50,000 kana ciringi 500,000 kiumia kiu gigithira no wega ngwire thie hau tigirira no atuika dereva wa mapenzi na mweri uyu wa February na ukiririkane ciuthi no igukuire meciria koguo no nginya uthe wina wigiririki na ningi ndugagi uthe utakinyitie miaka 18 shabiki.com ni jitekerie na ga telefoni BCLB license number ya PG 0001082. Oh yeah, saturi oro hau ngoririkania ati ungihinya star 770 hash ego gutwara imwe kwa imwe nginya kuria gwa kindu gigwitwo cheza. Yes, ungihinya star 770 hash ugukorwo ukihota kuigirira beti yaku wega kuria gwa cheza na wona waigirira beti ino ri by the way urekirwo analysis ugekirwo uthuthuria wothe wa ngucanio ni AI ni tondu cheza ithondeketwo na AI noguo ni kuga atiriri ni iraguteithia gucagura mibira uhoreire utari na maundu maingi. Cagura beti ciaku no ucagure quick bet no ucagure single bet kana ucagure multi bet na wona wacagura no kurio muigana wa mbeca iria urenda gukorwo kiigirira akondita quick bet kana single bet na waigirira multi bet ukorio mbeca iria urenda kuigirira na ukorio iria urenda kuhotana we ukatigira AI gakurutira wira ucio ungi wothe igagucagurira igakwanalizira wako wibe no gucagura uri ukwenda kuhotana wona wahinya star 770 hash ugakorwo ukigira gwa cheza na gukuda akwira win 90% sure ate ni urahotana kiririkana githige kitigathako ni mundu utakinyitie miaka 18 na ciuthi no igukwire meciria koguo thaka na wigiririki na cheza ni jitikirie nega telefoni BCLB license number ya BK 0000856 sawa so ikaroro hau ni ndenda gukorwo gicokereria riu gicoka ndiroka twina Reverend Grace Kero niwe twina ake muthenya wa umothe koguo ikaroro handu hariku karoro handu hau guku tikugi ni kwa Inoro ni mucii wa Tugina Otana. Good morning. Maya mokama kwa maya ni mara nimetwa ni gai kiria gyothe ndire hutagia gigatherema gikagacira mena hinya wa guthondeka utonga. Maya mokama kwa maya ni mara
gĩkagacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga nyitĩtwo guoko nĩ Mwathani nĩkĩo ngumagara no camba ngũraga mĩrũthi na nduba o ta Daudi kũrĩa rũũru-inĩ nyitĩtwo guoko nĩ Mwathani nĩkĩo ngumagara no camba ngũraga mĩrũthi na nduba o ta Daudi kũrĩa rũũru-inĩ maya moko makwa maya nĩ marathimĩtwo nĩ Ngai ĩrĩa yothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga maya moko makwa maya nĩ marathimĩtwo nĩ Ngai ĩrĩa yothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga Work today is broken. kwamukira rugambi ikaranani rwa kahura thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 279 hash ikaranani leo tuko muno tukadige tumaini Ngai ũteithio wakwa umaga kũrĩ we gĩtugĩ kĩa mwaki karanani gĩko ciakwa ikirie gũthira. kwamukira rugambi ikaranani rwa kahura thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 279 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake.
ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Hii ni the month of love na mapenzi ni ya moyo, lakini pesa ndio mabawa. This month Paul lazima ajue she's the queen of my heart. Nataka kumtreat to a romantic dinner, movies, date night, vacation, gift kibao, lakini mfuko jo goja, si mimi ni rubani wa mapenzi. Kuwa rubani wa mapenzi on Shabiki.com this Valentine's month. Hit the highest multiplier, shinda 3.5 million in cash prizes. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. kwamukira rugambi Jehova niwe muriithi wakwa rwa motivator thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 277 hash. Jehova ne muriithi wakwa ireke doikieda jage ajara haga urithio inore nyeki duru akadogoria maine mohuroko. Kwamukira rugambi Jehova niwe muriithi wakwa rwa motivator thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 277 hash. Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimo no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũ heirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wo tũginotana. Oh yeah, so she tumwetaga mudogo etuo Josephat Masharia mainite rwimbo rũu na Jane Muthoni. Na nĩngũ ikorwo ngĩkũnengereria rwimbo rũu wone twamba twarĩkania na mũtungatĩri Reverend Grace mitambo-inĩ. Good morning. Morning to you. Kwerwo atĩa mũtungatĩri? Gũtirĩ na ũru coi witũ nĩ kwega mũno kwagĩrĩte mũno. Na tũgakena mũno nĩ gũkũigua ũrĩa kũrĩa Nyahururu. Ndio gũkũ Nyahururu Ngai atũrathimĩte mũno na kĩrathimo kĩa mbura. Nĩ ma nĩ ũhoro mwega, nĩ tũrahoete mũno kure. Nĩguo ma. Na rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ nĩ yakiura. Karibu sana. Asante sana. Ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria ũmwĩre ũrĩa wĩtagwo nĩgetha na ithuĩ tũkĩingĩre warĩkia tũhoithie. Nĩguo. Nĩgetha tũgĩkĩingĩre harĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Asante sana sohi witu. Thank you. Nĩngwenda kũgeithia mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩguo. Nĩ rũcinĩ rwa mweri 24. Nĩguo. Na nĩ mweri wa kerĩ. Nĩ kiumia kĩa mũico kĩa mweri wa kerĩ. Nĩma, nĩguo. Na hamwe na ithuĩ mũthikĩrĩria nĩ tũracokia ngatho. Tondũ we Ngai gũkũrehe ũraihu ũyũ. Ona ithuĩ na cohi Ngai gũtũrehe ũraihu ũyũ nĩ tuonete nĩ guoko kwa Ngai na tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai. Nĩma, nĩguo. Hama rĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Grace wa Kĩero. Nĩguo. Gwitũ nĩ Nyahururu na tũhunjagia na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Yes. Na nĩ ndĩragĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kanya gaka Ngai ahete.
na nigetha ndehe kiugo kia Mwathani niguo nema riu no kuhoya tukuhoya cohi witũ niguo na nigetha tuingire kiugo-inĩ kia Mwathani niguo reke tuhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũrĩ na ngatho nyingĩ mũno rũcinĩ rũrũ rwega. Mwathani tũgĩtara mawĩko maku na magegania maku marĩa ũtuonetie na tũrĩ ibuku rĩa Macakaya 3 Mwathani rĩroiga atĩ tigarĩ tha ciaku itwerũhagĩra o mũthenya o mũthenya. Ngai witũ nĩ tũngĩrĩ gũthira na nĩ tũngĩrĩ kũninũka. Nĩ twacokeria rĩtwa rĩaku ngatho na twatĩĩa ũtugi waku ũcio ũtwerũhagĩra o mũthenya o mũthenya. Rũcinĩ rũrũ Ngai niĩ na mũthikĩrĩria na cohi nĩ twaiga moko-inĩ maku twahoya tha ciaku nĩgetha itũkue. Ũhũthĩre Mwathani nĩgetha njarĩrie mwendwa waku kiugo gĩkĩ na nĩgetha Mwathani kĩhonie ngoro nyingĩ na nĩ tondũ wa ũgooci na gĩtĩo gĩaku. Tarathima mũthikĩrĩria wothe ũgũthikĩrĩria. Ngai witũ ĩtĩkĩra kũmũhe ũguũrio makĩria na wĩtĩkĩre kiugo gĩkĩ gĩtuĩke kĩa ũguni mũtũrĩre-inĩ wake tondũ wĩ Ngai. Korwo hamwe na ithuĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya. Amen, amen, amen. Amen. Karibu sana. Asante sana cohi witũ mũthenya wa ũmũthĩ niguo nĩ ngũigua gũtĩĩka mũno harĩ Ngai nĩ tondũ wa kanya gaka kega Mwathani akĩhe nĩgetha tũgayane kiugo kia Mwathani niguo na ndĩna kiugo kĩ haha Mwathani ahete ndenda kwarĩria mũthikĩrĩria ũhoro wa kũhonana thĩinĩ niguo na kũhonana thĩinĩ rĩrĩa twaragia ũhoro wa kũhonana thĩinĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 4 na mũhari wa 23 Thimo 4 na mũhari wa 23 Thimo 4 na mũhari wa 23 kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa tũgũthoma tũcoke tũnyitithanie na Hibirania no twamba tũthomere Thimo 4 na mũhari wa 23. Aya nĩ hodi ĩkauga atĩrĩrĩ atĩ makĩria ma wĩgitĩri waku wothe wĩgitagĩre ngoro nĩ gũkorwo ihumo cia muoyo nĩ na thĩinĩ wayo irĩ. Amen. Nĩguo thengio cohi witũ kiugo kĩu nĩkĩo ngwenda tũthomera. Nĩ ngwenda ũhumbũrĩrie nĩgetha tũthiĩ na mbere o rĩmwe ũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 12 Ahibirania 12 na mũhari wa 15 o mũhari o ũcio ũmwe Ahibirania cigana 12 Ahibirania 12 na mũhari wa 15 Ahibirania 12 na mũhari wa 15 niho ati wa Ahibirania 12 na mũhari wa 15. Aya niho Roma kauga atĩrĩrĩ mwĩmenyererei atĩ mũndũ o wothe wanyu ndakage gũkinyĩrwo nĩ wega wa Ngai ona kana ũndũ mũru ũtariĩ ta mũri wa mũtĩ mũrũrũ ũmere kũrĩ inyuĩ ũmũtangage na andũ aingĩ magĩe na thaahu nĩ ũndũ waguo. Amen. Kiugo kĩu cohi witũ nĩkĩo ndĩrenda twarie ũhoro wakĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo twathoma kiugo kĩa Mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo gĩatwĩra ũhoro wa kũmenyerera ngoro na Biblia yoiga makĩria ma wĩgitĩri tũgitagĩre ngoro nĩguo na nĩ tondũ nĩkuo kũrĩ ihumo cia muoyo. Ngoro-inĩ nĩkuo Mwathani aikaraga, ngoro-inĩ nĩkuo tũhithaga maũndũ maitũ marĩa mega na rĩrĩa tũraria ũhoro wa kũhonana thĩinĩ rĩrĩa tũraria ũhoro wa kũhona tũkĩaria ũhoro wa kũhona nĩ kuonania nĩ kĩndũ kĩrwaru na ngoro ya mũndũ ĩngĩrwara wega wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ wonekaga na nĩkĩo twanyitithania na ibuku rĩa Ahibirania tondũ Biblia yoiga gũtikanagĩe mũrimũ rũrũ ũkoneka thĩinĩ witũ na nĩ tondũ ũrũrũ ũcio wĩ ngoro-inĩ ya mũndũ gũtirĩ gũkinyĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai gũtirĩ hĩndĩ wega wa Ngai wonekaga
Uguo ndirenda kwarĩria mũthikĩrĩria witũ ũhoro wa ruo rwa na thĩinĩ na twarie ũhoro wa bata wa kũhona na thĩinĩ tondũ mũndũ angĩhona na thĩinĩ cohi witũ na thayũ nĩ akoragwo naguo nĩma na nĩkĩo Biblia yaragie kauga ngoro ngenu ĩtũmaga gĩthithi gĩkenge nĩguo na tondũ ngoro ĩngĩkena gĩthithi nĩ gĩkengaga ngoro ĩngĩrwara gũtirĩ kĩndũ kĩega mũndũ ũcio onaga nĩguo na nĩ tũkwaria nĩgetha tuone maciaro ma ruo na tuone ũgwati ũrĩa ũkaga ho hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akorwo na ruo na rĩrĩa aga gwĩtĩkĩra kũhona nĩguo na tũcoke twarie njĩra ĩrĩkũ nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha mũndũ ahone rĩu ndĩrenda tũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Mwathani na tũrie ruo rũrũ rumaga na kũcohi witũ ruo rũrũ rũrehagwo nĩ marakara nĩguo ma ũndũ wekirwo marakara ma na thĩinĩ ma kĩũndũ wekirwo nĩguo kana ũndũ waririo ngoro yaku ĩkĩigua na ĩkĩrwara na tũkĩaria ũhoro wa marakara nĩguo nĩ rĩrĩa mũndũ aneterera maũndũ mega makaga kuma me mega nĩ rĩrĩa mũndũ anehoka ũndũ kaga gũka wega ũgakora ngoro ya mũndũ ũcio nĩ yarwara kana ũgakorera mũndũ ũcio arona mũndũ akarakara ũndũ ũngĩ wa ruo nĩ atĩ nĩ kũnyitithania kwaga kũrekera na kĩndũ gĩtagwo wũiru nĩguo kwaga kũrekera na wũiru kũu nĩkuo kũrehaga kwaga kũhona kwa na thĩinĩ na cohi witũ tũngĩaria wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Hibirania rĩatwĩra ũhoro wa mũrimũrũrũ nĩguo na no nyende twarie ũhoro ũyũ Biblia yatwĩra ũhoro wa mũrimũrũrũ tondũ mũrimũrũrũ nĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ aga kũrekera mũrimũrũrũ nĩ kĩndũ kĩrehagwo nĩ wũiru na kĩndũ kĩrehagwo nĩ rũmena na tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo afarisai tondũ wa ũrĩa marĩ na rũmena tondũ wa ũrĩa marĩ na wũiru na Jesũ makinyĩrĩire kuga nĩ abu no kĩrĩa gĩakinyĩrĩire nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo wũiru ũguo wũiru nĩ ũrehaga kũrwara kwa na thĩinĩ nĩguo na ũndũ ũngĩ wa gatatũ ũrehaga ruo rũrũ rwa na thĩinĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo gweterera kĩndũ kana ũgakorwo na maũndũ wetereire makaga gũkinyanĩra rĩngĩ gĩgacererwo mũtũrĩre-inĩ waku ũgekora tondũ nĩ wacererwo ngoro yaku ĩkagĩa na ruo na nĩkĩo Biblia yugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 13 mũhari wa 12 atĩ ũndũ mũtanye ũngĩikara nĩ ũrwaragia ngoro ũgakorerera kwĩ mũtumia wahikire na akĩambĩrĩria kĩhiko na rĩrĩa arĩ mũirĩtu na rĩrĩa etagĩrĩra kũika nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa atarajiaga na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa etagĩrĩra nĩgetha mamũhe maumĩrĩra no magĩthiĩ magĩtũra kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mĩaka 10 makĩrwaria ngoro ĩyo ĩtũraga ĩndwaru cohi witũ nĩguo rĩu ũũ nĩguo ũrehaga ruo rwa ngoro na thĩinĩ na nĩ tondũ wa mahinda maitũ ndikwenda tũikare handũ hau mũno no nĩ ngwenda twarie ũhoro wa maita maigana ũna ma ruo mĩthemba kana insult mĩthemba ya ruo na nĩ tũkuona ndungata cia Ngai haha ciagĩire na ruo na ruo rwa mbere ngwendaga twarĩrie mũthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ ruo mũthĩ nĩ ruo ta rĩu ũguo twauga ũhoro wa maũndũ mũndũ etagĩrĩra ũndũ ũrĩa wanatanya ũgaikara mũno ũkarwaria ngoro yaku nĩguo aingĩ aitũ tũthiaga tũkagĩa na ruo na Ngai ũgakorerera nĩ wahĩngwo nĩ Ngai tondũ ũndũ ũcio nĩ ũkwendaga Ngai agwĩkĩre no nĩ waga gũkinyanĩra cohi witũ na nĩ ngwenda tuone mũndũ wa Ngai wetagwo Ayubu na tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 10 Ayubu 10
na tuthome muhari wa 1 nginya muhari wa 3. Ayubu 10 muhari wa 1 nginya muhari wa 1 nginya wa 3. Kũu kũngĩ nĩ kwaria tũkwaria na icio nĩ ũhumbũrĩtie nĩgetha tũthomere na ihenya. Ĩrauga atĩrĩrĩ, ngoro yakwa nĩ ĩgĩte na kĩnyiria nĩ gũtũũra muoyo. Nĩ ngwĩtetera itekwĩrigĩrĩria. Ngwaria nĩ ũrĩa ngoro yakwa ĩna ũcũngũ. Ũcũngũ. Ngwĩra Ngai atĩrĩ, tiga gũkĩndua mwĩhia. Nyonia ũndũ ũrĩa ũrandũithĩria. Gatatũ ikauga, githĩ wona arĩ wega ũhinyanĩrĩrie. Ũruruke wĩra wa moko maku. Nakĩo kĩrĩko kĩa andũ arĩa aganu ũkĩmũrĩkĩre. Tũgũkinyagia 3. Tũgũkinyagia 3 thengiũ cohi witũ. Nĩguo. Ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Ayubu. Yes. Na nĩ ndĩramenya mũthikĩrĩria wakwa nĩ aramenya wega ũhoro wa rũgano rwa Ayubu. Na Ayubu arĩ ndungata ya Ngai atĩ marĩ ndũgũ na Ngai kiwango gĩa atĩ Ngai nĩ ararutĩra Ayubu wĩra akoria Shaitani, nĩ ũnyoneire mũndũ wakwa mũthingu gwĩtwo Ayubu. No hĩndĩ ĩmwe gĩkinya Shaitani akĩhoera Ayubu rũtha, na Bibilia ĩkiuga Ngai agĩtĩkĩria Shaitani. Na Bibilia ĩkaria ũhoro wa mathĩna ma tũtikwenda kwaria mũno nĩ tondũ wa ihinda, tondũ mũthikĩrĩria nĩ aramenya rũgano rũrũ rwa Ayubu ũrĩa athĩnĩkire indo ciake igĩthira. Nĩguo. Ũrĩa ciana ciake ciathirire. Na ũrĩa nginya mwĩrĩ wake wagĩire na ironda. No Bibilia yagĩtwĩra haha Ayubu akĩgĩa na ruo mũno nĩ tondũ wa Ngai. Na Ayubu agĩkinya handũ akiuga rĩu ndigũkirĩrĩria rĩngĩ. Na Ayubu akiuga rĩu nĩ ngũrũgamana nawe Ngai. Na nĩ ngũrehe mateta makwa harĩ we. Na Bibilia ĩkauga ngwaria njihũrĩtwo nĩ ũrũrũ wa ngoro. Tondũ wa Ayubu nĩ agĩa na thĩna mũno. Nĩ tondũ wa magerio maya na nĩ tondũ wa mathĩna maya. Ayubu akĩgĩa na bitterness na Ngai. Nĩguo. Na akĩra Ngai rĩu nĩ ngwenda kũrehe mateta maya na nĩ ngwenda Ngai ũndũithĩrie na kĩhoto. Ũguo nĩ kuga Ayubu tondũ nĩ arĩ na ruo na Ngai. Thĩinĩ wake onaga Ngai ti mũndũ justice. Onaga Ngai ti mũkinyanĩru. Nĩguo. Na Bibilia ĩkauga akĩra Ngai kai ũkenagio nĩ gũkĩhinyĩrĩria. Bibilia ĩngenagia mũno tondũ ĩrauga atĩrĩrĩ, ũguo Ngai we ũthikagĩrĩria araika. We ũgathikĩrĩria andũ arĩa makũrehagĩra ndeto cia mũhuhu. Ũgakĩnjirithĩria we. No kaga kuonania kĩhoto gĩaku. Ũyũ nĩ Ayubu. Nĩguo. Araria ciugo ici nĩ tondũ wa ruo rũrĩa arĩ naruo. Na ndiũĩ kana mũthikĩrĩria wakwa nĩ arĩ akira ageciria nĩkĩĩ gĩatũmire Ngai ahana ta egũkirĩra Ayubu. Tondũ kuma verse 2 Ayubu aroka kwarĩrio nĩ Ngai na kũu chapter ya 30 something. Nĩguo. Ũguo Ngai nĩ akirĩra Ayubu ihinda inene. Na kĩrĩa gĩatũmire Ngai agakirĩra Ayubu onire ũguo nĩguo we Ayubu arũgamana nani. N'ũguo we nĩguo wona nĩgetha niĩ hane ndirĩ na kĩhoto. Na cohi witũ nĩ ngenagio nĩ ibuku rĩa Isaia 45 na mũhari wa 9. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga ũrĩa ũgianaga na mũmũmbi kai akĩrĩ na haro. Nĩguo. Ũguo Ayubu acirĩra nĩ tondũ wa ruo, ti kwenda nĩ ruo rũrĩa enaguo. Rũrĩa rwarĩ ngoro. Rũrĩa rwarĩ ngoro yake. Tondũ Ayubu arona ũrĩa anakorwo arĩ mũkinyanĩru. Akona maũndũ maya aragerera ndabatiĩ kũmagerera. Akona ũrĩa wamarehe nũ. Ũrĩa wamarehe nĩ Ngai. Ayubu agĩkorwo arĩ mbita mũno na Ngai. Nĩguo.
na nikio Ayubu arauga riu ni ngurehe mateta makwa harĩ we tondu ngoro yakwa nĩ iyũrĩtwo nĩ ruo naguo na nikio ndĩrenda twarĩrie mũthikĩrĩria tũmwe ũngĩaga kũhona na thĩinĩ mũndũ agĩaga na ruo na Ngai no tuonaga Ngai atarĩ wa kĩhoto na ũndũ wa kerĩ nĩ tondũ wa mahinda maitũ nĩguo rĩrĩa mũndũ akorwo na ruo rĩrĩa aga kũhona na thĩinĩ agĩaga na ruo na andũ ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 18 na tũtigũgĩthoma mũhari wa 32 na 33 Biblia ĩraheana ngerekano ya mũndũ warĩ na thirĩ wa mũndũ na Biblia ĩkauga mũndũ ũyũ warĩ na thirĩ agĩkorwo ũrĩa wamũkombithĩtie thirĩ akĩmwĩhoya akĩmwĩra niĩ ndirĩ na thirĩ waku no nĩ ngũgũthaitha ũhe ihinda nĩgetha ngwethere Biblia ĩgacoka ĩkaria ĩkauga nake mũndũ ũcio wakoretwo akombithĩtio thirĩ hagĩkorwo nĩ harĩ na ũngĩ akombeire thirĩ wake na Biblia ĩkauga mũndũ ũcio agĩkorwo ndamũrĩhĩte thirĩ wake na akĩmũikithia njera no Biblia ĩkauga mũndũ ũyũ rĩrĩa aiguire ũyũ akirĩrĩria thirĩ wake nĩ aikithĩtio ũngĩ njera akĩigua arĩ na ruo na akiuga ũyũ athiĩ njera arĩ we na akĩrĩhĩra ũcio thirĩ ũrĩa arĩ naguo rĩu ũyũ arekerwo thirĩ cohi witũ nowe ndangĩhota kũrekera mũndũ ũngĩ nĩguo rĩrĩa mũndũ arĩ na ruo agĩaga na ruo na andũ na rĩrĩa wagĩa na ruo ũragaga nginya kĩheo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ waku na ũragaga nginya kĩrĩa Ngai endaga ũgatuĩka nĩguo ũguo nĩkĩo tũrenda kwarĩria mũthikĩrĩria witũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩguo makĩria ma wĩgitĩri gitagĩra ngoro yaku na nĩgetha gũtikanakinye kũgĩa na ruo rũrũ wahimbiranirie twĩrire ũhoro wa mũrimũ rũrũ nĩguo ũndũ ũngĩ wa gatatũ cohi witũ rĩrĩa mũndũ aga kũhona na thĩinĩ nĩguo agĩaga na ruo nginya nake we mwenyewe ũgakora mũndũ ũcio nĩ tondũ wa hali ĩrĩa akoragwo ihinda rĩrĩa aragerera moritũ marĩa arĩ namo akemena akenyarara akona nĩ agũire ndakarũgama rĩngĩ akona kĩndũ kĩmenekete mũno nĩguo mũndũ ũcio agakorwo na ruo na kwĩmena kũingĩ kwa ngoro yake ngoro yake ĩgatũra na ruo rũrũ na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 3 mũhari wa 13 nginya 14 atĩ niĩ nĩ kũriganĩrwo ngũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte nĩguo na nĩ ndĩrenda twarĩrie mũthikĩrĩria witũ ũngĩaga kũhona na njĩra ya kũhona nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte ũriganĩrwo nĩ kũrĩa wanagwa ũriganĩrwo nĩ kũrĩa wathire ũkĩhio ũkĩona Ngai atakũrekeire ruo rũu rũtũraga ngoro-inĩ yaku na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota gũthiĩ na mbere ndũngĩhota gũthiĩ na mbere wĩna ruo ta rũu ndũngĩhota gũthiĩ na mbere nĩguo na no wega twĩre mũthikĩrĩria witũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũkinyĩrĩrwo nĩ ruo na kĩrĩa gĩtũmaga twĩkore ihinda ta rĩrĩ nĩ kwaga kũmenya ũrĩa kiugo kĩa Mwathani kĩrauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 17 na mũhari wa 1 atĩ maũndũ marĩa makũhĩngithania gũtirĩ hĩndĩ matagoka nĩguo ũguo nĩgetha tũhone no nginya tũmenye twĩ gũkũ thĩ na no nginya maũndũ marĩa makũhĩngithania matũkore na nĩ tondũ wa ihinda cohi witũ njĩtĩkĩria twarie nĩguo ũhoro wa mogwati marĩa mokaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aga kũhona na thĩinĩ ũndũ wa mbere mũthikĩrĩria wakwa rĩrĩa mũndũ aga kũhona na thĩinĩ ruo rũu rũrehagĩra mũndũ gũthata ũkaga gũkorwo atĩ ndũnahona na thĩinĩ ndũnahona na thĩinĩ we nĩ gũthata ũthataga iroto cia mũtũrĩre waku ũgakorerera nĩ ciathatire warĩ na iroto cia mũtũrĩre nĩ ciathatire
warĩ na iroto cia ciana ciaku no nĩ ciathakire nĩ tondũ wa ruo rũrĩa rwa ngoro. Na tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli nĩ rĩtwĩraga ũhoro wa Hana. Na Samueli wa mbere 1:9-10 yaragia ũhoro wa ũrĩa Hana arĩ na ruo na ũrĩa rĩraga nĩ tondũ wa kũnyũrũrio nĩ Penina. Ũguo Hana ruo rũrĩa rũingĩ arĩ naruo nĩ tondũ wa Penina. No Bibilia ĩkoiga atĩrĩrĩ, verse 18 ĩkaria kauga Hana nĩguo akiuma Shilo arĩ na gĩthithi gĩkengu. Gũkenga gwa gĩthithi nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai agĩteithia Hana kũrekera Penina. Nĩguo. Na rĩrĩa Hana arekeire Penina, ũngĩthoma thĩinĩ wa verse 20 ĩyo kĩrĩa First Samuel 1:20 ĩroiga atĩrĩrĩ, narĩo ihinda rĩrĩa rĩakinyire, nĩguo Ngai agĩtũma Hana agĩe na ihu na agĩciara kana agĩgatua Samueli. Nĩguo Samueli onekire thutha wa Hana kũrekera. Nĩ kũrĩ ũgwati mũno kwaga kũrekera. Nĩguo tondũ rĩrĩa waga kũrekera ũtũragia ruo na nĩ ũthata wĩrehagĩra. Nĩguo Na mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rũrũ ruo mũthĩ, akorwo nĩ ũkwenda kũranwo na ũthata wa mũtũrĩre, no nginya ũrekererie ruo. Na njĩra ya kũrekereria ruo nĩ kũrekera. Ĩkĩra maũndũ macio mekĩkire mathiĩ. Thika kaburi kau tondũ kaburi nĩ kanungagĩrĩra mũndũ. Tiga gũthikũragia kĩndũ gĩakuire. Nĩguo Rekera na ũriganĩrwo. Nĩgetha thĩinĩ waku gũtikoneke ũthata. Nĩguo Ũkĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 41:50-52, gĩkĩ nakĩo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩraria ũhoro wa mũndũ wa Ngai wetagwo Juthufu. Na Juthufu aragia ciugo njega mũno cohi witũ, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Juthufu araria ciugo ici. Na Juthufu atũra bũrũri wa Misiri na nĩ tũĩ kĩrĩa kĩamũtwarĩte. No verse 50 ĩroiga atĩrĩrĩ, ĩroiga ciugo ici cohi witũ, atĩ na Bibilia ĩkauga atĩ mĩaka ya ng'aragu ĩtanakinya-rĩ, Jusufu nĩ aciarire tũhĩĩ twĩrĩ. Nĩ aciarĩirwo tũhĩĩ twĩrĩ nĩ Asenathu mwarĩ wa Potiferi, mũthĩnjĩri Ngai wa Onu. 51 ĩkoiga atĩrĩrĩ, Jusufu agĩĩta irigithathi rĩake Manase, akiuga nĩ tondũ Ngai nĩ atũmĩte ndiganĩrwo nĩ thĩna wakwa wothe na wa nyũmba ya baba yothe. Ũũ nĩ kuga Jusufu atũrĩte bũrũri wa Misiri. Bibilia yugaga Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo na Juthufu ũndũ ũrĩa wothe ekaga nĩ wagacagĩra. No kumbe ona tondũ wagacĩra, no kumbe ona tondũ warehe maumĩrĩra mega, Juthufu agĩtũra na ruo kwa ihinda. No Bibilia ĩrauga rĩrĩa arekeire ariũ aingĩ, Ngai agĩtũma thĩinĩ wake gũciarĩke Manase. Na verse 52 ĩkoiga atĩrĩrĩ, akĩgĩa kahĩĩ kangĩ ga kerĩ, agĩgatua Efuraimu. Akiuga nĩ tondũ Ngai nĩ atũmĩte ngĩe na maciaro bũrũri-inĩ wa mĩnyamaro yakwa. Rĩu na Juthufu araria mĩnyamaro yakwa. Ũguo nĩ kuga Juthufu nĩ ariganĩrwo. Na tondũ nĩ ariganĩrwo, Ngai nĩ amũhe kana ge gwĩtwo Manase. Rĩu reke twarĩrie mũthikĩrĩria tũmwĩre, rĩrĩa wetĩkĩria mũrimũ rũrũ ũtũre ngoro-inĩ yaku, wĩtũragia na ũthata wa kĩrathimo gĩaku kĩbatiĩ gũka kwa ihinda. No gĩgathiĩ gĩgacererwo nĩ tondũ we nĩ wathatire, na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wanyitire. Ũkĩremwo nĩ kũrekera mũthuri waku ũtũraga na ruo. Mũtumia wahikĩte agĩkora nĩ kũrĩ indo ciake atunyirwo mũthuri akua.
Ruo kagiria mutumia ucio Ngai amunengere kirathi. Agithata aturaga na ruo nginya muthenya wa umuthi. Na nä ndoka kwarĩria mutumia ũcio ndĩmwĩre Ngai aranjĩra rekereria. Nĩ wekirwo ũũru, nĩ kũrĩ mũndũ wakombeire mbeca agĩgũtunya. Rekereria nĩ ũtũrĩte no thata ihinda inene. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku nĩgetha Ngai akũnengere Manase. Nĩguo. Ngai nĩ okĩte na Manase moko-inĩ make. Ena Efraimu, Ngai nĩ arenda ũriganĩrwo nĩ ruo. Na nĩgetha Manase aciarĩke. Ngai nĩ okĩte nĩgetha akũririkane mũthikĩrĩria wakwa. No rĩrĩa ũrĩtĩkĩra kũrekereria. Na nĩ tondũ wa ihinda ritũ tondũ ũndũ ũngĩ wa kerĩ mathara ma ruo. Ruo nĩ rũhingũraga mũrango wa kĩrumi. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa kerĩ 3 mũhari wa 26 nginya 29 no tũtigũgĩthoma. Bibilia ĩrauga hĩndĩ ĩgĩkinya mbarĩ ya Saũlũ magĩkorwo marĩ na mbara na ya Daudi. Na rĩrĩa mbara yacacire, Bibilia ĩkaria ĩkauga Abineri akĩũraga Asaeli. No mũndũ ũgwĩtwo Joabu akĩgĩa na ruo. Akĩgĩa na ruo rwarĩ rũnene mũno. Na Bibilia ĩkauga akĩũraga Abineri. No rĩrĩa aiguire ruo rũu no Daudi ndamenyaga atĩ mũriũ ũgwĩtwo Joabu ma nĩoragĩte Abineri. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga Daudi akĩgĩa na ruo. 26 nginya 29 nĩrauga ciugo ici. Tondũ wa Daudi kũrakara akiuga nyũmba ya Joabu nĩguo gũtirĩ hĩndĩ gũkaga kĩonje. Gũtirĩ hĩndĩ gũkaga mũndũ ũgakua nĩ tondũ wa rũhiũ. Na gũtirĩ hĩndĩ gũkaga mũndũ wĩna kĩronda kĩraita thakame. Gĩkĩ nĩ kĩrumi kĩarekererio nĩ Daudi. Kĩarekererio nĩ tondũ wa ruo. Daudi agĩa na ruo nĩ tondũ wa Joabu kũraga Abineri. Nake Abineri ena ruo nĩ tondũ wa Abineri kũraga Joabu ena ruo nĩ tondũ wa Abineri kũraga Asaeli. Na Asaeli arĩ brother yake. Kumbe ruo nĩ rũhingũraga mũrango wa kĩrumi. Mũthikĩrĩria wakwa ndwĩherie ruo thĩinĩ waku. Ndwĩtĩkĩre kũhona nĩgetha ũrekererie. Na nĩgetha mĩrango yothe ya kĩrumi kĩrĩa kĩngĩgũkora Ngai akũhingĩre mĩrango ĩyo. Nĩ tondũ wa ihinda reke twarie ũndũ ũngĩ wa gatatũ. Nĩguo. Maciaro ma ruo. Maciaro ma ruo. Maciaro ma ruo nĩ marehaga kĩndũ gĩtagwo gĩkuũ. Samueli ũyũ twathoma wa kerĩ 3 na mũhari wa 30. Ĩrauga Joabu akĩũraga Abineri. Nĩguo. Na mũragire nĩ tondũ wa Asaeli. Ruo. Joabu ena ruo nĩ tondũ wa mũrũ wa nyina. Nĩguo. Na Bibilia ĩrauga Joabu eta mũndũ ũgwĩtwo Abineri. Amũhũndũkithia amwĩta keheri-inĩ. Akĩmũtheca ndagĩtigĩrĩra nĩ akua. Akĩrĩhĩria mũrũ wa nyina. Ruo nĩ rũhingũraga mũrango wa gĩkuũ. Nĩguo. Mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ndĩrenda gũkwarĩria ngwĩre eheria ruo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kũhona. Na nĩgetha wona wahona Ngai etĩkĩre gũkũnengera Manase waku. Nĩguo. Ngai etĩkĩre gũkũninĩra mĩnyamaro. Na Ngai akũnengere Efraimu waku. Tiga gũtũra na ruo ihinda inene. Nĩ wireheire ũthata. Nĩ wireheire kĩrumi. Nĩ wireheire gĩkuũ kĩa iroto cia mũtũrĩre. Ciakuire nĩkĩ? Ciakuire nĩ tondũ wa ruo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku nĩgetha Ngai akũhonie. Rĩu tũkiuge njĩra ya kũhona nĩ ĩno.
no nginya urekere na riria mundu aga kurekera cohi witu atuaga Ngai wa maheni to mundu gwitwo Jobu ari Ayubu ari na Biblia ni ya mamuno tondu iratwira thini wa ibuku ria Efeso ti wega kurakara na warakara menyerera ndukae kwihia arome kauga wona warakara ndugetikire kwirihiria tondu kurihaniria ni kwa Ngai eguo aroma 8 muhari wa 28 iroiga maundu mothe ni marutithanagia wira kwa wega kuri aria mendete Ngai niguo ni tuhingagwo niguo ni tuguraragio no riu twike atia ukamenya ni maundu mararutithania wira na mararutithania wira kwa wega kuri aria mendete Ngai muthikiriria wakwa ndagika icio nini so ireke tumwire ciugo ici niguo Zaburi irauga Zaburi 147 na muhari wa 3 irauga Ngai niwe uhonagia ngoro iria igurarite uguo rucini ruru ruo muthe ni turi na kiugo kia kirigiriro Ngai ni haririe kuhonia ngoro yaku niguo we wanahingwo ni murata niguo we wanagia na kirikaniro na Ngai gigaikara muno we waheire indo ciaku Ngai ukiona Ngai tatari wa kihoto niguo ndoka gukwariria rucini ruru ruo muthi niguo ati Ngai ni abatairio ni ngoro yaku niwe uhonagia ngoro iri igurarite niguo na rucini ruru ruo muthi neana ngoro yaku kwi Mwathani niguo na nigetha akuhonie nima na nigetha ukenerere irathimo iria Ngai egukuhe riria wagura rogiragiriria mahoya maku gukinyanira niguo na kwi mahoya maingi uturite namo ni kuri meririria maingi ukoretwo namo na ni ndoka gukwira rucini ruru ruo muthi njira no kurekera niguo no cio kuite miaka mingi no cio wakuhiteirie miaka mingi no cio wathire na thire waku niki kiu wetereire gikiaga gukinyanira niguo gikirwaria ngoro yaku Mwathani haha nigetha honie ngoro eyo niguo tondu ni maundu mararutithania wira niguo rekereria Ngai maundu macio arutithanie wira tondu mararutithania wira kwa wega tondu Ngai ni aramenya ni egukurehera Manasi niguo Ngai ni aramenya ni egukurehera Ifraimu waku niguo riri nirio ihinda ria kurekereria na warekereria Samueli ni eguciarika riu njitikirie cohi witu ni tondu wa mahinda maitu tuhoe na muthikiriria niguo nema na nigetha twire Mwathani rucini ruru ruo muthi niguo Ngai etikire kuhonia nguraro niguo nema ngoro yo ni raura muno niguo no wega muthikiriria menye Biblia twirire makiria ma wigitiri gitira ngoro yaku ni tondu ni kwi humo cia muoyo niguo niki kiu ngiringithania na kihumo ki muoyo niguo niki kiu ngitikiria gikare ithenya ria Ngai uria wanagwikira niki kiu ngitikiria yuke kio fasado kirathimo kiria Ngai enakio ni tondu waku nima rekereria Ngai witu akurutire wira rucini niguo ni kwenda kuhoya na muthikiriria wakwa rucini ruru karibu na nigetha twitikie Ngai wa kuhona rehe kuhona niguo thiini wa ritwa ria Jesu niguo Mwathani rucini ruru rwega ruo muthi ni ndungata yaku ni ndakinyia kiugo giaku Ngai torio kwendete ndigikinyie na ni ndarehe muthikiriria wakwa wi handu hothe athikiriria na Ngai witu wanjitikiria njerie uhoro wa ruo ruria ruturite ngoro ya murata waku rucini ruru waria Ngai ni tondu we niwe wiyurite kuhona ndariria ngoro yo Mwathani yaremirwo ni kurekereria iturite kumbacirite maruo Mwathani ni ndamiariria kwehenjwo niwe na nigetha erekererie ruo ruothe rwi ngoro na nigetha Mwathani witikire kurutira ngoro eno wira
na nigetha ngoro ĩno ĩhone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũkamwathani we waria watwĩra ruo rwa ngoro Ngai nĩ rũrehaga gũthata, na nĩ tondũ Mwathani nĩ ũĩ kĩrĩa gĩathatirie iroto cia mũthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. We nĩ ũĩ mũrango ũrĩa wahingũkire, we irumi tũraga ithamakagĩra mũthikĩrĩria. Ngai witũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndaria thakame yaku ĩrĩa Ngai ĩna hinya na ũhoti, na nĩgetha ĩrekererie ũhotani waku kwĩ ngoro ĩyo, na nĩgetha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai witũ wĩtĩkĩre kũmĩhonia. Ngai ndũgetĩkĩre ruo rũrũ rũtũrĩrĩre ngoro ĩno ndĩkanarehithie kĩrumi. Ngai ndũgetĩkĩre ruo rũrũ rũtũrĩrĩre. Mwathani rathimo ici gũikarĩrĩra ta mweri wa therua yaku Mwathani, athiĩ na mbere na gũikara matũũre mategwatĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ ndarathima ngoro ya o wothe ũrĩa watũthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ. Ngai ndarathima Royal Media Service thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thengio Ngai witũ nĩ tondũ wa ceceni ĩno. Ngai nĩ ndamĩhoera kibali na nĩ ndahoya ũtugi waku na wega waku. Ngai ũrotũrania hamwe na therua. Ndarathima coinĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na gũtwĩtĩkĩria Mwathani twarie kiugo gĩaku. Ngai nĩ twahoya kĩrathimo. Thengio Ngai ũgĩtũhonia, thengio Mwathani ũgĩtwĩka wega. Ona bũrũri witũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, tũgĩtĩkagia Ngai witũ nĩ ũgũtũhonia nguraro ciothe iria tũgurarĩte, tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Tuga rĩtwa rĩaku rĩrotĩĩka, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara tene na tene, ũkĩhonia ngoro Mwathani. Ndũkariganĩrwo nĩ mũndũ mũrwaru mwĩrĩ, othe Ngai makomete itanda-inĩ mĩciĩ, othe Ngai makomete itanda-inĩ cia thibitarĩ. Ngai nĩ ndatangatha kũhona gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra ũgooci na gĩtĩo nĩ tondũ Ngai wa gũtwĩtĩkĩria twarie kiugo gĩaku rũcinĩ rũrũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa Mwathani witũ Jesũ nĩ twahoya. Amen, amen, amen. Amen. Thengio mũno mũno Reverend nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. Nĩguo. Na nĩ kiugo kĩega mũno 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 nĩgetha andũ makĩhote kũrekereria marakara marĩa me ngoro na makĩhote kũhona. Nĩguo nĩguo. Rĩu mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe, kũhoya nawe, ona gũka kanitha hihi angĩkũnyita atĩa? Rĩu mũndũ ũngĩenda kũnyita, namba yakwa ya thimũ nĩ ĩno. Nĩguo. Nĩ 0727 406 479. 0727 Yes. 406 479. Good. Ĩyo nĩyo namba yakwa. Nĩguo. Na nĩ njũĩ wahũra namba ĩyo nĩ ũkũnginyĩra. Ũndũ ũngĩ ũngĩenda kũnyona ngoragwo kũndũ gwĩtagwo Nyahururu. Nyahururu tũhunjagia na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Nĩguo. Tũwĩtaga New Nyahururu KAG, tũhunjagia rungu rwa Bishop Kĩero. Yes. Na no ngĩkĩenda kũmũgeithia mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ njũĩ nĩ aratũthikĩrĩria arĩa. Na ageithĩke mũno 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 mũno. Na ageithĩke mũno mũno. Na Ngai amũrathime. Nĩguo nĩguo. Njoke ngeithie mũtumia wĩ haha wĩtagwo nyina wa Njambi. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Na njoke ngeithie Assistant Bishop witũ wa Kenya Assemblies of God. Wĩ kũrĩa Laikipia. Wĩtagwo Reverend wa Maria. Nĩguo. Na ngĩgeithie andũ a kanitha witũ wothe rũcinĩ rũrũ. Nĩguo nĩma. Na ndĩkĩmendithĩrie mũthenya mwega wa kĩrathimo kĩa Mwathani. Amen, amen. Amen. Asante sana we nawe tukinyirie ngeithi kũrĩa New KAG. Nĩguo nĩguo. Na Ngai agĩkũrathime na gwĩke wega na ũkinyie ngeithi cia Bishop. Nĩngũkinyia cohi witũ. Asante sana, ithuĩ nĩ twakena. Nĩguo nĩguo. Ndũkĩgĩe na mũthenya mwega. Thengio mũno, na nĩndakena cohi witũ nĩ tondũ wa kahinda kau. Thank you very much. Onawe Ngai akĩrathima arĩa angĩ ndagakũriganĩrwo. Amen, amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Thengio mũno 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 mũno. Na wĩ wa bata nĩ tũgũthikagĩrĩria tũgakena. Asante sana. God bless you. God bless you. Kĩrathimo kĩa Ngai hamwe na mũthikĩrĩria na mũndũ o wothe. Amen, amen, amen.
Thenge Swahili tuni ndakena. Thank you. Gĩa na ihinda rĩega. Bye. Asante. Ucio tu manake tago Reverend Grace na ni wocio watuhe kiugo. Andu marekererie maruo maria we na mongoro ri. Rekereria nigetha uhote kuhona. Urekererie maruo maria we na mongoro nigetha uhote kuhona. Such a strong Samueli wa Erikana wa mutuma kwa Jesi witanereria maguta mauthamaki areheirwo nyanake nene sina hinya no athi guturumithia ruhia othe okimarenga kamwana kanini katagomanetie nderu kuria neke wonire ogegacagura udure wakugegania kuragira irimo yaremete jabasi cia Isiraeli titherukai wikira waku wa maundu niuraiganireirie na meciria maitu titherukai wikira waku wa maundu na meciria maitu no ta iguru na thĩ ariũ nyina na Jusufu maigirirwo nĩ wĩiru tũkĩmwainamĩrĩra atĩa na nĩwe mũnini mamwendia Misiri meciretie nĩ ahuka ithe warĩ tigiti wakũmũinamĩrĩra Aria nyina na Jusufu maigerirwo nĩ ũiru tũkĩmũinamĩrĩra atĩa na nĩwe mũnini mamwendia Misiri meciretie nĩ ahuka ithe warĩ tigiti wakũmũinamĩrĩra titherukai wĩkĩra waku wa maũndũ nĩũraiganĩrĩirie na meciria maitũ titherukai wĩkĩra waku wa maũndũ na meciria maitũ no ta igũrũ na thĩ nĩndĩonire na ngĩkĩra wĩira atĩ harĩa aikagio tiho
there, unapenda flights? Natafuta rubani wa mapenzi. One thing though, unaweza last how long? Cause hii Valentine month, sitaki maua pekee, unless ni money bouquet. Love language yangu ni highest multipliers. Story mingi, mapenzi ni actions. Na actions speak louder with cash. Kuwa rubani wa mapenzi on shabiki.com this Valentine's month. Hit the highest multiplier, shinda 3.5 million in cash prizes. Mambo ni mawili, kuwa rubani or watch me fly. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Oh yes, ucio tumwitaga mundu gwitwo Jose wa Bideni. Rwimbo rwitagwo nginyeria wega waku ni ngugutigira rwimbo ru wega wa Karura ni akinya. Good morning. Good morning. Kwero atia? Kwega muno makiria. Ngakena muno ni gukuona. Ngakimenya weekend urari you had a good one eh? Karibu sana. Asante. Riu ri ni wakiingira. Ndaigira. Na mweri wa erere niguo cio ni wonekana ta wainĩkĩrĩrio guo ketuga ni muinĩkĩrĩru tondu riu agitigiria o thikũ yes ona watigia thikũ 4 watigia thikũ 4 o riu turarugire mwaka tugakira Ngai ni thengi muno makiria ona niguo ngumeraga haha atiriri aikorwo he kaundu uravangite gwika mweri wa kere na nduri reka nginya ndagika ĩno ri rini ri ihinda rĩaku rĩa gwĩka atĩa rĩa gũkorwo ukidecide gũgeka tondu nduri na ihinda inene muno koguo Ngai atuteithie haria hihi mundu akibataire gwĩka kaundu eke ni good riu weri ndugitinde wega renda oterebe andu aya wega na ni ngiumagare tuonane nao ruciu kiroko gia tene
nĩ tondũ wa Ngai. Thank you. Have a good day. Ngai akũrathime na gwĩke wega, gũtongorie na mshinde vizuri kabisa. Asante. Na Ngai amwĩke wega. Have a good day. Don't